uke utwike riu we urangoria ndi mugima uguo ati riu we ni wona egicuhiro uhurage kuria witu njirigite guthie haria Kiambu borithi Kiambu police station one of the Sundays kiroko kimwe gia Sunday thiete kugira kinyuthi utwenjaga witagwo Anto na nyokabi andu atumia aria ndakorire hau mokite guthitanga bara iria matungitio ni arume ao kana ni athuri ao ni bara nyingi muno. Mutumia umwe athire kuria muthuri koraire ko akimugutha na akimuguthenera ruthingo riu aibite mwena uyu wothe, ungi nake akiguthonio na thimu, ungi nake akihurwo na muthi na ndaikarire hau ngwiciria ndagika itanyihire ndagika 30. Uguo bara cia kimicii ni nyingi muno. Maabitha a borithi ni meonagira maundu macio, cifu ni onagira maundu macio, athuri nyumba 10 ni meonagira maundu macio. Acio ni metikagira kwiyumiria aria mataumagira ni waingi na ni kuratika kuria gwitu kirima-ini namba ya atumia aria mahoragwo ni athuri ao ni nene muno, na ni gutwikaga ati gwata aria makoragwo kuria migunda-ini ri athuri makoragwo na itumi nyingi muno cia kuhura atumia ao makiyuga ati ni kurira maugaga nie ni kurakara ndakarire we mutumia titagiro ni kurakara na ndagiro ni kurakara na no igwa ringi niwe wehirie oka orio toguo wauga we nduraire ni worio na gikorwo ukienda kurio ri wiikarie ni tondu riu ri kwaria o mari tungitwika tuikaraga nawe ri nie ingienda tu kana njerero we ni kwenda kuria kuria ndi uhoro wigi maini ati ni kuri atumia no maturaga migunda makaruta wira mbeca cia kwiriria kurihwo ri athuri makaruta funjo nigetha ahure mutumia ore nigetha bia ciuke agethe atwike we niwe woya bia iriku icio hindi imwe turigite guthie Western warikana kamona twari kuona na DJ ya Fro na ni mwarokire tene muno ndaumire guku tumire guku thaa 10 tugikinya kuria ngwiciria twakinye kuria kindu thaa 8 reke ngwire nyokabi tondu twanengerire mutumia ucio nyina wa kana kau ngiri 20 gutiri undu mutumia ucio aterirwo ni muthuri wake ni waigua tondu tutiguaga uria marareria ri he mundu wa translatagira amwirire besha gutire bia cia mutumia oneagwo ni arume we no gukorwo arume acio ni na no igwo ni kana twandu Nairobi mwathio ni mundu nginya mutari muona tathikiriria mutumia ucio ngiri 20 ri akineana na mundu ucio anjirire ati tithero citiarehire mwana ucio thukuru ciathire kunyuo ni muthuri ucio na aratake na akahura mutumia wake turio hau ni kugweta ciugo na mutumia ucio akitwira reke ikare na mbeca icio akorwo niguo arenda reke ikare nacio uguo ri ni Mike Sonko Mike Sonko mwari ni ahura ngitwo ni mwanake ucio maikaraga nake ni muthuri we reigwe icio muthuri gani ucio ri muthuri gani hagirwo ni father in law nginya ngari nginya nyumba anyway aya na ndakuria twina thina wa mwana wa kahe urihirwo renti uthomithirio ciana urihirwo nginya mutumia aku guthie matane ugurirwo ngari na nyumba kaithi twake ugacoka ukahura mwana wene na bora kio shirora na bora kio yagite ngima na maria na mzee amwira ngari ni thuku ithiumire ni guguthondekithiria ni horo wake hamuno na tukiari horo wa atumia kuhurwo ona athuri no kuri mahuragwo na reke tuge only weak people nio marwaga tondu reke ngwire kuria ndungiruta mwana wene mugima kwao mucii we niwe wa mukururia wa mutwara gwaku by the way ona no ko niwe kumwiringiriria wa mwiringiriria ukimuthaithaga ugicoka gatwika ati ni gukinya andu eri agima maikaraga thi makaria uhoro wa bara cia kimucii ni ubataire kugiririo ni tondu rucini rwo muthi ni njui kwi mutumia utarire gwake nyumba ni kuhurwo araire marigo-ini araire njana ciana ciake na ariko twatiga na piu kaimana na kuhura atumia itu na athuri aitu mweri uyu no kuri mabururi maingi marecurania uhoro wigie bara iria itungagio atumia na njira nene muno bara iria itungagio athuri na njira nene muno na ni uru gukira no horo tocio ni uru kuhura ukagira mundu ni uru kurara gukihura mutumia agikorwo ni unogetio niwe mucokie kwao ni thinacara ehitukitie ndagika 16 ciiko icio cia atumia kuhurwo ni ciiko cia tene muno ni ikwenda cikomithio ni ikwenda imenererio ni ikwenda mundu ucio reka ciiko icio akorwo agikinyukirio makinya make watho kuri Nairobi Women's ndaigure mena recovery andu matwaragwo kuo makarigitwo makahurwo MRI CT scan indo igita icio na makoragwo makirigitwo hatari marihi ni thinacara ehitukitie ndagika 16
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM. Arethi na sharada gika 16 we warahukete. Good morning goko Nairobi heho nene ora ni gutanyetwo ni gukoro na mathu kana na ruthuthu icigo imwe na imwe na ona ni gugucoka kwareri wa muthenya wothe urugari wa riera ukwambata nginya 25 no ni guikuruka nginya 17 goko ni Nairobi, Kajiado, Oroudumwe na matura ma Kiambu. Koguo ni kuri kundu gukuroka abura inywe mwithae iwega ndaingira kuria mwena wa Nyeri ndakora kwanyu gukoro kakariwa rocine na tomatu no ni gucoka kure mbura hwaini urugari wambate nginya 24 wikuruke nginya 16. acio ni ikaria kuria mwena wa Nyeri, mwena wa Murang'a, mwena wa kuria nginyagia Kirinyaga, Oroudumwe na Embu. Reke tucoke tuingire kuria Naikuru. Good morning kwanyu gukuroka kariwa na gucoke gutinde kariwa muthenya wothe no ni gukorwo na mahinda mamwe na mamwe gukorwo na matu urugari wambate nginya 25 wikuruke nginya 13. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ mbere. Tiga gũkama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 ĩciare, no ũbatiĩ gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya, no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm kĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. nĩ ngatho muthikiriria rucini rwa umuthi. Reke tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui na rucini ruru rukiambiriria muthikiriria. No twende gukuririkania ati ihinda tirĩngĩ ni ihinda rĩa gukorwo kiarahuka rucini, na ndiũka nĩ umenyete ati ni tukoragwo turi na mbeca, kana nĩ umenyete twina mbeca twinacio ciringi nginenge ciringi 100,000 na ndona Shirũ nĩ anengera na ciringi 10,000 kuri muthuri wi haha ugwitwo Paul, ciringi 10,000 na tugukunengereria atia. Oya thimu yaku hihinya *236 2#. O rĩngĩ muthikiriria nĩ umenyete cia Changamkia Krisi na Inoro FM. Haha nĩ kumenya ũrĩa ceceni hakuhĩ nawe ĩikaraga, ibindi ciayo ũrĩa ihana, na no nyende gũkũririkania atĩ Nyokabi kũingĩra rita rĩa mbere nĩ ũramba ũkaheo point cia mbere 100 hatarĩ marĩhi. Angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa gwa *236 2#, aba ũingĩre uheo point cia mbere 100. Rita rĩa kerĩ nĩguo ũgũkorwo gĩtinio ciringi 100 na no hote gũkorwo kĩgũra maita maingĩ kana ũgĩcokia ciũria nyingĩ maita maingĩ o ta ũrĩa wahota. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra tũgũcokerera rĩngĩ. Changamkia Krisi gũkũ kwa Inoro FM nĩ rakũhe mweke wa kũmenya ceceni ya Inoro FM ũrĩa hana, ciũria ciayo, mwambĩrĩria wayo na ciũria iria tugaga nĩ ciũria hũthũ ta kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyua maĩ. Ũkuoya thimũ yaku thia *236 2#, ucokie ciuria cia mbere wambe heo point 100, ucokie kiuria gĩa kerĩ utinio 100, uthio gicokagia ciuria no hote gukorwo kiheo ciringi 100,000 muthenya wa umuthi. Tukirikirire tabarĩra ya kuhagaria 100,000 muthenya wa umuthi. Reke tuguthondekere thigũkũ ya Kirithimathi na wĩikare wega ũrĩa tũngĩenda. O rĩngĩ *236
#2 wihurie ciuria wihotanire no menye ne hetukine BCLB license number 0000297. Karibu sana muthikiriria ke ngothomere kiugo kiri thiini wa thaburi 86 mwari wa 13 tukiri kiugo tuingire kuria kwa Nice ne gukorwo gutuga kuria undugaga ne kunenema we ni uteithurite muoyo wakwa kwa ngoma o kou kuri thi muno jokere ringi ni gukorwo gutuga kuria undugaga ni kunenema we ni uteithurite muoyo wakwa kwa ngoma o kou kuri thi muno na ni guteithurwo tuteithuritwo koguo tutikuhuka tutigutonyerera kiroko kingi kiega tariki 18 mweri wa 11 mwaka wa 2025 mucie ni wotuginotana. Good morning keru githwe na ithe tuingire riko nigetha tuthie turuge gakima ka Nice Premium kana Nice Extra Premium. Kuria kwa Nice Extra Premium turakwira ruhoro wa mutu wa ngima ura tukwiraga G-Nice na Nice mutu wina vitamins mutu wina minerals thogora wathi were family yaku githia andu matihingite thukuru andu mahe holiday ni wega ru makareaga tuirio twega na nikio turakwira ruhoro wa mutu mwega to mutu ni mutu wa Nice Extra Premium. Ni umenyete ati ni uthiagirwo kuria kwa Nice Digital City aria no maguthayagira mucere wa grade imwe iria tugaga grade 1 kuria kwa Nice Rice Millers ugatwika ati no mathiagira murimi gicunje kia 50% kia mucere wao wothe tathie mikawa yao ni ukwenda class status tuirio twega mutu wa Nice ori ukenete riu umenye ngima ni njega thogora wathi kwina accommodations kwina swimming kwina modern fun park riu ni ugukorwo gikenerera ni twa kwina nyumba cia micemanio ciana cia mathukuru na makanitha ni maratwika ni maria ngigana o rimwe tuthie mathie makene ona cia family o kuori ingira na supermarket ni ogwika shopping na bei yathi na wewe na ngari yaku kiumbe mena Nice Shell petrol station ongenywa maguta na onawe uri farafara ya Meru okuaga njira yo tonyia athi thiini wa Nice Digital City onao megurire indo mutu to mutu ogwitia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0729661667 ona kana 0755200197. Nice Extra Premium G-Nice na Nice ne thina shara hitukitie ndagika 24 na riu turauga hatiri udungi maundu ni mega rucine na rucine warahuka ufataraga gukorwo gikunda gikombe gia cai na nikio tukunywa cai wa Eden Tea kuma kuria Karirana Estate. Eden Tea ni cai unyitaga wega muthikiriria wona watu wa kunywa cai uyu ugaikara wega ni rucine kwenda kwarahuka rucine wina Eden Tea. Eden Tea muthikiriria tugaga ina shika haraka. Eden Tea rokana tea bags, tangawizi tea, green tea, purple tea nego kana different packages kana egoka ipaketwo gorani kuria matukaine orodu mona supermarketine oromakiria tugaga Eden Tea the finest garden tea. Mundu kwenda kuria ngimana kere kefange rucine athie kwando megwitwo G-Nice na Nice. Goko turauga ni mutu wa Nice Extra Premium uyu thetwo kuria Nice Digital City no gatwika atiri we wathie dukaine supermarket kana wholesale uthi wigurire mutu waku wa Nice Extra Premium ugukorwo wina guarantee ya ate mutu uria muraria na twana twaku na andu a nyumba yaku ni mutu mwega na ni turakwira ate ona ni ukoragwo na vitamins na wina minerals na kwogo we urabatara no guthie shopping wigurire mutu waku. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City aria no mathondekaga mucere magathia mucere wa grade 1 wa pure pishori wa Mwea na ni mathiagira arimi gicunje kia 50% kia mucere uria makoragwo makirima tonya mikawa yao kuria Nice Digital City Hotel okwirira ngima ya mutu wa Nice na irio ingi njega onawe uge umeji Nice na Nice mena gwa gukoma rumu cia micemanio swimming pool na modern fun park kodo ciana cingethie cia mathukuru na makanitha irihagio igana ona cia family na riu okuo no wingira thini wa Nice supermarket ukugura mutu na bei njega ya G-Nice na Nice. Wewe na ngari kiumbe kana ya fara ukui wa athi no wingire kuria Shell petrol station onywe maguta ni tondu nakuo makire kuo ni Nice Shell petrol station no lirikane ate we nayo rathie na farafara ni wega wire ndagita kana ndereba wanyu aingire kuria Nice
Nice Digital City nigetha na nywe mukenerere mwago uyu wothe mutu to mutu twauga we wathie ogwetia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0755 200 197 araniria nao Nice Extra Premium Nice na Nice. Na tugithiaga na mbere we nyua cai wa Eden Tea kuma kuria Karina na Estates Limited makoragwo Limuru kana makoragwo kuria mwena wa Limuru na kuni kwa mashani mahadagwo makoragwo magethetwo wega magatheo wega na Eden Tea ni tumaga cai wa gukorwo wina mucamo ugathondeka ikombe nyingi na tugaga inashika haraka. Eden Tea ironekana na tea bags, ikonekana na tangawizi tea, green tea na purple tea na igoka na paketwo ngorani matukaini orodo mwana marketine iria ri hakuhi nawe. Nyokabi wa mwira tucokereirie kuria kwado megwitwo Nice reke ngurikanie cia Naivas kana turauga horo wigie Kikwetu turari horo wigie Black November Kikwetu ni kuga ati ungenda gukorwo gika shopping kuria kwa Naivas ni makoroboite ni tondu mari na offer ya mwanya kuri mundu wothe ureka shopping ni electronics, fridges, TVs na indo ingi ta microwaves we muroboye na njira njega kirabatara gwika no kuingira thini wa Naivas oyothe wike shopping na ona weka shopping yaku ni ukuhota gukorwo gikenerera mweri wa November turamita Black November makiria ma indo magana kenda cie on offer waingira Naivas kuria Kiambu Road mekuo kuria Juja mekuo kuria Thika Road mekuo guko CBD mekuo kuria mena ya Banana mekuo muthikire no kuingira kuo wigurire shopping yaku no hote gukorwo tineirio mathogora na njira iria njega ni thinashara hetukitire gika 28 reke tucoke kana tobe turado marikitie gukorwo makiria mutu wa ngima rucini twende kazi turauga ni mutu wa Nice Extra Premium ithwe tutirenda wigie ithwe tutikwenda otinde ukiuria ni wapi ni koneko aca ithwe turenda wikare wi mukenu na nigetha onawe maundu maku makorwo makiagira ni umenyete ati riu mutu uyu wina vitamins or odromwe na minerals na ni ugukorwo ukiuria wi mundu mukenu muno ni umenyete ati o uria urathie na mbere na gwika shopping yaku we niguo ukugura mutu uria mwega muno na kuria twakwira uhoro wa kwibangari we ni umenyete ati wathie matukaini matiganite ni ukukora na bei facirire riu turenda watu akuria ngima we ukaria ngima iria njega muno na egutuma ona we igwe wi mundu mukenu na ni wega tukuririkanie ati ni makoragwo magithirwo kuria Nice Digital City kuria no kuo mathiagira mucere uria ukiri wa namba 1 niyo tugaga pure apishori no ririkane wathie ekuo ni ugukora mena mikawa mena supermarket mena petrol station mena ginyagia gwa gukoma swimming pool riu kuria kwa Nice Digital City kiria utegukora gwiciria no kiria gutari kou marakorobia top class quality wakoni service ni utungata wa kirathi kia iguru na ni wega tukwire ati ona arimi ni makenagirira muno tondu gicunji kia 50% kia mucere wa arimi a Mwea uthiagirwo kuria Nice Digital City githie we mikawa yao thio kenere swimming pool mutu naguo ndukae kutiga mutu wa kuria ngima wa Nice Extra Premium tukwiraga riu nawe urathie barabara ira ndereba wanyu agerere Nice Extra kana Nice Digital City nigetha mwigire mikahuro ndurakwira rucini rwega ni kuria kwa Nice na Nice Extra Premium 0729 661 667 Nethina sharana ndagika 30 thina brena kwigurira kana thina brena gucokia ciuria nyingi nigetha utuike muhotani wa star 236*2# wihuria ciuria wihotanire kuria gwa changamukia Krisi kuingira rita ria mbere ndukurihio oronake uraheo points 100 oro uguo tu oringi ni gwa star 236*2# meshiria maku ni mega umenyora session ikarite na tukaga nijitikirine ga telefone BCLB license number 0000297 agikorwo wende kumenya ciigi session ya Inoro FM ni wega uthie kuria gwa changamukia Krisi Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park
ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwaki. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Thinashara na ndagĩka 32. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Moshi watu ginotana. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku kwa naivas.co.ke kana supermarket-inĩ ya Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe ĩrĩa yatigaria ndagĩka 27 hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ tabarĩra ya kwaramia barabara nene ya kuma Rironi kũrĩa mwena wa Limuru Kiambu gũthiĩ Mau Summit kũrĩa Naikuru nĩ ĩrĩa ĩrakwo nĩ mũcaina ĩkarugũrio kiumia gĩũkĩte. Atwarithia 7 a nduthi nĩ mahamũrithĩtio nĩ aruna kũrĩa mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ na bamĩrĩ ĩmwe ya Mũkenya John Ogutu ũrĩa woragĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania nĩ ĩrakaĩra thirikari ya Kenya mateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ wake. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you.
Nĩ thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 36 reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ no twambe tũnyite ũgeni Mũhĩa wa Maina mũthomi witũ wa mohoro. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff Geithirie Nyoks wa Kata. Niko salama sana, karibu babashko. Thank you very much. Habari ya live. Mukora. Ndĩrarĩ na rũtha rwega. Karibu sana. Thank you mũno na ndĩramũthikagĩrĩria no rĩu ndĩrokagĩra gatene. Karigwo mũrutaga mayũkũ ma gũkĩra tene thaa icio kũrĩ nĩ hĩndĩ ndakĩmenya kũrĩa moimaga. Haya basi reke tũrore ngathĩti citũ ũrĩa ciandĩkĩtwo kana ciandĩkĩtwo police bribe racket. Tathikĩrĩria andũ arĩa makoragwo na ngari cia gũkua mũingĩ nĩ maheagwo targeti nĩ anene ao a borithi, kana anene a borithi makahe anini ao targeti ya kũngania mbeca. Magagwĩka ũguo nĩ makoragwo makĩhũrwo transfer na magatwarwo kũndũ gũtarĩ mbia. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya Nation nayo ĩkauga atĩa ũhoro wa gĩtwe kĩayo, ndona yandĩkĩte Hackers Paradise ũrĩa nenda cia thirikari irakorirwo ikĩhithũkĩrwo na kũrakĩrĩkana hamwe na iria irakorirwo igĩthogwo mũthenya wa ira nĩ rũrenda rwa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kũrerĩkana na ikinya rĩngĩcũngĩrĩra ona ndũmĩrĩri cia bata cia a Kenya gũkorwo igĩtharwo nacio na thirikari tĩrĩa mbere yanerwo maũndũ marĩa mwĩkĩrĩte gũkũ kana password nĩ hũthũ mũno. Ndi karatathi na niĩ ka mbere na ndanyita ngathĩti ya Taifa Leo wachezeana rafu. Mwena wakwa wa ũrĩo hena mbica ya Rigiji, naguo mwena wakwa wa ũmotho ndĩrona Cleophas Malala. Rĩu kũratuĩka atĩ kambĩini iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere iria nĩcio ithurano nini nĩ kũrĩ na kũrĩa Mbeere North kwĩna Malava, Kasipul na Kisa East ikoretwo cihũrĩte propaganda njũru kũhakana ndoro gwĩkĩranĩra mĩkana ona bara itarĩ na bata. Gachagua nĩ akoretwo akinyĩrĩirie aikari a kũrĩa Mbeere North na kũmera atĩ inyuĩ mũtikae gwĩtĩkĩra atongoria a UDA gũka gwĩka kambĩini gũkũ gĩcigo gĩkĩ. Na mũthenya ũmwe thutha-inĩ Gavana Barire nĩ arahoete IEBC ĩre Gachagua atige gũcoka gũthiĩ kũhũrĩra gũteti mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DP thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Tathikĩrĩria mũigue mĩario ya Cleophas Malala. Araugire atiriri, natembea akirudi hapa Kisa Mashariki siku nyingine tutamtoa suruali, huyo ni fuko wa NIS. Nĩ mũkũigua mĩario ĩrĩa ĩkwario nĩ atongoria arĩa mapio marathi atĩ gwĩka kambĩini. It is such a sad situation. Na kwa kũrĩa kũngĩ nĩ ndakora nake Rigiji atĩ tunataka kutangaza hapa kuwa siku ya kura hakuna mgeni atakubaliwa hapa Mbeere Kaskazini mpaka kura ipigwe na uchaguzi ukamilike. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ithurano nini cihũrĩte irumi gwĩkĩranĩra mĩkana kwaganĩra gĩtĩo oro ũndũ ũmwe na propaganda cia kũhakana ndoro na cia gĩko na nĩ ũteti ũrĩa twĩnaguo kwa ihinda rĩrĩ. Kenda nĩ ndakora gabica Kamboni Halwale, mũndũ ũgwĩtwo Philip Aroko, Boyd Were oro ũndũ ũmwe na Cecily Marire gatagatĩ kana karatathi ka ngathĩti ya Taifa Leo. Icio nĩcio ciĩkĩrĩirwo na nĩ itanyĩtwo gwĩkwo kiumia tũthiĩte tarĩki 27 nĩkuo ithurano ici nini igakorwo igĩtabanio. No ririkane nĩ hĩndĩ ya mbere ya IEBC ĩrĩa twĩnayo ĩgũkorwo ĩgĩtabania ithurano icio nini. Ndĩkaratathi-inĩ ga kenda kũrĩa ndakora acia dondoo za hapa na pale. Ndakora mke wa pasta akataza mume kula kanisani. Mutumia wa pastor nĩ araiguĩkire arutĩire mũthuri wake mĩkana akĩmwĩraga wahikirie ngũrugagĩre na ngũrũmbũyagie ndikanone ũrĩte irio icio ũrugagĩrwo nĩ acirika aku a kanitha. Atumia acio nĩ njũĩ makoretwo magĩgũcaria ona nĩ makoretwo magĩgũbangĩra ũrĩa ũngĩmaciarĩra twana. Haya kionja mademu wakipigana hadharani wakimezea polo. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ ararũĩirwo bara nĩ airĩtu erĩ. Mararũire nginya mararutana wigi na mararutana iratũ cia mĩkanye, no mũndũrũme ũcio ndarĩ mũndũ aratindanagĩrĩra nake, arendaga kwĩikaria na kũruta mawĩra make. Orio araugire ndarĩ mũndũ oĩ na gũtirĩ mũndũ erĩte amũrũĩrĩre. Tathikĩrĩria, kambuni ĩkuruhanĩtio na gĩtang'a gĩgwĩtwo Peter Mũnga na George Kareithi
nimegukorwo magitwarana magoti-inĩ na mũhũri ũmwe wa biacara kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa China igũrũ rĩgiĩ wenji wa mahiga ma goro kũrĩa gũgwĩtwo Kitui na wenji ũcio wa mahiga ũtarirwo ciringi tiririoni 4. Kambuni ĩyo ĩtagwo Venzi Mining Industry Company Limited nĩkoretwo ĩrutĩte mũkana wa gũthitanga Kenya igũrũ rĩgiĩ kũrekereria kambuni ya mũthuri ũgwĩtwo Mũngamena Dr. Kareithi gũkorwo makĩingĩrĩra wĩra wao. No Mũngamena Kareithi nĩo ene Great Lakes Corporation marauga atĩ nĩ makoragwo na Block C na Block D na makauga ĩtarĩirwo gĩcunjĩ kĩa 30% nacio SACCOs mũthikĩrĩria nĩ kũrerĩkana itigũkorwo ikĩrĩhana dividend iria ikoragwo ikĩheana nĩ tondũ no nginya itigie kĩndũ kũngĩkorwo kũrĩ na ũgwati wa SACCO kũhagũka cia hau karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. No ngĩthiĩ karatathi ga kerĩ nĩ ũkũhota gũkorwo gĩtambũrũkĩrio ndeto icio. Tũtigarĩtie ndagĩka 19 mũthikĩrĩria na twathiĩ rĩu ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi-inĩ ka mbere na twaigua ũrĩa hackers kana andũ arĩa mathogaga mĩtambo marathogire nginya kũrĩa gũgwĩtwo State House. Right, ngathĩti ya Nation mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo rito karatathi-inĩ ka mbere ona thutha wa thirikari gũkorwo ĩhetũkĩtie mawatho ma kũng'ethanĩra na andũ arĩa makoretwo makĩaga gũthingata ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ korete yo ĩrĩ hatĩka-inĩ nene tondũ nĩ gũkoretwo kũrĩ na ciĩko na mũno irahanĩkire mũthenya wa ira wa nenda cia bata cia honge cia gĩthirikari gũkorwo igĩthogwo nĩ gĩkundi kĩmwe na andũ arĩa mohĩgĩrĩirie ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. No kũrerĩkana mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kana Auditor General nĩ erĩga gũkorwo akĩruta thirikari mahĩtia na korota kĩrĩa oigire nĩ gũkorwo nenda icio irĩ na password hũthũ mũno iria irerĩkana no ũhũthũ mũno gũkorwo igĩthogwo. Kũrerĩkana na kũrĩ na maabitha amwe mangĩkorwo makĩruta wĩra kũu makoretwo hihi magĩkunyanĩra thirikari na nĩ ũndũ ũraiga ũgwati-inĩ data kana ndũmĩrĩri cia mamirioni ma Kenya iria ikoragwo kũrĩa nenda-inĩ cia gĩthirikari. Nĩ ũndũ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2016 hĩndĩ ĩrĩa rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA rũrenda rwaruo rwakorirwo rũgĩthogwo na gũkĩũra makĩria ma ciringi bilioni 4. He mũndũ wĩtagwo Alex Mutungi Mutuko nĩ akorirwo agĩthitangwo hamwe na maabitha angĩ gĩkundi kuma rũhonge-inĩ rũu na magĩcoka gũkorwo makĩrũgamio wĩra mwaka wa 2022 kũrĩa gwa kambuni ya thitima Kenya Power. Nĩ kwarĩ na igeria rĩa gũthoga ũkinyanĩria wakuo na mĩtambo yakuo na ũndũ ũrĩa wakorirwo ũgĩcũngĩrĩra ona andũ arĩa makoragwo makĩgũra token kana kũgũra token cia gwĩkĩra thitima mita-inĩ ciao gũkĩaga kũgũrĩka. Mwaka wa 2023 kũrĩa rũhonge-inĩ rwa Kenya Airports Authority nĩ kwarĩ na gĩkundi gĩetagwo Medusa na nĩ gĩakorirwo gĩgĩthoga mĩtambo yokuo na gĩkĩiya data kana ndũmĩrĩri cia bata mũno. Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũcio wa 2023 rũrenda rũrĩa thirikari ĩhũthagĩra kũngania mbeca na nĩ rũrĩa rũkoragwo rũrĩ na honge makĩria ma 5,000 cia gĩthirikari nĩ rwakorirwo rũgĩthogwo nĩ gĩkundi gĩa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan kĩĩtaga Anonymous Sudan na nĩ gĩakorirwo gĩkĩruta ndũmĩrĩri gĩkiuga nĩ kĩanyitire itemi harĩ ciĩko icio. Ona mweri ũcio wa mũgwanja mwaka ũcio wa 2023 ministry ngũrani nacio nĩ ciakorirwo ikĩhithũkĩrwo na nenda ciacio igĩthogwo no gĩkundi kĩu kĩreĩta Anonymous Sudan. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Wathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩho gũkora atĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Auditor General akoretwo akĩruta ndũmĩrĩri gũkania thirikari ĩkorwo ikarĩte ĩhũgĩte no thirikari ĩkoretwo ĩhingĩte matũ mayo na mbamba ĩtekũigua. Mwaka thutha worĩ ũngĩ Auditor General kũhetũkĩra kũrĩ maabitha a thirikari nĩ makoragwo makĩrekereria ndũmĩrĩri kwĩra thirikari ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ĩhũgĩte na nĩ ũndũ wa kwaga kũigua mũthenya wa ira kũrĩ na ministry cia bata kũrĩa rũhonge-inĩ rwa thingira wa iregi kũu nĩkuo gĩikaro kĩnene gĩa bũrũri wa Kenya na thirikari, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ya gĩthomo, ya ũruti wa wĩra marĩa matũrigicĩirie, ministry ya ũkinyanĩria. Imagine ministry ya ũkinyanĩria na nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ gĩtwe gĩa kũmũrĩka
kwandika maundu maya mothe onayo ni irathogirwo nenda ciayo. Ministry ya ugendi ona ministry ya ugitiri wa thiini ni hamwe na iria irakorirwo igithogwo na gutuika thirikari ni racokire gukorwo ikiuga ni yacokia nenda ciayo gugikinyagia muthenya wa ira kurerikana na ikinya riraiga hatikaini ndeta kana ndumiriri cia bata iria ikonainie na Kenya, na ni undu kuringana na uria wari waziri wa maundu megie ICT hau kabere ugwetwe Eliud Owalo oigite gutire ndumiriri ciaiyetwo no uhoro wa mani ati kuri mamilioni ma ndumiriri cia Kenya ikoretwo igithogwo na gutiwekaine igucoka kuhuthirwo na njira ihana atia. Ni ndaguthomera kuma karatathi-ini ka mbere imwe cia ciiko iria ikoretwo ikihanika na to thirikari-ini ya kibururi ona thirikari cia matura kaunti-ini cia Vihiga, kuria Homa Bay, Kitui, Laikipia, Murang'a, Samburu, Embu, Uasin Gishu, Kakamega, Tana River, Kirinyaga gatagati-ini ga kungi nginyagia mbunge cia matura macio cianathogwo na maundu ma bata magakorwo magitharwo namo. Twathi karatathi-ini ga keri riu hari woyani wa makurutu ma maabitha a borithi. Anake ni maraumirire kana matinaumira nyoka? Anake ni mararegire kumira ni ona kurateka kwina mandu matana korwo magiteithika niguo ndu uria urakorirwo kioneka muthenya wa ira ni ukumenya ni gukoretwo na ngucanio gatagati ga commission ya woyani wa makurutu ma borithi oro ndomwe na IG mundu ugwitwo Bwana Kanja. No riu ni kuratwika ati muthenya wa ira hindi ria kuragitwikire andu ni mareirwo meyumirie, andu aingi matineyumiria a Kenya nigetha matwike ni makio thiini wa borithi. No ni kuratwika ati amwe aria maraiguire makwite ngoro muno ni muruto mwe wa university uria urari na mwihoko wa ati ni egukorwo akigia na kanya aga akuoyo thiini wa yoyaniri uyu, no ta makarerirwo atiriri ithwe turenda tu mundu wina maumirira ma KCSE na akorwo ena D+ we na B yake aragitwika ndanakioyo na kuragitwika ati riu we ni arainukire mundu murakaru muno ni tondu wa wagi wa kuoyo kuu kuria mwena wa Kilifi. Kuria Lamu kuratwika ati atumia nao aria othe marekinyitie ni marakorirwo makioragwo ngoro na muyo kwa orathira ni tondu maratwikire ati ona thegia ukorwo ni marahitukite thiini wa igeria ya maratathi uhoro wa gutengera marerirwo ati atumia matiroyagwo na morio kiria kiratumire maraugire ati atumia marokite ni okuigoria tu ithabu na gukorwo ati mone uria guthiaga na mbere gutana kimenyeka kiria ikirakigithia atumia moyo mwena ucio wa Lamu. Muikarigite wa meruteri kana woyani uyu niwe ugwitwo Mr. Kibwana augire ati atumia o marokite tu nigetha makorwo makifamiliarize makimenya uria woyani uyu ugithiaga na mbere. Kuria Kware hena muthuri umwe mwanake umwe uraikirio ngono uria Gurangani Stadium kuria kuratwika ati arokite na maratathi ma maheni ati maringithanio githomo giake serial number ya certificate oro ndomwe na mbica yake igatwika itina twarana nara agikio ogoro kana ngono. Ni kuratwika ati a Kenya ona kuo matineyumiria ni tondu o ni marakorirwo makiaga hihi gukorwo magikinya namba ira irabataranagia. Ni kuri kundu kumwe kuraumiria o andu igana rimwe tu. Mundu ugwitwo Victor Kipkurui uria nake akiri wakura kwa NYS arathiete andikirwo marua na mwihoko gutwika ati ni ekweyo no arakirwo ati ndarakiri na receipt cia kuonania kana certificate cia kuonania ni arikirie KCSE noguo niguo kurakiri. Kuria mwena wa Laikipia ni kuragitwika ati moyani uria murugamiriri munene wa woyani ugwitwo Monica Berege ni araugire ati a Kenya matineyumiria na njira iria irabatie na ugati hii maya gukorwo matirari na ndumiriri iria irabataranitie na no arongeire kuga ati nao no marakionire andu angi aige aria matanakinyia ikiro gwata ni tondu wa uraihu wao. Oro wa rugano rwa Maureen Cherotich wa ukura miaka 24 uria ni nathi aratariria kuria Tanwek Hospital kwena mwena wa Bomet County ati we rwendo rwake rwa gutwika nathi na guteithia arwaru rwaumanire nawe gutwika ati kairetu kanini iria athi ya gutengera kana kuruta wira o wothe kana ndu wothe erwo ukura miaka 15 ni anokaga muno na agathie thibitari akarigitwo mirimo ota wa murimo wa pneumonia no ni gwacokira thie Tanwek thibitari athimwa thurimo agitwika ari na mithena magoro na kumagia urire arigitwo thutha wa guthinjwo maita meri ngoro niguo atwikire ati ni akena na akiuga ni ekwenda gutwika nathi ateithagie arwaru. Nituthomete icio na njira nene muno. Karatathi gakarana ga gatano ni gathomwo atongoria kana arugamiriri a mathukuru ni maranegena ni tondu
nego gukorwo na arutani aria meguka kuria junior high na marerikana matingikorwo mari gikiro kimwe na arutani aria makoretwo magithomithia hau kabere. Oroyo ureganitwo ni atongoria kana rugamiriri a mathukuru ma primary schools kare kigomano kirari kuria Mombatha cikaratathi-ini gaka ga gatandatu. Muthuri ogwitwo governor wa Siaya James Orengo ni akoretwo akiuga matire thiini wa thirikari na ni akoretwo akionekana ta enaiki kana ta akoretwo agikinyukia makinya maria marito. Ke twari icio cia kuria Mbeere North, muthuri ogwitwo Rigathi wa Gachagua ni akinyite kuo gwikira Karish na araugire ekuma kou wona Karish atangathwo. Dinake deputy president ogwitwo Abraham Kithure Kindiki araugire agathie kou Leo kana akauma kou Leo atangathwo tariwe mujumbe. Ke thie nginya kuria page no tano ima hau ri Gachagua ira ni arari na campaign door to door, nyumba kwa nyumba. No arathire nginya kwao, arathire nginya kwa mundu witagwo Joyfrey Ruko gwa shosho wao ni kwara wanyuire chai wa rucini na Kenya Ruko handu arathiete ri hoya kura araumire ta kwahia. Aya, page 17 guku ni mafu ya Kenya na nituriganite na Uganda. Hari muthuri ogwitwo Sebo, uyo ni muthuri witagwo Museveni mena murio ogwitwo etagwo Kaine Rugamba marenda gukorwo makigucia Indian Ocean itigwo imwena wao. Ketukinye ndeto icio hau aya ni acogothi makariga na o Kenyans ri maramacora riu guku ndiu niki uhoro ucio wa maracorwo guku mena turinda muthuri ucio mena mwanake wake na muthuri ucio ni ararugama ringi githurano ni gia mwaka uyu ungi. Nyoka fito huteria o page 1 peke yake. Cia ka mbere ni cia kuga ati uhoro wa ungumania uria Kenya manakorwo magikaya ni tondu wa uria akui kana atwarithia a ngari cia gukua muingi bara marogamagio ni borithi o gicukiro magatwika ati ni maneana mahaki ni tondu nacio thigari cikoragwo kuria cia traffic ikoragwo ihetwo target. Guku gwitu turutaga wira ni wiragwo sales kuria wewe na target yaku. Ta imagine kuria kwa ungumania nakuo borithi matumagwo ni anene ao makerwo wagirirwo ni kurehe kimanjika kiigana ona na waga kurehe ugekererwo mikana ona kana ukarutwo kuu ugatwarwo kundu kungi kuria gutakiri na maria. Riu ni kuragitwika ati uthuthuria uria wikitwo nuonanetie ungumania uria ukoretwo wihandite thiini wa ruhonge rwitu rwa borithi na ugatwika riu kuria kwa EACC ni marutirite rugano na ndumiriri iria ironania uria a Kenya makoretwo magitio bia kiainya kana ni matatu nduthi kuria mikawa-ini ba oro ndumwe na huri biashara guku na matauni-ini na ugatwika ati ici ungirega kuneana wikoraga wi thina-ini. Nicio cia katathi gaka kambere ni kuratwika ati ni kuri na ciringi 1,000 iria irutagwo hari o wiki itari kugitirwo ni mbeca cia kugitirwo hari o ngari na ciringi 200 nginya 1,000 iria ikoragwo ikibatarania urute o muthenya o haria warugama kuria barabara-ini ya guthie Ngong'u. Katukinyia hau muthikiriria mathaa ma mugambo wa murimi ni marikitie gukinya. Mugambo wa murimi ukireherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni ihokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako korwo no aike emo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county number 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi wa ng'ombe ya iria, ng'ombe yaku ĩngĩrĩa irio wega, ĩnyue maĩ mega, kĩndũ kĩrĩa ĩrabatara mũno nĩ cumbĩ. Na cumbĩ to cumbĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga nduka-inĩ kũgũra cumbĩ, ũgakora mwendia we aragũtarĩria ũhoro wa cumbĩ ũrĩa ũkũmũhe baida nene, no ti cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Nyita haha, cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku wĩtagwo Maclick Super kuma kambuni ya CKL
Africa Limited. Cumbĩ wa Maclick Super ũthondeketwo nĩ kambuni ĩno ya CKL ĩrĩa ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 wa gũthondeka macumbĩ. Cumbĩ wa Maclick Super nĩ ũtũmaga ng'ombe yaku yongerere iria, ng'ombe yaku ĩgakorwo nĩ ĩranyihia mathĩna ma nda, orona ningĩ ng'ombe yaku ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrakũhe njaũ oro mwaka. Cumbĩ wa Maclick Super nĩ cumbĩ ũkinyanĩirie ikĩro ciothe kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Oho nĩ wega ngwĩre CKL no makoragwo na Kupakula Advanced Formula, neno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na indo iria itonekaga kũndũ kũingĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta lysine, na lysine nĩwe ĩkoragwo thĩinĩ wa soybean, nĩkĩo wonaga soybean nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega gũkĩra mĩthemba ĩno ĩngĩ ya protein. Kupakula Advanced Formula ningĩ no ĩkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo bypass protein ikinyĩtie gĩkĩro kĩa 48%, kuonania atĩ ici thia cingĩrĩte ng'ombe-inĩ na kũmĩteithia. Nĩ wega ngwĩre tigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yahũthĩra cumbĩ wa Maclick Super na Kupakula Advanced Formula, na nĩ ũkuona ũgarũrũku ng'ombe-inĩ yaku. Wagĩthiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, mwĩre we ũrenda cumbĩ wa Maclick kuma CKL Africa Limited. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ itũra rĩa Wangigĩ, na no tuma itũra rĩa eka 5 tũkanyitithania mũrĩmi ũyũ twĩ nake tondũ arĩmaga ngũrwe na arĩmaga kũndũ gũtiganĩte. Ũyũ nĩ mũrĩmi mbeũ njĩthĩ na no akorwo arĩ mataro ma mwanya kũrĩ arĩmi arĩa angĩ, na akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Harĩ njĩtagwo Hamani Kefa Gathoga na nĩmagira Nyarugumu na eka 5 na Wangigĩ. Nĩko mĩgũnda yakwa ĩrĩ na nĩmaga ngũrwe. Bwana Mwangi wanjĩrĩirie atĩa? Gĩtũmi mũno gĩakwa gĩa kwambia ngũrwe nĩ kwaga ũndũ ũngĩ wa gwĩka ta mwanake mũnini after gũkĩrĩkia na graduate university ya JKUAT. Ndathomagĩra JKUAT, ndekaga information technology. Ndarĩ na hopes mũno kwandĩkwo NHIF na ndageretie mũno tondũ ndagĩte internship. No ndakĩaga gũkĩandĩkwo kũu gĩkĩcokerera kaũndũ karĩa ndagĩkaga ta side hustle, gĩkiuga ndĩkĩmĩke ta biacara after gũkĩũrũra mĩaka 2 ngĩethaga wĩra. Cokerera mbeũ njĩthĩ haha Bwana Mwangi. Gĩtũmi mũno gĩakwa gĩa kwambia ngũrwe nĩ kwaga ũndũ ũngĩ wa gwĩka ta mwanake mũnini after gũkĩrĩkia na graduate university ya JKUAT. Ndathomagĩra JKUAT, ndekaga information technology. Ndarĩ na hopes mũno kwandĩkwo NHIF na ndageretie mũno tondũ ndagĩte internship. No ndakĩaga gũkĩandĩkwo kũu gĩkĩcokerera kaũndũ karĩa ndagĩkaga ta side hustle, gĩkiuga ndĩkĩmĩke ta biacara after gũkĩũrũra mĩaka 2 ngĩethaga wĩra. Bwana Mwangi arĩ na mĩgũnda ĩtiganĩte na nĩ wega tũmenye haha harathiĩ atĩa na ngĩka ũũ nĩ ũndũ wake. Kũringana na model yakwa ya biacara ndĩna mĩgũnda 4. Kũrĩa Nachu nĩ breeding farm ũrĩa kũu gũthiaga nĩ ũhoro wa gũciarithia. Kũu twĩna njiari 100 rĩa 24. Wĩra wacio nĩ gũciara. Kũu gũtirĩ ciana twendagĩria. Ciana ciaciarwo kũu na ciagimara mĩeri 2 tũgacirehe mũgũnda ũyũ ũngĩ ũrĩ haha ĩtagwo eka 5 tũgacienderia kuma hau. Nĩ kũrĩ imwe cikwaga kũgũrwo kũringana na mahinda mangĩgĩkĩra ciagĩkorwo na ũkũrũ wa makĩria wa mĩeri 3, icio tũtiendagia. Rĩu kuma hau nĩ tũgacirehe mũgũnda ũyũ ũngĩ wa Wangigĩ wĩtagwo fattening farm. Kuma hau tũgagĩcifateni tũgakĩambĩrĩria gũcitwara thoko, na thoko citũ nĩ kũrĩa City Market, Ndumbo-inĩ, na twĩna tũpatenete na andũ tũramasupplyra nyama. Ũhoro wa gwĩka ũguo nĩ gũtũteithia kwĩmenyerera mĩrimũ ĩrĩa spreadagwo nĩ andũ. Mĩgũnda ĩmwe itũ tũtitikagĩra andũ na ageni aingĩ matinde magĩthiĩ kũu tondũ mũno nĩ njiari, na njiari cingĩkĩgĩa mathĩna ĩyo ĩgũkorwo ĩ total loss tondũ no tũgĩcithikire ciagĩa mĩrimũ. Bwana Mwangi, we nĩ wendagia twana twa ngũrwe mũno. Kana gaka ũkĩendia nĩ gagũkũhe kĩndũ? Kuma kana gaciarwo kĩrĩ na mĩrĩre mĩingĩ, no gagĩkorwo gakĩrĩte irio ciĩtagwo starter, na nĩkoneka gatũheaga faida ya 1,000 kana 1,500 rĩmwe kũringana na harĩa gakĩrĩ na ndawa iria tũgĩgathecete na mĩrĩre yako ũrĩa gĩkĩhana, na nĩ gakĩrĩ faida harĩ niĩ tondũ nĩ ngũkũhota gũtwendia kamũira gakĩrĩte mũno. Bwana Mwangi, mathĩna marĩa ũgomanĩte namo ma ngũrwe mũno ngiuga nĩ marĩkũ? Wĩra wa ngũrwe nĩ ũkĩrĩ challenge ta biacara ici ingĩ, na challenge ĩrĩa nene mũno ya ngũrwe nĩ irio. Costing ya irio nĩ ĩratũrehera thĩna tondũ production cost nĩ ĩragĩthiĩ igũrũ mũno, no nĩ tũkĩna njĩra iria tũrakĩgeria gwĩteithia gwĩkũrĩria mbembe, gwĩgĩra kũnene ta kũrĩa Uganda na Tanzania rĩrĩa material cikĩrĩ na raithi. Nĩ twĩmixagĩra irio, na ithuĩ irio citũ cithondekagwo nĩ ingredient 5. 70% nĩ maize germ na kana maize meal. Nĩ tũkaga tũgekĩra Pollard na Bren na kĩndũ gĩtagwo concentrate. Cow cheese concentrate nĩyo mũno tũrahũthĩra gũthondeka irio citũ.
Bwana Mwangi, wĩra ũyũ wa ngũrwe rĩ, we no uge nĩ mwega? Wĩra wa ngũrwe nĩ mwega mũno, na kwaria ma mbia ciatigirwo gĩko-inĩ nĩguo nyingĩ njĩraga andũ aya anini, na biacara no kĩo gĩaku na kũmĩbanga ta biacara, ũgagĩetha mikakati na njĩra ciaku cia gũbanga biacara yaku ũrĩa ũkwendethie, na irio andũ no nginya marĩrĩa, ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa thĩna ng'ima andũ no nginya marĩrĩa, na kwaria ma solution ya irio yahota gũgakorwo ĩkaumaga wa Afrika. Koguo mbeũ njĩthĩ nĩ ĩbatiĩ kwĩyoera wĩra ũyũ na yoe na kĩo kĩingĩ mũno, tondũ rĩu tũtirĩ rũciaro rwa rũciũ, twĩ rũciaro rwa ũmũthĩ. Bwana Mwangi nĩ mũndũ wĩrutĩire mũno, na reke ngũtigĩre namba yake nĩguo hau hangĩ no warie nake. Namba yake nĩ 0721 110 695, 0721 110 695. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ rĩrĩa ũrarĩma ng'ombe mĩrĩme na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũracerete kwa mũrĩmi na tũrakora atĩ we o ng'ombe nĩ arahota kũruta lita 35. We nĩoĩ cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire na cumbĩ ũrĩa ũngĩmũteithia. Njĩtagwo Jane Faya, gwitũ nĩ gũkũ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County, na ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria lita 1,100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick Plus, Maclick Super. Mũrĩmi mũgĩ nĩ mũtare, cumbĩ nĩ Maclick Super kuma kambuni ya CKL o ũndũ ũmwe na Kupakula Advanced Formula. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Wangigĩ, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Kupakula Advanced, ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Kupakula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩyonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Nĩ thaa ĩmwe hetũkĩtie ndagĩka ĩmwe, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Menyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrarugũrio kiumia twerekeire. Atwarithia mũgwanja nduthi marĩ kũhamũrithio kũrĩa mwena wa Kagumo, Kĩrĩnyaga thutha wa gũkuruhanio na ciĩko cia ũmaramari na bamĩrĩ ya Mũkenya John Ogutu ũrĩa woragĩirwo Tanzania nĩ ĩkaire thirikari ĩmateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ wake. Tũrakĩhoya atĩ hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩyo ĩgũkĩrĩka gũtigakorwo atĩ nĩ tũgũkĩrĩhio ciringi 8, tondũ ona barabara iria ingĩ ciothe cia Kenya hatirĩ handũ cirĩhagĩrwo toro. No kawĩra wothe ndaruta, angĩ magoka makũmbĩrĩra hau makauga nĩo mararutire, marute wĩra wao makĩre ciana citũ ECD. Kwĩna thĩna gũkũ Nyandarua, tũrakĩrwo thoko icio nĩ tondũ wa ithuĩ tũthurĩtwo national government. No ti aya me gũkũ, tarĩ tũrarehire kura cia iria, marahanyũka kuga nĩo. Nĩreke kwĩre, angĩkorwo mũndũ nĩ abũrio na munyo magego-ĩ, athiĩ aripoti acoka ero, athiĩ makĩiguana na mũndũ-ĩ. Ũngĩthiĩ kũiguana na mũndũ atĩa ũrĩa ũkũmunyire magego? Mũndũ ũrĩa kũmunya magego ũikarage ũtee magego, no we na make. Kĩendagĩrwo gũthiĩ kũrĩaga mũthere o kwao. Kanĩguo. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe.
maria tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center jĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma kũrĩa mwena wa Rironi Limuru kaunti ya Kiambu gũtuĩkania kũrĩa Naivasha nginyagia mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩu ĩrarĩirie gũkarugũrio mũthenya wa gatano kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ thutha gwĩkĩranĩrwo kwa ngirimiti nĩ kambuni ya China ĩrĩa ĩraka barabara ĩyo. Kambuni ĩyo nĩ ĩrĩa yakire barabara kana yakire reri ya kuma kũrĩa mwena wa Mombatha gũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Suswa. Nĩ mwaka ũrĩa ũrongoreirie kũhũrana na mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ya ũraihu wa kilomita 170 ĩrĩa ahũthĩri a barabara ĩyo no marathiĩ na mbere kũregana na mendekithia marĩa marĩ ho makĩendekaga kũrĩhaga ciringi 8 harĩ o kilomita ya kũhũthĩra. Oho Ruto ningĩ nĩ akarugũria mwako wa barabara ĩngĩ ĩrĩa ĩraramio ya kilomita 58 ya kuma hau mwena wa Rironi gũthiĩ nginyagia Maĩ Mahiũ na kwerekera taũni-inĩ ya Naivasha. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi President William Ruto aragĩire gĩikaro na President wa kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri wa China ya waki na ũkinyanĩria Changbin Ban, kambuni ĩrĩa ĩhokeirwo waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 170 ya kuma mwena wa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ President aranĩrĩire waki wa barabara ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩanjia tarĩki 27 mweri ũyũ wa 11. Onacio barabara ingĩ ta waramia wa barabara ya Rironi Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 58 onayo ĩgĩtanywo kwambia gwakwo o rĩo. Waki wa barabara ici ũkoretwo wĩranĩirwo kwa ihinda iraya. Rĩu Akenya makĩũria kĩĩranĩro gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkinyanĩrio narua. Nĩ tũrakenera ũhoro ũcio mũno, tũgagĩcokia ngatho tondũ ũguo nĩguo tũtũrĩte twetereire. Nĩ tũrakĩhoya atĩ ciĩranĩro cituĩke rĩu nĩ ciĩko, tondũ ciĩranĩro nĩ cituĩkĩte nyingĩ mũno. Koguo nĩ tũkũhoya President atĩ rĩu kahinda gaka nĩ kahinda ga ciĩko no ti ciĩranĩro. Ithuĩ tũngĩhoya anjĩrĩrie gwakwo nĩgetha ĩteithie andũ a bũrũri ũyũ na yeherie njamu ĩrĩa ĩkoragwo kuma Naikuru kana kuma harĩa Girigiri gũka nginya Mau Summit. Ndeto-inĩ ĩgiĩ barabara ĩno gũkarĩhagĩrwo toro nĩ amĩhũthĩri wona yatiriha gwakwo ĩthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti iyo. Mũingĩ ũkĩenda gũtarĩrio wega itũmi cia kũrĩhaga o rĩrĩ kwanakwo barabara ingĩ bũrũri-inĩ ĩndĩ citirĩhagĩrwo. Barabara ĩyo yatuĩkĩte nĩ ĩrarĩhio ciringi 8 pa kilomita. Thĩinĩ wa itangatho rĩake tũtinona kana akĩaria ũhoro ũcio nĩ ta wambĩte kwamba gũkirĩrwo, no nĩ tũrakĩhoya atĩ hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩyo ĩgũkĩrĩka gũtigakorwo atĩ nĩ tũgũkĩrĩhio ciringi 8 tondũ ona barabara iria ingĩ ciothe cia Kenya hatirĩ handũ cirĩhagĩrwo toro gũtuĩke atĩ ĩno nĩyo ĩkwanjĩrĩrio ĩ ya mbere. Nĩkĩ kĩratũma ĩkorwo ya kũrĩhwo? Ithuĩ tũngĩhoya barabara ĩyo tondũ kwĩna barabara nyingĩ mũno ciakĩtwo Thika Super Highway na barabara icio itikoragwo ikĩrĩhĩrwo. No tũhoe ona ĩno mũthamaki wa bũrũri agerie gũkorwo akĩrora na njĩra nene mũno, ndĩgakorwo ndĩgũka gũteithia andũ, ĩgũka kũhinyĩrĩria andũ. Wona waki wa barabara ici watirihwo itanyĩtwo kũnina thĩna wa mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Rĩu ahũthĩri a barabara ici oro ũndũ ũmwe na Kenya magĩtigwo na mwĩhoko wa gwakĩrwo barabara icio narua. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Famĩrĩ ya mũkenya ũmwe harĩ arĩa moragĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania nĩ thiĩte na mbere gũkinyĩra kĩhoto gĩake John Ogutu na ũrĩa ũrarĩ mũrutani horagirwo kumana na ngahĩha iria ciagomeire ithurano cia bũrũri ũcio mũthia-inĩ wa mweri mũthiru, na ateteri ihoto cia mũingĩ gũkũ Kenya maroria thirikari ya bũrũri ĩingĩrĩre nĩguo mwĩrĩ wa Ogutu ũcokio na mũciĩ akahurũkio nĩ endwa ao. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũratambũrũkia ũhoro ũyũ. Mama nyumbani ana uchungu mwingi na hata tunashindwa jinsi tutamsaidia. Juu saizi ni mtu tu ameshikwa, hatutaki hata kumwachilia. Anataka kuingia kwa bahari ili apate kujinyonga kwa ajili ya
uhai wa mtoto wake. Nĩ Jennifer Atieno, mwari wa nyina na John Okotho Gutu, Mũkenya ũrĩa woragĩirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, agĩtarĩria ruo rũrĩa maragerera kuma rĩrĩa mwendwa wao akuire. Na kwa ihinda rĩa ciumia 2, famĩlĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩgeria na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ wa Gutu nĩ wacokio gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ gũkinyagia rĩu matirĩ marateithĩka. Hata kama itatuchukua miaka ngapi, hatutafanya mifano ya kuzika kitu yenye tunataka mwili ya ndugu yetu. Hata kama itatuchukua miaka 10, lazima tuzike Okotho. We are not really happy with the way this case has been handled. We've been to Embassy of Tanzania several times, and the answers that we get from there really ni majibu ambayo yanavunja moyo sana. Na tunaomba serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania waungane wawe kitu kimoja ili watuletee mwili tupate kuzika. Oro yo kiyumeria orĩrĩa ateteria aihoto cia kĩũmũndũ kuma ikundi mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri igĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩyo kwĩgucia gũtetera raia a bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mwanase Ahmed nĩ mũteteri wa ihoto cia kĩũmũndũ. The EAC, AU, SADC, UN and EU must jointly send a fact-finding mission to Tanzania and work together with continental civil society and multi-generational representation from Tanzania to comprehensively establish and document the facts. Na gũkĩrĩ ũguo ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ morĩtie thirikari iria cirĩ gĩtarũ-inĩ gĩa Afrika ya irathĩro gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarũmia demokrasia oro hamwe na kũgitĩra ihoto cia kĩũmũndũ, makiuga kũragwo kwa mũingĩ oro hamwe na kũhotomio kwa ihoto cia kĩũmũndũ nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ni kwamba tunataka kuona mauaji, utekaji nyara na unyanyasaji wa kila aina uweze kusitishwa haraka iwezekanavyo, hasa kwa wale ambao wanaendelea kutafuta wapendwa wao waliouliwa, walioumizwa na wengineo. Haraka iwezekanavyo hayo ikome hivi sasa. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ matũũra-inĩ rĩu na ciĩko cia gũkua ũgitĩri nĩ ciĩhĩrĩirie na kwagithia thayũ mũingĩ hamwe na ahũri biacara kũrĩa taũni-inĩ ya Kagumo mwena wa Kĩrĩnyaga. Arĩa mahutĩtio nĩ ngero icio maroiga irakuruhanio na atwarithia mwanduthi arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũnyitanĩra na ekinaĩ. Nĩ kumana na ikinya rĩu arũgamĩrĩri ikundi cia atwarithia a kibikibi mahamũrithĩtie amemba 7 arĩa marakuruhanio na ciĩko icio. Itua rĩu rĩrakinyanĩirio gĩikaro-inĩ kĩragomithanĩtio nĩ anene a mbũtũ ya ũgitĩri mwena ũcio wa Kagumo. Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mmoja anaitwa Mbaha, Nyange, Inji, Peia na Mo. Hawa ndio hatari sana kwa usalama. Atwarithia vikiviki kuma tauni ino ya Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ marĩa marakorwo magĩtabania mũcemanio wa naithenya magĩtongwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Patrick Katimo na gũkorwo makĩingata atwarithia a vikiviki 7 thutha wa gũkorwo magĩkurugucanio na ciĩko cia wĩkinaĩ o vamwe na ũici wa vikiviki na kũmera rĩu makoragwo magĩikara kwao mĩciĩ. Kwenda kwĩra atwarithia acio a mbondambonda as for now no rĩ andũ anduthi metĩkanĩria atĩ andũ acio 7 kũringana na ciĩko iria makoretwo magĩka na mĩtugo ĩrĩa makoretwo menayo ta mũikarĩri gĩtĩ wa Kĩrĩnyaga Central, andũ a mbondambonda nĩ twetĩkanĩria andũ acio meinũke mũciĩ mĩeri 6 matekwanĩka Kagumo. Nĩ marakorwo makiuga matirĩ na mwĩvũko na borithi ikoragwo thĩinĩ wa police station ya Kagumo, gũkũ makiuga rĩrĩa bũrũri ya biathara vamwe na atwarithia vikiviki makorwo magĩtandĩkwo na rĩngĩ nginyagia gũkorwo makĩmunywo magego rĩrĩa makorwo magĩthiĩ police station iyo marakorwo makĩrwo makorwo makaiguana. Station ya Kagumo tũtĩna thĩna na OCS no thigari iria i Kagumo mũndũ abũrwo athi kũripoti bau station OCS angĩkorwo atarĩ kuo thigari irera mũndũ mathi makaiguana na mũndũ ũrĩa mũbũrire gagĩkĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ abũrirwo na munyo magego athi aripoti acoka ero athi makaiguana na mũndũ ũngĩthi kũiguana na mũndũ atĩa ũrĩa ũkũmunyire magego mũiguana na mũndũ wa kũbũra atĩa no mũiguana na thũ yaku njĩra iwega no mũiguana na thũ yaku mũndũ ũrĩa kũbũra kũmunya magego ũikarage otee magego no we na make kĩendagĩrwo kũthiĩ kũrĩaga mũthere o kwao katĩguo. Nĩ marakorwo makiuga nĩ makirĩrĩirie gwa kavinda kanene thutha wa gũkorwo abũri ya biathara makĩagagio o vamwe na atwarithia vikiviki na andũ acio nĩmo marakua mũndũ ũkĩigua akua mũndũ atĩ nĩ arenda backup abeo backup mũndũ ũcio wona athiĩ ũguo athiĩ kũboro katĩguo mekaga thirikari mũranyitana ndĩrauga njoke njarĩrie wana biacara makagu makinyĩrwo riboti mero security nĩ ya mũndũ wothe katĩguo kana nĩ andũ manduthi marĩikaragia andũ manduka no kũboteke mũndũ wa nduka
eroka mucemani abingia dukanda eke 10 ndangebinga no security yathuka aroka kwa ma boda bonda undu uri ungi chairman metekaniria kungigakinyirira chairman ni agetikiria mundu cio akuire irima riake mundu ucio no ore kuaga murigo wa andu acio OCS wa Kagumo ni wen Julius Kipurimo arakorwo agikinya thini wa mucemani wa twarithia vikiviki na kuga mathina maria mari namo ni megukoro makiroro wakati simi nakuja kukuokoa kama OCS umeshafunjwa kiasi ya kwamba hautaweza hata kupona. So the best thing ni kuacha hiyo wizi. That is the best thing. Malalamishi nimeipata na kwa sababu nimeipata tutaweza kukaa na leaders na pia wakubwa wetu. Ripoti Nuru FM kuma thini wa tauni ino ya Kagumo County ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Ambunge athure kuria mwena wa Nyandarua ni manyururitie thirikari ya county ni undu wa kiria maroiga ni kwimathira ngumo kumana na tabarira cia thirikari ya bururi magitongorio ni mbunge wa county Faith Wairimu wa Gitau na murune wa kuria Kinangofu Kwenya wa Thuku moigite thirikari ya gicigo kiu ni agite kuigiririka wira-ini uria ihokeirwo marenda muingi ugaikagia kabiru kinyeneria wa tabarira ciothe cia ukuria makienda na watongoria marute wira uria mathureirwo toria turamenyithio ni Simon Ngure makiaria hindi ya mihango ya kuheana irio mwena wa Magumu Kinangofu atongoria cio aria ni hamwe na mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku na mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau maugite atongoria a thirikari ya kaunti ya Nyandarua mabatie kuruta wira uria uri wao no ti gucuhirira tabarira cia thirikari nene iria moe wega cithingatitwo ni ambunge Ondie Kwenya wa Thuku no kawira gothe ndaruta angi magoka makombirira hau makauga nio mararutire marute wira wao makire ciana cito ECD nie kuria ndirekira rami na kuria ndirekira thitima to maundu mau ni ma national government mundu ahinge their big todo wira ni wekaine o mundu wira uria bati gwika atia maheanite muhiano wa tabarira cia gwikira barabara citiganite cia tauni ya engineer Rami o hamwe na waki wa thoko ta imwe cia tabarira iria mahuraniire kuma kuri thirikari nene makiuga ni undu uri na kieha kuona ati irathi nyingi cia Nathari kaunti-ini ya Nyandarua ni njambicoku na oho gutikoretwo na maabitha gutangikira mogwati kaunti-ini iyo twina thina guku Nyandarua turakirwo thoko icio ni tondu wa ithuĩ tuthuretwo national government no ti aya meguku tari turarehire kura cia iria maranyuka kuga nio nireke ngwire nginya thoni cia igoto matiri maranyuka kuga ni ciao mbeca ciao cia kura menacio milioni 135 muikarage mugucitie irio na twina kiharo na twina thibitari haha no mundu nierire mbia citu biu nieregire gututhondekera thibitari na riu ithuĩ turauga mbia kuya tuthi gutura undu umwe Gukiri uguo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thingatitwo itigirira ni yandika wira athambiri ya kuhonokia andu riria kuri na mogwati ma kugwa ndemu-ini ona kana njũĩ-inĩ kuona mwĩrĩ wa mwanake wa miaka 20 uria wagũire ndemu-inĩ ya Ndugire mwena wa Olkalau kuri muthenya wa gatano kiumia githiru urarutirwo muthenya wa ira thutha wa wabici ya mubunge wa kaunti ya Nyandarua kurugamirira ngarama ya athambiri kuma kaunti ya Naikuru ni matrain anake aitu kudaivu na tariu nginya thaa ici kwina twana twiri turakwirire Ndaragwa ni undu ningi tuhirire mutino-ini wa mwaki ni tugie na ciana ciguthie itrainwo ithomithio kudaivu na kuruta miri ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure Inoro Rushini Muhia wa Maina ja bururi riu na kanjio gitiri ngwataniro-ini ya urumwe wa mabũrũri ni kindirite mendekithia mothe 20 maria maratemanitio ni thirikari ya Amerika ikienda guthingatithia thayo wa gutura gicigirira-ini kia Gaza hamwe na mendekithia macio ni gutuma mbutu cia mwanya cia maabitha ugitiri aria maritongoragio ni mbutu cia ita cia Amerika mabũrũri mangi maria matanagwetwo makirikana onamo ni manyitite mbaru murugamo ucio kuri yo irahitukirio ni mabũrũri 13 maria ni hamwe na Ngeretha, Faranja na nginyagia Somalia na gutirari na kura ya uregani irio na kuri oroguo thirikari cia mabũrũri ma Russia na China ni iraregire kunyita itemi hari githurano kiu kia Hawaii. I shall put the draft resolution to the vote now. With those in favor of the draft resolution contained in document S/2025/748, please raise their hand. Those against, abstentions. The result of the voting is as follows: 13 votes in favor, 0 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has been adopted as Resolution
2025. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Mũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ cia rũcinĩ no ihinda rĩtarĩ kũraya rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Weekend hetũku imwana ciratindire cikĩũmbũra mbĩri kĩharo-inĩ kĩa Nyangate Youth Polytechnic mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mbĩtĩka iria ciracanjamũrire macambĩki na njĩra nene na Johnson Mũrĩithi ararĩ mwena ũcio na arahũndũka na riboti ĩno. Kwa marĩtwa nĩ Charles Ndongo, mũthaki wa Mutungara FC. Nĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa moko wa Nyangate na kũrĩa kũratirĩra na mũrumanio mũnene ma thĩinĩ wa ligi ya gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mwea nĩrĩa yũĩkaine ta Mĩrĩma Ingĩ Tournament Season 4. Timu irarĩ cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ irarĩ timu ya Kimbembe FC na Kutusi FC, kũrĩa Kutusi FC ĩtĩnakorwo ĩkĩona njĩra thutha wa gũtandĩka bao ĩmwe gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Kimbembe FC. Neo timu ya St. Paul Kutusi FC nĩrakorirwo ĩkĩrũa na timu ya Mafans na gũtandĩkwo nĩ timu ya Mafans na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Neo timu ya Kithiriti FC nĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Nyangate na bao 2 gwa kĩbũgũ. Gũkũ timu ya Mutungara FC na timu ya Kĩorugara ikĩrĩkia thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ, kũrĩa timu ya Mutungara ĩrakorirwo ĩtekuona njĩra thutha wa kũrumio nĩ timu ya Kĩorugara na bao 3-1. Na ũmũndĩ mũthenya wa Sunday tuma na tournament yuma Nyangate Polytechnic na mũbira ũyũ no ũrateithia anake nĩ gũkorwo tũgũcokanĩrĩte bamwe na ũkoretwo ũkĩran kwa ihinda inene na ĩno nĩ another phase ĩrambirie na tukauga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũria ipaji cia anake constituency-inĩ ya Mwea. Kama rĩtwa njĩtagwo John Mũriũki kuma Kithiriti FC na tũkĩte gũkũ Nyangate Polytechnic kũthaka mũbira wa mheshimiwa Mĩrĩma Ingĩ. Inoro FM thutha mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kuma mwena wa Kirinyaga tuhungure nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Patrice Simbili atuceria iharo-inĩ citiganĩte kuria nakuo kurari na mbĩtĩka kĩhĩri cia kĩũrata. Kirabu kĩa Jua Kali FC kĩrakĩonire Kanyoni wa Ng'ethe, kirabu kĩa Mugumu FC thutha kĩhũra bao 1 kwa kĩbũgũ. Kirabu kĩa Gĩthũngũri FC gĩkĩonio Ũrugarĩ Mũhiũ kirabu kĩa Blooming FC thutha kĩambũra bao 1 kwa kĩbũgũ. Kirabu nakĩo kĩa Jamaa Supermarket FC gĩgĩthiĩ draw ya bao 2-2 na kirabu kĩa Kiganjo FC. Macindano maya marathakĩrwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa KMTC mũciĩ-inĩ wa Olkalau. Kĩharo-inĩ kĩa Olkalau Polytechnic nakĩo maumĩrĩra mahana to kirabu kĩa Olympic FC kirakĩonirie Wale Mwale kirabu kĩa Young Heroes thutha kĩambũra bao 2-6 gwa kĩbũgũ. Gũkũ kirabu nakĩo kĩa Utagazi FC nakĩo cigĩthiĩ draw ya bao 1-1 na kirabu kĩa Mahinga FC. Kirabu nakĩo Olkalau Police FC kĩronirie Wale Mwale na Ũrugarĩ Mũhiũ nĩ kirabu kĩa Mareo FC thutha kũmũrĩkwo bao 3 kwa kĩbũgũ. Mashindano maya mararĩ makukata na shoka kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩta coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. He ng'ombe yaku ya iria cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Maziwa ngiramu 100 o mũthenya ihinda-inĩ rĩrĩa ũrongithia gacaũ amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.
We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o tũrĩa nyendete. Wa, oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie inyuĩ no hote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe wa andũ anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie ũkeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, Safeguard, Reunite. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ thaa ĩmwe na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28 na reke twambe tũthiĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ Nyokabi. Yes. Wamũira tũrĩte ngima kuma kũrĩa gũgwĩtwo Lea. Rĩu rĩ barabara citũ harĩa hegwĩtwo Kiambu Road kuma harĩa hetagwo DCI ngari iraharũka kahora no kajamu kambĩrĩria harĩa twĩtaga AAR gũka ũguo DCI kuhutia Wamboi Road na gakinyita harĩa Muthaiga na wandũ arĩa marĩ Thika Road muthikĩrĩria kuma harĩa hetagwo Thika Road Traffic Headquarters niho marũgamĩire magoka ũguo Mathare Hospital Muthaiga
kuma kwa Mandizi kwa batogu hena maafitha a borithi me hau itho kingera na mwena wa guthie na kuria Eastleigh na ningi ugioka uguo no wingirire haria tugaga ni njira ya guthie Kariakoo kana bus station na ningi ugithie haria hegwitwo Kahamarungu ngari ni irathie mdogo Kipande Road ti joru muno na gutuika kuri na ngari ona Professor Wangari Maathai Road ona ti joru muno uguo niguo kuri Kenyatta Avenue kuri na kajamu kidogo ndugo gwitwo haria twitaga Railways ukiambatirira uguo ni ukuna hena kajamu gwikinya Haile Selassie Avenue Upper Hill orona kuri no kanini haria hegwitwo Serena kuri na kajamu kanini umite na Valley Road wahituka haria AIC Milimani haria na kajamu gatari kanene muno muikari wa Waiyaki we Dionete Ndumiriri ona muikari wa kuria gugwitwo mwena wa Jogoo Road ndumiriri ya Kutiginyu no kuria gugwitwo Mombasa Road gari roka mdogo ni thaa 1:30 kamwira tuthiete ndrona Nyokabi ari na uhoro mwega kuma kuria gugwitwo Changamkia Chrissy reu tiga kwinyita ruthia ringerekia ruthia kena no kenereruke ni tondu kiu kiratumaga wone ta Christmas yaku igukorwo ina nduma reu menye wina gitumi gia gukunguia ithu Inoro FM ni tondu wa kumenya we ni utuwi tukamenya na ugaithirania ciege Inoro ciege cece ni tabarira amemerekia reu ni hinda riaku nawe ria gutugwo na Christmas ni tondu waingira gwa *236*2# ino turakuria waingira ria mbere ndiri ona ki iragwitia niwe yandikithia na ni guaranteed 100 points 100 points ni cia kwiyandikithia tugwa *236*2# kumagia hau ni ugucokia ciuria iria uguthie na mbere na gucokia we ukuhota gukorwo ukiingira thiini wa kuongerwo points ingi nyingi na oroci ni tukihagaria ithu ni turi kuneaga 100,000 Kenya shillings kwina ciringi 10,000 ari tabaria citu ciothe na nikio turakienda we ukorwo wibangite *236*2# na tamaka we ukugia na points nyingi na giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 na nigitikiria rungu rwa BCLB 297 tuthie kwa andu metagwo Lea tukurumbuye na tukwire oruge ngima iria ingigukorwo igikirika wega turari horo wigie ngima ya kuma kuria kwa Lea ni kurumbuyagia wega ni kahotu twathie moja kwa moja tumenye uria mundu araikara mucie gwake rucini muthikiriria angikorwo ni mundu oe thiri ya muturire githii kia New Palea Millers nigikurahire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour uyu ni mutu ukonyeretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru ukuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima ya ndũngi metigiria wa micama ina mucamo mwega ni njoro na ndĩrĩ ngidi ceraduka kana supermarket rĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Lea tugaga ni arirũkĩtie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kũndũ guothe kũrĩ na iruga kana keki ya birthday kana keki ya uhiki kana keki ya go celebrate kaundu ogothe Lea Premium Wheat Flour ni urakurehera kana urakorwo kiruga nayo keki mandathi thabutha indo ciothe ihuthagira mutu wa ngano ti ungi ni Lea Premium Wheat Flour no kahota gukorwo ukirugira andu aku na magaikara wega na magaikara uria ungienda magaikara mari andu acanjamuku waguthuka nduka-inĩ supermarket-inĩ na wholesale-inĩ ni kuhota gukorwo wi mwega tunywe cai nigetha tuke tuthie kwa andu megwitwo Naivas ithuĩ turenda kuingira kuria kwa Aiden Tea the nicest the best mucamo wakorwo ni we na family yaku wakorwo haria muri mwina mucemanio riu ithuĩ tukwenda ukorwo wibangite na kwibanga kuria ukwibanga ni gutigirira atiri we haria uri ni watia cai waku macani turaugire ni ma Aiden Tea kuma kuria Karura Tea Estate mitamburuko ya migunda kuria Limuru cai urimitwo ni Mukenya ugathingatwo ni Akenya ugatuo ni Akenya ugathio ni Mukenya akirikio turakwira naguo cai ucio mucamo waguo ugukorwo we the nicest na tugaga undu fataraga maingi ni tondu ufataraga o tunini sababu inashika kushika cai wa Aiden Tea ukoragwo we na mucamo mwega o ate we ndungi witigithia turaugire riria twacemania micemanio it's tea time twathie handu twaikara tu mawira-ini it's tea time ona riria twathie magongona it's tea time na turaugire to cai tugaga cai mwega mucamo mwega mutarariko mwega rangi mwega na mena tea bags tangawizi tea green tea na purple tea tukwiraga Aiden Tea the finest garden tea.
Aya, githei kenio palea neo makurehagira mutu witagwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu wa ngima ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũ ngĩmetigithia ni cama. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kũrĩ Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu wa ngano wa kũruga cavaci, mĩkorogo, keki cia birthday na keki cia ũhiki na keki iria ciothe tũkoragwo tũgĩ celebrate. Mabundi nĩ mendete kũrĩa KDF na ngumu oro ũndũ ũmwe na donuts. Toguo tu ũngĩenda kũruga mĩkorogo, mũtu nĩ Lea Premium Wheat Flour. Ĩronekana nduka-inĩ na supermarket-inĩ oro ũndũ ũmwe na wholesale-inĩ. Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu wa ngano. Wagũthũka nduka-inĩ wĩgĩre Lea Premium Flour na tũtindaga tũgĩkũririkania tugaga atĩ Lea nurturing the world. Rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 35 no itanaikĩria gũthiĩ kũrĩa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ mũthikĩrĩria. Reke tũkũririkania atĩ nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Naivas atĩ nĩ ũrahonokia gĩcunjĩ kĩa 60% kia indo 900 kũrĩa Naivas Kikwetu Black November 2025. Na nĩkĩo ithuĩ tũrakũrũmbũiya na njĩra njega nĩ yũkĩte ĩnenene kagĩrithio makĩria. Ũngĩenda TV brand iria njega, fridge, ũngĩenda quality ĩrĩa ya gĩkĩro kĩa blender, microwaves, nĩ gũkorwo ũkĩrigwo nĩ ĩrĩkũ kuoya. Ũgĩka shopping o wiki nĩ kũrĩ na iheo na o mweri nĩ kũrĩ na iheo. No ũkorwo wĩ na brand new ngari yaku kana ũhote gũkorwo wĩ na ngari yaku no ũkorwo wĩ na ngari yaku oro ũndũ ũmwe na nduthi mũthikĩrĩria. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kikwetu Black November season. Thiĩ wĩke shopping Naivas, nĩ ũkũhonokia gĩcunjĩ kĩa 60% naivas.co.ke na wĩgĩre mweke wa gũkorwo ũkĩhotana makĩria. Naivas tugaga nĩ kũhonokagĩria mbeca. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Gwamukire na tugithii na mbere turathii na mbere na kurora horo igimainie na mirigomo itiganite ya higo. Twina gikeno makiria hamwe ni tunyitetwo njara ni CIC Insurance Group. Na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Uguo ni kuga atiriri ati hindire wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara etikira ciringi no yaku wigire handu etuike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund. Na wina muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiine wa thimu yaku kirio gwika etikira ciciarane. Koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu, aca no wongerere kuringana na uhoti waku. Uguthie thiine wa Google Play Store thiine wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Tuna Dr. Wairagu uria ni mutaramu wa mirimu ya higo iria iratarabatara guthinjwo na muthenya umuthi tukwenda kurora uhoro wigimainie na mahiga ma higo. Dr. Wairagu, karibu sana. Thank you muno. Niguo mahiga maria makorwo thiini wa higo kaingĩ monekaga nĩ ũndũ irio iria tũrĩaga nĩ ikoragwo na macumbi maingĩ matuĩka concentrated na gũkorwo mũndũ arahota kũnyua maĩ maingĩ mũndũ nagĩagwo na mahiga no makorwo marĩ thĩinĩ wa higo kana makorwo marĩ thĩinĩ wa mũkiha ũrĩa ũtwaraga mathugumo kuma higo-inĩ gũthiĩ thũngĩ-inĩ na ũguo nĩtwendaga andũ makĩnyua maĩ maingĩ nĩgetha mũndũ aka flush the kidneys. No rĩrĩa mũndũ akĩna thĩna ũcio wa mahigo nĩ akwenda gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa higo nĩgetha amenye kidney function ũrĩa ĩtariĩ na akorwo nĩ ihiga nĩ kwenda gũkĩrutwo aka-advise-wo ũrĩa gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩhota kũruta ihiga rĩu. Ona mahiga marĩ thĩinĩ wa higo namo mangĩkorwo nĩ manene kũndũ mekagwo makarutwo kana magakrashwo. Niguo ngatho cia mwanya na ruhi tarĩngĩ tuge mĩrigitĩre ĩtiganĩte kana nĩyo wauga hau nĩ crushing. Harĩ ũndũ tũngĩrigĩrĩria mahiga ma higo na maũndũ marĩa tũngĩtiga gwĩka ta gacohi, tondũ nĩ njiguaga hĩndĩ ciothe mũkiuga gacohi na thigara nĩ ciothe igĩrĩ mũno cia mĩrimũ yothe mwĩrĩ-inĩ. Mũno thigara nĩ itũmaga mĩkiha kana tubules iria thĩinĩ wa higo igatuĩka narrowed na ũguo nĩ igagĩtũma kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa higo gĩakĩform mahiga
na koguo tutiendaga mundu akinywe aikorwo akinywa gacohi muno 2 for the road tondu nagaukirehe mathina macio no ni in some situations ni tumaa mundu athugume muno as well koguo in some people it can benefit them when they flush out the kidney no mundu akina mathina ta ma kidneys stones no irehe thina. Ngatho Dr. Irago niko tungigukora mundu agenda guteithika na uhoro igimene na higo ngoragwo Post Bank House ikoragwo hara hakuhi na City Market Kuruba gatatu clinic itagwo Medicare Wellness Center na hau niho ngoragwo. Namba ya thimu ni 0722 495 397. Twacokia ngatho ni tondu wa kirira kiu ona guturirikania uria tungihota kumenyerera higo citu hindi ciothe kwaririria uhoro wigie higo njiguaga marigitari makigweta uhoro wigie mai kunywa tutu mai tutheru twega na ni uguteithiriria mwiri waku gukorwo giguthereria higo ciaku. Njitagwo Wambui wa Muturi. Guririkanie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kugerera CIC Money Market Fund turanyitana nawe guciarithania mbeca ciaku niguo hote gukinyaniria mabataro maku mothe ma kimbeca. Urambiriria kuiga ciringi 5,000 thimu-ini yaku na wina mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambiriria ciringi 1,000 guthie na mbere ihinda riothe uria urona mbeca. Urabatara ku download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri namba 22471. CIC Insurance Group, we keep our word. Haya nä thaa ĩmwe nehĩtũkĩtie ndagĩka rĩu 40 mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Reke tũthiĩ twambe tũkarĩe ngima rũcinĩ. Kenya Nyokabi nĩkuo tũrĩaga ngima nyingĩ mũno. Family kwanyu no ũkore mũrarĩa ngima maita merĩ kiumia kana matatũ ona kana wiki kana mũthenya twakĩrĩa kamũcerera njirĩ ngima tũkagũtha hwaĩ-inĩ. Ũngĩthiĩ gũkũ kũrĩagwo nyama choma rĩ ngima nĩ thiaga mũno bypass kwĩ bypass gwĩ kũrĩa Njogonaci kũrĩa Kajiado kũrĩa Kitengera koguo gakima nĩ gathiaga muno. No ndũkwenda kũrĩa ngima oro ũguo ukwenda kũrĩa ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea na mũtu wa Lea ũkoragwo konyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ no konyoragwo kana ũtheagwo na andũ metagwo New Palea Millers na makoragwo kũrĩa mwena wa Thika to ũguo tu Nyokabi. Ndĩracokire kũmenya atĩ Chavashi ona tũkiugaga ngima nĩ ĩrĩagwo o mũthenya. Chavashi nĩ ciũndũ iria irĩagwo mũno. Mĩgate ya Boflo, Chavashi, mikorogo, mandathi, keki, shabusa, mandathi, icio cio mukonye, icio cio theri, kagumu ni kaho, ona mundu wothe urarugira andu kindu ri ndagakumarugira Chavashi kana keki. Riu naguo mututi ungi mutu wetagwo Lea Premium Wheat Flour no ngithie dukaini kana thi supermarket-ini ni ukukora na njira ĩrĩa njega. Uguo niguo kuri no gukuririkania ati mahinda maya ma mathigũkũ turenda kwambia gwĩbanga guthuka dukaini wigurire Lea Premium Wheat Flour na Lea Premium Maize Meal no hote gukorwo ugiikara wega utanathie kwa changamkia ri ngwenda kwira mundu urauma mucie gwake akenda kuguthukio hando athie na We Go ni ngari cia kuruta mucie igatwara ciana thukuru igakororera muciari igagukuira muciari kamurigo ngienda ni kuregwa kwandika SMS kiugo We Go kuri 20425 na ciobia twina cio cia ciringi 50,000 ciringi 500,000 na ciringi milioni 2 kuria kwa Jipange. No kwirorera blockbusters telenovelas kuria kwa Jipange no hote gukorwo ikarite wega ni kuria kwa 724177 ucoke wikira account number ta thimu yaku na hatire ndutanganja muthikiriria waikara uria tungienda ati mundu arenda guchangamka ni wĩcia no wambiririe Inoro FM ukaheo aja hau ukerwo A SK Macharia B Mwai Kibaki we ugacagura SK Macharia ukaria mbeca. Haya kuma hau ri ukorio no rehaga tabarira ya praise and worship ukorio A Nyoks Wakata B Jeff Kuria ukauga Nyoks Wakata ukagia points. Ukorio no rehaga mohoro ma Inoro ukerwo A Jeff Koinange B
muhea wa maina ukauga ndirakithi kuheaga anja ugakorwo wi mbia-ini na nikiro ndero tutware kure gwa Changamkia Krisi. Eyo niyo turauga ni *236*2# kwiyandikithia turauga gutire marihi ndurabatara ciringi ona imwe nigetha wiyandikithie ta wiyandikithie kumagia hau ni ugutumirwo ciuria ici nicio turacokia o muthenya ugacokia o uria cioka nayo gakorwo wi mbeca-ini riu kuko twina 1,100 tukuneana tutanauma haha nikio tukwenda we wibange kenereruka ni tondu muture waku ni ukugia cama ndithembe no kirithimathi tukumiria in style twauga ni *236*2# we utacoketie ciuria nducokia ni tondu ithu tukirikiria kuhagaria tuguka tugwethe nigetha tukunengereria mbeca ona maundu maku magire twauga ni Changamkia Krisi kwina 10,000 hari o tabarira 100 rucini ruru na ni twauga ni *236*2# ta wibange wigire kimanjika gia kirithimathi. Mutumia umwe turahurira muthenya wira turamunengera ciringi 100 arari thi oru muno no riu maundu make ni marikitie kwagira nikio tungenda gukunengereria mbeca ici wikare we nacio ihinya *236*2# uhote gukorwo ugiikara wega. Riu ni thaa 2 itigaritie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. na irari nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ atumia arĩa Ngai arathimĩte. Amen. Ndũĩ kwĩ atumia Ngai arathimĩte nĩ njũĩ nĩ amaitũ nona kuma harĩa Muthaiga ndona gũka Juice ndona ũrĩa ũthiĩte gũka Garden Estate gũthiĩ ũguo nginya kũrĩu nginya mushroom mushroom wĩingĩre harĩa hetagwo Paradise Lost Gardens wambate ũguo kũu guothe ũthiĩ ũguo nginya mũthiri tigai ũigua ndauga Muthaiga rĩ mamenya the next nĩ Runda rĩu rĩ he andũ macemanagia na nĩndĩrakĩhape nĩ gũthiĩ ho rĩu ndĩrakorwo nĩ mararĩ mũcemanio na marakĩamba gũkĩndũgamia makĩhe ũhoro rĩu andũ atumia acio mationaga ndĩ mũthuri monaga ndĩ mwana wao na nĩguo harĩ ũrĩ wĩ mwana nduonaga ona mamu wanyu rĩ ona nginya tarĩu ndaiguaga cũcũ agĩta baba gĩake rĩu ndiaigua nginya they will always see tarĩu nĩ kĩnjaideni gĩakwa rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga nĩ kamwanĩki gakwa ndikwĩraga mami nĩ andũmaga harĩa 20K ũgĩrĩre mũrigo ndũtangĩtambũra wĩcirabu kwanja wa kakonia wĩigĩrĩre ciande na ngamwĩra ĩhĩ nĩ ngũtũma mũndũ akauga ĩhĩ wegĩra mũrigo ũcio paraboja gakiuga rĩu rĩ the beauty of a mother andũ kĩmũkararia rĩu maranjĩra ngũgeithie mũno nimesalimika atumia acio ndĩrarĩ harĩa hetagwo Salivit nĩ thiaga kũrĩa nyama hau ndĩrenda gwĩcokeria ngatho na ngite matwaugire 7 mũrĩire irio ngĩnjĩtwo nĩ 7 ndĩrarĩire ni rĩu ndĩ mwehia wana wanyona mimi ni mwenye dhambi mimi ni kipofu bwana hebu kipofu ndiye kipofu ni mwenye dhambi umepotea njia rĩu ndagĩthia hau katika wokovu ndakĩhurahurũkanga hau ndĩragũgeithia nĩ Wachira wa Salivit nimesalimika nĩ tũthiaga tũkarĩa kanyama hau tugacoka tukaida bogithi kidogo twehithĩtie no ndwaria kuri ati shoya ĩrĩa ũranjĩrire twatanuka nayo na mũcere ũkarigũrũra etha mũndũ ũngĩ mũrĩceraga nake nĩ icera rĩaku ndikwenda rĩu rĩ ndacoka nderwo ngũgeithia nĩ mũthuri wĩtagwo Elda Ngaroya wa kanitha wa PCA nĩ wakũrĩa kwa mũturi wa Mũirũ aranjĩra ngũkinyĩre ngeithi icio mũno na aranjĩra reke ngwĩre Jeff ndũkanetĩkĩre athuri mahinyĩrĩrio nĩ atumia wĩikarĩte hau na nĩ ndĩramwĩra nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩu na njĩra njega ũguo Elda Ngaroya na atumia acio matũra macio ndagweta maranjĩra ngwĩna atumia acio wa marora tondũ ndĩrathikarĩirie kidogo rĩ mbia iria mararuta o mweri rĩ atumia ruta nginya cia milioni 2 kĩama yes ndĩramakire nĩkĩ
atire ndakwĩra inde itikoragwo na andũ wĩiguaga atĩ twĩna igweta tũratinda gũkũ tũkĩgeithio atĩ ndũngĩgeithĩka mũndũ ndonire mũirĩtu ũngĩ atĩ ena igweta akero Ngai Jeff sasa akaitwa kusema mzuri na no Ngai ũkũhete kawĩra ũkagĩa igweta gũkũ kwa Inoro na gũtirĩ nginya no ũhoire cumbĩ ũgacoka ũgathiĩ ũgakora gwĩra mama cia Gĩkomba na itirĩ inegene na athuri akũrĩa Gĩkomba na marigiti acio ti Gĩkomba ndĩramonire acio rĩ ndauga atĩrĩrĩ kuria nĩ waigua no makoro marehaga mĩrigo kuma nja container ukaigwera aria milioni 25 30 vote igana gathuri nake Ngai rĩ harĩ andũ arathimeire mũndũ acha ithuĩ tũtikitire nake na nĩ ndakwĩrire tũgakiraga ndakwĩrire Jeff kuria ũngiuma njenoma andũ arĩa matarĩ inegene ndathi parking rĩ nĩguo ndĩramenyire ngari yako ĩkona tarĩ yo yũkire ya mũteithĩrĩria wao nĩ Cheska akwĩra rĩ ngũcio nĩ kĩndũ ti Cheska ngũcio nĩ arĩrĩ nĩ ya messenger kũringana ngari ndĩrakorire hau marĩnji ũgacoka we ndũrahe andũ atĩ ndũngĩreka andũ mahĩtũke we Jeff kuria wa Inoro wapi tarĩ o Ngai ũtũhete karĩtwa tũcoke gũkona twĩthũnũrĩra gatirĩ kĩndũ ai kuria thaa ici tũngĩtio mũndũ milioni 2 thaa ici wĩrwo atĩrĩrĩ niĩ nawe na mũhĩa tũrute milioni 2 mũthuri ho harĩ rĩ kidogo harĩ nditi kidogo ngwĩraga atĩrĩrĩ tunyenyeke mbere ya Mungu indo iria ciĩna andũ gũkũ njarĩ na maikaraga o nĩ ndakwĩria atĩ ona ingĩraga handũ akauga just give me a double na ndekũnyua ona acio ti double nĩ ona bakĩnyua tũmaĩ na nyeni nyingĩ cia kĩenyenji thank you marabanga rĩu rĩ atĩ rĩu ritarĩ tũtigũthi China tũgũthiĩ tũgĩre mĩrigo kũrĩa bũrũri wakwa nĩguo reke niĩ ndehe arata akwa mbeca nĩgetha tũhote kũgĩa na cia Kirithimathi changamkia Krisi mambo iko salama tũrenda gũkũnengereria mbeca nĩgetha we Kirithimathi yaku yagĩre kũrĩa gwa *236*2# tauga nĩ *236*2# we wĩcagũrĩre ũcokie ciũria no tuĩke mũhotani twĩna 100 tũgũkũnengereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũĩ Inoro nĩ wĩithiranĩtie nĩ ũĩ amemerekia tabarĩra ciao nĩ ũĩ no warĩa mbiria nĩ thiĩte rĩu haha nĩho tũrĩ na tũrenda gũkũria kũrĩa gwa *236*2# gũkũ kũingĩra ndũrarĩhio ciringi ona ĩmwe ciũria wacokia nĩho rĩu ũrambĩrĩria gũrĩhĩra na ũgatuĩka atĩrĩ we nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw nĩ njĩtĩkĩria nĩ BCLB license number 297 nĩ ngatho mũthikĩrĩria tathikĩrĩria kwĩna nginya gĩcunjĩ kĩa 60 gũkorwo kĩehererio thĩinĩ wa indo 900 irio kũgũra kũrĩa kwa Naivas Kikwetu Black November 2025 tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega nĩ nene nĩ njega makĩria ũngĩenda TV ũngĩenda fridge ũngĩenda microwaves ũngĩenda blenders wewe mũrũmbũiye na njĩra njega ũgĩka shopping kwĩna indo njega ũrahotana o wiki o mweri no hote gũkorwo gĩtwarithia ngari njerũ oro ũndũ ũmwe na nduthi njerũ ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kikwetu Black November season na to ũguo tuthiĩ wĩke shopping Naivas kana ũthiĩ kũrĩa naivas.co.ke ũhonoke nginya gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana no korwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra Naivas tugaga nĩ kũhonokagĩria mbeca ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro hai ho oka niwe wa thiomo Wanjirũ ũrĩkũ Wanjirũ ndĩ makere ingĩ etagwo Wanjirũ kendie kumania rĩrĩ rĩngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ nena ciana 5 mũndũ ũmwe arenda kũra atiga mũrũme kamũthuri ũcio nĩ agũteithĩka ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atumia mena ũrimũ na ti othe hũthĩra amwe one good atumia amwe mena ũrimũ nĩguo atĩ niĩ na ndiamwendaga nĩ pastor wanjĩrire ndĩmũhikĩre nyona nĩ ihu rĩake ndagĩire na wĩna ciana cigana 5 rĩndiũ kanona 5 no ũrenda kũra ũthũkia mũciĩ tondũ tu nĩ wanoga nĩ kũrererwo ciana ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia o rĩrĩa ciana ciarĩkia thukuru nĩguo monaga mahĩtia ma mũthuri ona mũno ti kũrĩkia thukuru kamona mawĩra mathiĩ mawĩra rĩ ndĩ rĩu nĩ marĩheaga nyina kĩrĩa gĩothe kwenda na nĩ maramũhe nyingĩ gũkĩra ũkĩhe nyina werũ 5 rĩ wawĩra aramũhe 5,000 cia ngurubu haya we mũhete 5 rĩ ona no ũtunge rwĩmbo mũthuri ũyũ aheire nyina wa werũ 5 hĩndĩ ĩyo rĩ ahetwo 5 nĩ mũriũ hĩndĩ ĩyo mwarĩ rĩ amwehete 10
niĩ marahĩki Meri makĩra na ma Meri makarum makĩra iku na ma Meri makarũmĩrĩrio na ma Meri rĩ na ũgĩũka na cukari waumĩra kambĩ nĩ waneo kĩndũ nĩ mwarĩguo aya nĩkĩo tũthuri tũrathiĩ mbere niĩ ndingĩthiĩ thuri ingĩ me rũgongo ndaro ũngĩenda gũcemania na thuri ingĩ rĩ me rũgongo nyambate nĩ kwa ingĩ marĩ wanjoka na kũi mũthuri ũyũ athiri aingĩ ndũthiĩ kwanyu gĩcagi ũrore mwena ũyũ na ũyũ ũthiĩ ũguo wambatĩte na bara ũgĩtaraga kũrĩa kwĩ mũthuri na cũcũ marĩ o kuo no mararĩ na gũtigũtire gũkũ marĩ oho na mũthĩa nguire mĩaka 40 mĩthiru na ngĩ 30 Wandaro nĩ kwaga ũgĩ Paulu tarĩ nũra niĩ yes niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ yes angĩkorwo mũtumia wakwa ndarĩ ona wega wakwa rĩ rĩu nĩ agĩtige ndarĩ kĩndũ akona nĩguo tũmĩaka tũrĩa ndigĩtie rĩ nĩ twakwa reke ndĩige kĩnũngi ndĩhũre biri wĩrekererie nĩ ngore kĩng'ori kĩgoci wa Waimĩri na Ibaca ndĩrĩria thuri handũ ndĩramaragĩria atĩrĩrĩ ũkĩhang'ĩra bamĩrĩ rĩ rikanaga ũrĩ ũmwe wa bamĩrĩ ũkĩhang'ĩra bamĩrĩ yaku rĩ nĩwona ũrĩa tũteng'eragia mũtumia thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ciana ona arwara ũtukũ tũgateng'eria onawe wĩteng'eragie ũkĩhang'ĩra bamĩrĩ rĩ ũkaririkana ũrĩ ũmwe wa bamĩrĩ nĩgetha thuri rĩ magĩe na kĩndũ gĩtagwo nĩ ũnganginya handũ itarenda tondũ kiugo kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ kĩu waruta kanua mũico thore self awareness ĩni kwĩmenya athuri aingĩ matiĩũĩ nĩ marera ciana ciagimara nĩ maiga mũtumia aikirie mũtumia hana cindano ya gũtuma makũnia na indo ciothe rĩ ũmũthĩ ũyũ mũtumia aihũrĩte nginya ndangĩurithĩria ndira aya kawĩ waguo gatĩa wacio nĩ no kwaria okay no mũthuri rĩ no mũthuri ehinyĩrĩrĩkire ahinyĩrĩrĩka na ndarĩ umithio akona nĩ kwĩhotha nĩ kwĩheana itagwo commitment atĩrĩrĩ ngwĩre kaũndũ ũngĩrĩkia yes tiga kuonania njegeke cierĩ onania ĩmwe ĩmwe kunĩkane yaku na nĩ ndathiĩ cio ti ũremi ndakora nĩ ndathiĩ ongorio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro ndagĩka ĩno ĩmwe tigarĩte mũthikĩrĩria woyani wa makurutu ma borithi ũrarĩ mũthenya wa ira kũrendagwo o makurutu 10,000 kũrĩ andũ aingĩ mũno maracokithirio arĩa mena qualifications arĩa mathiĩte university kũrendagwo andũ a D+ nakuo kũrĩa Mbeere North constituency nĩ ũteti wa kũrumana kũhakana ndoro maheni propaganda ũrĩa warĩ former deputy president nĩ akinyĩte kũu nĩ hĩndĩ areka door to door campaign onake Kindiki na andũ a thirikari matongoretio nĩ CS Roko nĩ makoretwo mekinyĩtie kũu rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Rũirũ tũnyitanĩra na mwandĩki witũ wĩtagwo Mosens Ngigĩ nĩgetha twĩre ũrĩa gũikarĩte kũu kwĩna mũrũrũngano mũnene mũno andũ makimenereria barabara ya Matangi gũkorwo ĩthũkĩte na kũrĩ na atongoria na hĩndĩ Rigathi wa Gachagua erĩgĩte gũthiĩ mathiko ma mũndũ warĩ wa George Koimbũri kĩmera barabara ĩyo nĩ kũrorwo gavana nĩ erĩgĩte gũthiĩ kũu mũmbunge nĩ erĩgĩte gũthiĩ kũu no gũtirĩ mũndũ ũrĩ mateithĩtio mũthĩ mena mũrũrũngano mũnene mũno tũkũnyitanĩra na Moses Ngigĩ no reke rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa tũrore na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina tũrore ciĩgiĩ ngorono ya wonjoria tũgĩcokereria tũthomerwo mohoro tũnyitanĩra na Moses Ngigĩ tũkĩaria nake ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya na mũno makĩria aikaria kũrĩa Rũirũ ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ makenereire itua rĩa igoti rĩa kwamba kũrũgamia rĩendekithia rĩao kũrĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe magetha ma kahũa kũhĩtũkĩra mũbango wa thimũ mũtaratara-inĩ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta DSS nĩ ũndũ maugĩte matiakuruhanirio rĩendekithia rĩu rĩgĩthugundwo maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi
irarĩ gĩkeno kĩnene nja igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya rĩrĩa njanji mũnene wa igoti rĩrĩ nĩwe Edward Mũraithi arakorirwo agĩtanĩria watho wa thirikari wa mũrimũ wa kabua gũkorwo akĩrĩhwo na thimũ. Ngenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ arĩmi. Kenya mamenye nĩ bũrũri ũna democracy, athĩna ma mũrĩmi wa kawa marĩa abĩtũkagĩra na bũrĩa kwendia kawa gake no matigecia kawa gaitũ. Arĩmi a kahũa magĩtongwo nĩ arũgamĩrĩria kuma thĩinĩ wa kaunti ciothe ikoragwo igĩkũria kahũa nĩ marugire watho ũrarĩ wa kũmanina koimana. Nĩ Geoffrey Kĩnyua Mũnyagia, chairman Kirinyaga County Cooperative Union. Ũmũthĩ tũna gĩkeno kĩnene mũno ta arĩmi a kahũa thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩ kuona atĩ cira ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ ũrĩa ũratũhinyagĩrĩria na ũgatũma mbeca cia mũrĩmi tinio ingĩithie CMA ingĩithie DSS na ingĩithie NCE igoti-inĩ rĩateanĩria nĩ ũndũ mũrĩmi maoni ma mũrĩmi mateanoyo hingo ĩrĩa mawatho macio mathondekagwo. Felix Mũraithi wa Mwai, barĩa tũrarũaga nĩ twacinda onokorwo tũroka May gũkoni kurundi kesi yatuĩka ũguo mararetete DSS yarĩ ĩtiarĩ na public participation. Iroro FM ngorono ya wonjoria kuma thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ngorono ya wonjoria. Naguo ũciarithia wa mbegũ cia mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wambatĩrĩte kuma kilo mirioni 18 mwaka wa 2023 nginyagia kilo mirioni 45 mwaka ũyũ. Nĩ ndeto ehithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ, akiuga ikinya rĩu ona no rĩnyihĩtie mbegũ iria bũrũri wa Kenya ũgũraga kuma nja. Uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ nĩwe Sami Chepsiror. Tondũ nĩ tũnyitanĩre na thirikari ya matũra na tũgakũbota kũnyitanĩra na ona arĩa mangĩ monde mangĩbota gũkorwo magĩtũteithĩrĩria nĩgetha tũ make sure gũtĩna fake seed ĩroka. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thikĩrĩria nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Marigiti. There's been a moment. Kengwĩre andũ acio nĩ thĩna maragerera. Nĩkĩ ningĩ Ihoba iria ciĩkuo cia gĩko twagĩcenjirie maũndũ twaria kũrĩa kaunti ya Nairobi. Mĩrimũ ĩrĩa andũ acio, atumia acio na athuri acio na anake acio na airĩtu acio mekũrwara ndũrĩ wamona. Ndĩrarĩ kũira twakiaririe nawe tukiuga nĩ twacenjia Nairobi kaunti na MCA magĩikara thĩ na governor. Ihoba iria ciĩ kũu ndũrĩ waciona kuma rĩrĩa we wathiĩ. Na nĩ marehaga igoti, nĩ marehaga cia kuerwo takataka. Tera andũ atĩrĩrĩ, tondũ wahota kuga nĩ gĩcambio, tera andũ makwandĩkire kana magũtũmĩre mbica kũrĩa kwa andũ a Marigiti. Watu a Marigiti kũkũ gwitũ namba-inĩ itũ kana ona mũtwandĩkire SMS inyuĩ mũthiaga thoko ona arĩa marahũra thũgũrĩ kũrĩa Marigiti tatwĩrei ũma Marigiti gũikaire atĩa. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Anyitite rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩte atumia arĩa mohete nda mekĩrĩre gũthiaga kiriniki mategũtigithĩria. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya mũthĩ wa gwĩcũrania mathĩna marĩa macũngagĩrĩra mũtumia kũgĩa mwana ihinda rĩa mĩeri 9 rĩtarĩ ikinyu. Na thirikari ya kũrĩa Mũrang'a ĩroiga nĩ ĩgacĩrithĩtie motungata ma ũrigitani nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ cia ciana nini. Mwandĩki witũ rũgongo rwa Mũrang'a nĩ Victor Kĩnuthia agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ.
muthi wa kibũrũri wa gũthaitĩra atumia matikagĩage ciana itakinyĩtie mĩeri 9 nĩguo World Prematurity Day ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩnyitanĩra na kaunti. Kũringana na Irene Mucheru, abitha mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrigitani wa ciana Murang'a, gatagatĩ ga ciana 20 nginya 30 nĩ iciaragwo ihinda rĩrĩa itarĩ ikinyuo mweri. Maũndũ mangĩ marĩa twĩtaga genetic kũringana na ũrĩa mwana athondekirwo, rĩngĩ ũgakora nda ya mũtumia nĩ ĩramũ expel before term. Nĩ kũrĩ maũndũ namo mangĩ mokanaga na kuma mwena wa mwana. Maũndũ nĩ maingĩ mũno matomaga, na including the nutrition status cia mwanyina wa mwana. Oroho no atarĩirie imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ gũkũ agĩtara atumia. He bata mũno na nĩ twadvisaga actually na ũtũrauga ũhoro wa mũtumia wothe mũritũ Murang'a, nĩ tũrama request atĩ mũndũ akorwo agĩthiĩ kliniki maita 8 harĩ mĩeri yo 9 ohete nda. Maũndũ maingĩ marĩa matũmaga mũtumia mwana wake agĩe atakinyĩtie ihinda, maingĩ ma makoro no moneke tene, mamenyeke tene, no magirĩrĩke. Kwoguo nĩ tugaga atumia mambĩrĩrie kliniki tene, ona kũngĩhoteka wambĩrĩrie kliniki o rĩrĩa wambia kwĩbanga kũgĩa nda. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩtarĩria ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. We had several tactics to address this problem. Number one is we started with what we call maternal support program. We are giving a mama kit to a child who is now, let's say, 1 year. Ndũmĩrĩri ya Eden Duale ithometwo nĩ ndagĩtarĩ Nazira Ganantra. A national mentorship package for newborn care, a low-dose, high-frequency model to build frontline skills within routine services. And number 3, national norms and standards for newborn care. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Oho nĩ mathingatĩtwo mekĩrĩre gĩthomo nĩguo kuongerera ũgĩ ona magĩtungataga kĩoho marĩ njera-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri wa njera Salome Biako akĩhingũra library njera-inĩ ya Mvita kũrĩa mwena wa Mombatha. Ningĩ nĩ o anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu rwa njera maroria oho kwĩhe hinya na njĩra ya gũthomaga mabuku ma kĩndini hamwe na marĩa maramekĩra mwĩhoko. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madini aratarĩria. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra oho nĩ mateithĩka kĩmathomo, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie library njerũ thĩinĩ wa njera ya Jela Baridi kaunti-inĩ ya Mombatha. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra library ĩno, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maũndũ megiĩ njera nĩwe Salome Biako nĩ orĩtie oho matigĩrĩre nĩ mahũthĩra library ĩno nĩguo kuongerera ũgĩ rĩrĩa marĩ njera. For those in remand facing moments of difficulty and uncertainty, this library will serve as a comforting balm for learning, for healing, and for self-discovery. And I have seen there are many self-help books, there are Qurans, there are Bibles, there are motivational books, there are academic books, there are novels there. So I encourage nyinyi wenzetu, tafadhalini, make use of this library. The provision of a library within this correctional facility is a transformative step. It signals a commitment that the individuals in our care deserve opportunities for learning, for personal growth, and for self-betterment. Education is a cornerstone of rehabilitation. It equips individuals and it equalizes society. Hamwe noguo anyiti itemi thĩinĩ wa waki wa library ĩno nĩ morĩtie oho kwĩhe mwĩhoko na mabuku ta ma kĩndini, makiuga njera-inĩ nĩ kũndũ tu gwa gũthondeka mĩtugo. Tumeulizwa hapa kosa si kosa, si ndio? Na mtu yoyote anaweza kosa na kila mwanadamu anakosa, hakuna ambaye yuko perfect. Kwa hivyo tuko hapa kusaidia ndugu zetu wale ambao wamezuiliwa kwa sababu ya makosa madogo madogo. Kaida-inĩ kau oho aya magĩthiĩ na mbere na kũrio matigakue ngoro. Kwa ndugu zangu waliopo hapa, maktaba hii ni kwa ajili yenu. Iwe mahali pa utulivu, kujifunza na kupata matumaini mapya. Kumbukeni, hali ya leo si mwisho. Kila kitabu unachofungua ni nafasi ya kuanza upya. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndagĩka nĩ 6 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 2 rũcinĩ, amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ukipigiwa simu na wanasema ni Coopbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coopbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe, na gũtirĩ kĩoneki kiumanĩte na Ngai kĩrekagĩrĩrio kũguna o mwena tu. Nĩ mũrigo ũkuithagio mwene kĩoneki, nĩgetha andũ aingĩ nao mateithĩkage. Kĩoneki mũteithie, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku. Kĩrote norotage no nene wa maitũ, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Kĩrote norotage no nene mũrata, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku, ng'aragu ye hawa otagũgatũthara. Kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena, makĩgeria rĩa mbere kũmũikia irima iriku, na kĩarĩ makĩmwendia kũrĩ Amisiri. Matioĩ kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe, nĩkĩo kĩarĩ gĩkamahonia ng'aragu ye amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao, magĩtũũra marĩagĩra ũnene wake. Kĩrote norotage no nene wa maitũ, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Kĩrote norotage no nene mũrata, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku, ng'aragu ye hawa otagũgatũthara. Thĩno ndĩkoragwo kĩhurũko, cioneki cikaraga ikĩraiharaiagio. Nĩ kuona nyonaga arĩa marĩ mbere yakwa, ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria. Onawe nĩnjũĩ wega noguo wĩkaga, ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno. Rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Kĩrote norotage no nene
rũciũ ũtagũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu ye hawa ũtagũgatũthara kĩrote ndorotage no nene wa maitũ rũciũ ũtagũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote ndorotage no nene mũrata rũciũ ũtagũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu ye hawa ũtagũgatũthara ucio tumwitaga Phyllis Buthia hari mundu urotete kiroto na kiroto kiu giake gigakinyanira na riu ni aronekana nenda kuina rwimbo ruru na mutumia ucio etagwo Nyox Wakata ni arotete kiroto riu ri ni tha no rotage augaga atiriri kwa nyina rotaga no nene ni tondu rucio ri tamakwahota gutuika uteithio witu ta nyumba yitu nigetha kwa maitu gukaugwo ngemi nigetha kwa maitu tugakungũia tiga kwimena ati tondu we kuria thi muno ati urendia makara wandikitwo ibarua rotaga no nene ni tondu wahota gukatuguna ithwe ta nyumba yaku na ni agwetaga Juthubu kauga mamuikitie irima nigetha huke no agicoka ugatuika ati niwe wa mateithirie ta nyumba yao ona we kuria witu ri tarotaga no nene baba witu who would have thought ni ndotaga biu na ndarotari tariu Ngai ngarire ndiramuhoya ri ndotete na kiroto kiu na ihinya muno Ngai ni akinyanirie kiroto kiu ameni na nigutuikaga atiriri gutire kiroto kiumanaga na Ngai kiri gia kuguna wewe wika ona gia kuguna andu aria marigiceirie na aria riu meakui no nginya ngagukua na azimbo na kubeba rio gari haya reke tuthie tukwenda komba guthie tumenya ni tha 2:13 ndathiga yakwa ku neke tobe tuthie kuria mwena wa Juja yaku igakorwo ikurite piu yakwa yakorwo ije riu ni urathekera ati yakwa ni rathie gwikamba gakorokoro oraira oguo mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe muthikiriria tukwamba guthie kuria gwa Safaricom tucoke tunyitane na mundu witagwo Mosens Gige na Safaricom ni makuhete mweke wa gukorwo ukihotana begega ya iheo mwaki Nyox witu mena shiringi milioni 180 180 million acio Safaricom turari horo wigie Safaricom at 25 popote ulipo na iheo ici ihana ta uria ngugutariria o wiki ri Safaricom mena milioni ya mweru maratuga andu kana customers aona iheo begega shiringi nginya shiringi milioni 180 ugubatara kuhuthira either M-Pesa kure gwa send money lipa na pochi buy goods kana gwa paybill ningi no gure bando kana minutes ya kwaria na ningi no hote gukorwo kigora line yaku ya biashara na o transaction ureka wina one entry o muthenya o muthenya ri kuri na bundles na cashback uracokerio wiki kuri na andu ngiri 3 marahotana shiringi 10,000 na hari na andu 25 maraheo milioni o mundu na ni kuri na project 25 cigukorwo ikiheo muingi uria ugikuhiriirie kundu kuu Safaricom maragituga andu hau tiho wega uri wega wi hare hetagwo Green Box of Wonder ino ni Kenya Father Christmas marakurehera begega iheo mwaki magagutambiria gikeno utana na kunyitanira marashera kuria muingi uri magashera mathoko-ini magashera kuria matuka-ini mena Green Box of Wonder ni umonete ta hinya *444# kana *334# kana kura kwa M-Pesa application uhote gukorwo wikaire wega noguo niguo tukwenda no tutananyitanira na Moses Gigiri bothikiririe kiriro haria kiande ndiukana mwakora rori iranga ukithe haria mataro-ini ndiukana ikioirwo ungikorwo tukwa thaa thita tondu ndikorete ngigera gwika safi ya bara ino urakora ngari nyingi muno cingirite mutaro tondu aroka akagutha irima na ndarona wega na niamurikirwo ni uri ungi agekorwo mutaro-ini ti kaundu kega tondu turi arihi a ucuru na nitutinagio mbeca nyingi biu
biacara ici ciothe ci barabara-inĩ ĩno ndĩreciria nĩ irehaga tax ũrĩa kwagĩrĩire, ona ngari ici ciothe mũrona ikuaga matatũ tũtirakĩmenya kana twariganĩire kũ. Matũthondekere barabara ĩno tondũ ti rĩa mbere gũkorwo na icio, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ, tũkaga tũgacimbũrĩrio barabara ĩgatigania ũguo yaharario, mageciria no mũthenya ũmwe tu. No ithuĩ arĩmi anini nĩ ithuĩ tuona thĩna mũnene tondũ ta rĩu he gatuthi gaka gĩkorwo nĩ ka rũni, nĩ gũkora mbia iria ũrerwo nĩ mwene ũrĩhe, nĩ gũkora thaa ingĩ nĩ cirakũgia tondũ customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi. Ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko, ti ũndũ wa kawaida ũcio. Nyendagia mĩgũnda, I'm an investor haha Kĩanda. Njĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno, nginya ona itũkĩaragia ũhoro wa economy, ona barabara ĩno nĩ ĩracangĩra tondũ ndĩkĩhana mũgũnda. Either gũthondeka magũrũ, either macoka absorbers, tani mwenyewe rũcinĩ rũrũ nyambire gũcugurĩkĩra magũrũ matũrĩkĩire harĩa Kĩanda, na ti atĩ nĩ ũkiuma na mũbango ũcio weterere garage ihingũrwo to kuma rũcinĩ no tene ũgathũkĩrio mathaa, ona mbeca ũtagũkĩbangĩte nĩ yaima mũhuko waku. Kuna matagire ketonyitana na more sense toigwe. Nĩ akũnjũkire mwethage nani nyambe njĩre mũndũ ũrĩa angĩchangamka maũndũ make matuĩke atĩ nĩ makorwo makĩrĩ mega makĩria nĩ tondũ wa kũrĩa kwa mbeca. Nĩ ũĩ Inoro wega, nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩgĩa na kirithimathi. Rĩu tũrachangamkia krisito ya thimũ yaku. Rĩu no ũgĩe na kanya ga kwĩhotana ciringi 10,000, 20, 50 na nĩ kũrĩ na ciringi 100 gũkũ gwa star 236*2#. Ta we ũka nĩgetha tũkwĩre ũrĩa ũgwĩka. Wahinya star 236*2#. Gũkũ nĩ kwĩyandĩkithia weyandĩkithia na ndũrarĩhio onake, ũkaheo point 100. Kumagia ucokia ciũria ũgũkorwo wĩna kanya ka ũhotani ũrĩa ũgũtuĩka atĩ we kĩũmbe nĩ wakorwo ũkĩĩhotanĩra. Tũrauga changamkia Krisi, maũndũ maku makorwo makĩagĩra o kwagĩra. Rĩrĩa tũraria ũhoro waku we kirithimathi ĩno wĩbangĩte atĩa, ũkwenda gũkaiũkia kĩ, ũkwenda gũcenjia mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩkũ? Krisi usikubali ikae mbali na wewe. Nĩ ũĩ Inoro wega, nĩ ũrĩ taũkĩtwo ta wĩbange. Kũrĩa nakuo kwa MyMobi kũrĩ we mũruti wĩra wandĩkĩtwo nĩ thirikari, wĩ mũthigari, wĩ ndagĩtarĩ, wĩ AP, wĩ DCI. Rĩu MyMobi nĩ gũgũtungatĩra hinya star 531#. Wona waingĩra gũkũ nĩ ũkũheo rũni nginya rwa 20,000. Mbeca ici ũrengagwo mũcara-inĩ waku ũrĩa ũngĩ werekeire, na tũkwĩraga MyMobi ũreyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe hĩndĩ yothe, gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩyandĩkithia. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Tauga nĩ star 531#. O rĩu ũgatuĩka atĩ we nĩ webanga. Rĩu we ũrĩa ũgwĩka no kũmenya atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩheo karũni, ũrĩhage kahora, ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wateithĩka. No arĩ thaa 2:20 turenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Juja twaranĩrie na mwandĩki witũ, nĩ tondũ aikaria kũrĩa Juja matangi nĩ mekugĩte o nĩ mekwenda kũrũrũngana nĩ tondũ wa ũthũku wa bara. Nĩ kwanagĩa makaya maingĩ mũno, tũgoka gũkũ tũkanĩrĩra tũgeta atongoria, no namwe ona andũ ao makambia kuga nĩ kũhũrwo marahũrwo nĩ tondũ matikwenda kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Magatuĩka atĩ andũ a kũu marakaya, gwatuĩka atĩ andũ nĩ marathiĩ makayuo nĩ tondũ barabara wa ũrĩa ĩthũkĩte. Andũ nĩ marakaya nĩ ngari ciao gũthũka, ona ngari cio kui wa mũingĩ ikarega gũthiĩ ruti ĩyo nĩ tondũ wa ũrĩa maratara hathara. Marauga mũndũ akuana na nduthi akiuma hau aracoka agathiĩ gwetha bundi nĩgetha nduthi yake ĩtuĩke nĩ yathondekwo. Makauga biacara ciao rĩu ona rũkũngũrũre rwaingĩra nduka-inĩ ciao, wakonia endia a irio makauga nyoka bithu tũtingĩhota kwendia irio nĩ tondũ rũkũngũ ruothe rũroka rũkaingĩra matuka-inĩ maitũ. Wakonia ciana iria irathiaga thukuru nĩ twĩrwo rĩu atĩ ũtukũ kana mũthenya gwata kũngiura kana mũmũrĩkane na matawa rũcinĩ rwa tene rĩa Kenya mokĩraga gũthiĩ Gĩkomba, marigiti matirahota kũgĩra mĩrigo nĩ tondũ ũrĩa bara ĩthũkĩte na ũrĩa ngari irathiĩ ikagwa mũtaro. Nĩ harĩ andũ hakinyĩte nginya barabara ĩyo ya matangi ĩna rũĩ rũkĩranĩtie bara, rĩu andũ maraingĩra maĩ-inĩ magacoka makaumĩra, na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kuona atĩ pioma kwĩna atongoria arĩa mekuo maratuĩka atĩ no maragucanĩria. Bara ĩyo ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio gatagatĩ wa national government na county government, nĩkĩo tũra address atongoria
aria othe na turerirwo MCA wako etawaga munana all something ne turadekeirwo na ne tukuhoya ati umuthi mamaka ya maikaria ku tondu ni maumira bara na gwatwikire Kenya mundu aiguagwo aumwo bara ni turarwo ni etereirwo ni gethe horwo campaign nayo na no wega no ikaria matangihoya riao ni rimwe tu ati korwo maiguirwo tha mathondekerwo kabara kau kana mathondekerwo itwike ni yakorwo ikimateithia. Moses Ngige ekuria ground nwe turenda gwethana nake rucini rwa omothe atumenyithio ria guikaire aikaria matangine maumirire marakuga ati ithuĩ itu ehutĩtie super highway na tutirateithio ikorwo twikuraya na wakuria mwena wa Juja kiria na Juja farm ni maratetire marauga yakuma kuria Juja guthie athi na kwa gutirathieka ona kwa no tuguka Nyandarua ni turetirwo ni tondu maraugire nyoka vitiga igũikara muno Nairobi na Juja na Kiambu ukai na ithuĩ aikari akuria Nyandarua ni tukwenda tumwaririe ni tondu ni ithuĩ turemetwo ni kumeria waru ni turemetwo ni kumeria wakorwo ni irio cito na ugatwika ati ni kurituhire muno nikio tukwenda guikara tukimutetagira kuria kwanyu gutarathie wega gabara kau kanyu karagiria mutware iria mutware waru mumerie bebe niko tukwenda uko tukirora nigetha tutwetie wigiririki na nigetha atongoria aria mari aku makuhe utungata. Good morning nda igere ndagika 23 tugethera na Monsense no reke twambe tuchangamkie Chrissy muhuko waku ndugaikare we mundu ndugaikare we empty kwina 10,000 kwina 2,000 kwina 50 iria ungihotana tabarani citu ciothe ni o inoro wega no ucokie ciuria wega riu ani turakwira atiri we wina kanya ka uhotani no hotani ugukorwo giuka thimu-ini yaku ubataraga kuya thimu yaku kainya *236*2# tauga ni *236*2# ta imagine urorio ciuria no kwiyandikithia ni free of charge no kaheo 100 points kwoguo ndurambia ati utari point urambia at 100 point ugacoka gatwika ati no ainya *236*2# ni ukurio ciuria iria ugucoka ucokie na utwike muhotani. Nĩ thaa ithatũ ĩtigaritie ndagĩka 35 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na nĩngwenda kwamba gũthiĩ kũrĩa gwa Safaricom na Safaricom nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega ihinda rĩrĩ ũrenda gũkorwo ũgĩka maũndũ maku mũthikĩrĩria Safaricom at 25 popote ulipo. Safaricom at 25 popote ulipo no twende gũkũririkania atĩ rĩu wĩna ihinda rĩega mũthikĩrĩria ria gukorwo ugika uria wiki kila wiki Safaricom ni mararehe millionaires ero na makamatuga na begega ya iheo mwaki itarirwo ciringi milioni 180 huthira M-Pesa kuria gwa send money lipa na pochi kuria kwa buy goods na pay bill na no ure bando na minutes muthikiriria na higina okorwo ukigura line yaku ya biashara na tugaga o transaction area ureka wina entry imwe kuri na iheo cia o muthenya kwina bundles na cashback o wiki kwina ndogi thatũ marahotana ciringi 10,000 na grand prize ni milioni imwe kuri andu 25 na community project 25 na ningĩ mahinda-inĩ maya mathi gũkwĩgĩũka kwambĩrĩria twĩna Green Box of Wonder ĩno nĩ tũmĩtaga Kenya's our very own Father Christmas tũratembea guothe tũgakũrehera gĩkeno tũgakũrehera ũtana na ningĩ to ũguo tu tũgakũrehera kũnyitanĩra nawe kuria mathoko-inĩ kuria matuka-inĩ na kuria mũingĩ-inĩ kũu nĩkuo tũrĩreke twambe tũikĩrie hanini tucaranie na Monsense Ngige no uririkane ũmũthĩ ciringi 100 twĩna cio mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩbangĩte twĩre horo wa changamkia Chris na nĩnjethanage na Monsense Ngige ndiramenya kũrĩa athire Monsense ona nĩetana nĩauga ekuria tũmwethe mũno etereire mũno no reke twambe tũjangamkie maneno mambo itakuwa salama maneno itakuwa sawa rĩu tũrakwĩra cia Chris ziko hapa ũkũbatara okuoya thimũ yaku ũhihinye *236*2# iyo niyo twauga nĩkuo ũraingĩrĩra na ũgacoka ũgatwĩka twerwo tuge kahora ũrabatara kuoya thimũ yaku ũkahihinya *236*2# twauga nĩ *236*2#
kou kwiyandikithia nduri ciringi ona imwe ugukorwo ukihuthira no ni ugucoka utuike ati we ni wambia gutumirwo ciuria watumirwo ciuria hau ni riu ugucoka utuike ati ni wambia gukorwo ugicokia na uri uracokia maundu maku meguthie magirite o kwagira we urabatara uikara wibangite ni tondu ikonio we Inoro ciuria no cia Inoro amemerekia Ainoro tabarira cia Inoro o mundu maria makoragwo makirivuvu guku no mutu ugukorwo ukiurio na wacokia ukagia point nawe ni ukuingira thiini wa kitaitano taru muthe tukiuma ni turaneana 100,000 Kenya shillings Gige Munume kwanata tikoru ego kage karegeka ni sawa twirera-ini riu hello ndauga atiriri twirera-ini mbogeithie nyokabi mukimenye kana ni mwirigite kuonana Nonsense. Kwero atia? Good morning. Good morning, how are you? Very fine. Karefo, we mwena uriku rucini rwa muthi? Juja ndengerete barabara ya Kibo Matangie. Uthiite tondu ndakiigua aikarie kuu ni maumarukire. No ona tirita ria mbere maraumaruruka. Right. Gukorwo ina thina iyo itu nirathii uguo kareherere athii uguo karehere kana kuu ari utaina network tondu wa riri na niwageithio ni Sanel nimesalimika ketukuhe mbeca changamkia Krisi together na nonsense *236*2# guku tauga ni *236*2# nigetha we nawe utuike ati Christmas ino ni ukwigira mukahoro maundu maku magire na nigetha onawe ukorwo wi umwe wa aria megutaranirio ati Christmas ino tukumiria InStyle twina ngirigana rimwe wacokia ciuria cia Inoro ni we Inoro wega itabarira ya memerekia na hari tabarira citu ciothe ni raheo 10,000 20,20 oro ndomwe na 50. Good morning changamkia Krisi reke riu tukunegeria cia kirithimathi tuthinge mahoro we nawe ukorwo gikeneruka na nyumba yaku 100,000 rocini rwa umuthi twina Jeff Kuria ni tugukorwo tugikunengereria we nayo urenda guthie kuma giciro kimwe uthie nginyagia mwena uria ungi kuma ceceni imwe nginya kuria kungi tauni imwe nginya ringi riu turakwira cia we go ni mutaratara mwega njira njega ukuo no facility matereva mena wigiriki no twike ni watwaro tukwiraga download we go thimu-ini yaku ona kana utume kiugo we go kuri 20425 tukwiraga we go let's go Munene kurathi atia nganira wi kundu gutaina network na ithue rona tari mwena ucio gwakwa ihurite biu aya riu ri gitwire mathina maria mari kuria gugwitwo mwena wa Matangi ino ona ti barabara nene ndio niki gitumaga igie atongoria uguo tondu ni barabara itakirite kilomita 5 ega barabara gakuhi muno tondu kaumite haria Thika Road haria hetagwo Kibo igathie ikaruga reri igacoka ikaingira handu hetagwo Matangi shopping center uma hu igathie nginya Matangi junction no riu ti barabara ni uguo na gutuika kwina andu aingi muno maikaraga mwena ucio no riu barabara ino ni yarekereirio biu no ingienda gucokia thutha hanini no ngwire ati ino ni imwe ya barabara iria citumite gavana wa keri wa Kiambu mundu gwitwo baba yao Ferdinand Waititu atwarwo njera ondo ni barabara imwe ya kirwo uria gutagiriire na gugituikaga ni kungumanirio mbeca muno thiini wa barabara iyo hindi iria yakagwo ni gavana Waititu ondo ni aigireirwo rami na rami aigireirwo itegwakirwo muthingi mwega igicoka ikigirirwo karami o kanini muno andu mogaga ni karurimi na mahiga matiakiaritwo drainage mitaro ndiathondekirwo riu ona kwaura mai maihuraga barabara undu uria riu wagicokire ugigithukia bara iyo uru muno undu itangikigereka right na uria maragia kimoni mogaga ni impassable tondu riu ni yakiambukire karami karia kariho gagitigara mahiga riu ona ndungihota gutengera ngari yaku ni guthirwo nduthi no uturaga garage kuu na riu ni gugicokete ningi gukagia na ngucanio gatagati ga county na thirikari nene ni kuririkana kuhindi twari kuu na mubunge George Koimburi na akiuga tondu county ni remetwo gwaka ri
nä egåthiä mbunge agerie gå transfer maratathi ma barabara ä yo maingä rungu rwa national government gwĩciria nĩ rungu rwa kura kana kĩara kĩndũ ta kĩu na gwĩciria nĩ ahotire tondũ rĩu ningĩ gũcũkĩte gũkaumbũka atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo maita merĩ mwena wa mbere ũgwakwo nĩ national government thirikari nene na hau nĩ kuma harĩa rĩu Thika Road ũthiĩ nginya reri-inĩ icio no ta kilomita 2 kana 1.5 ũguo atĩ rĩu thirikari nene yakinyia hau rĩ rĩu ningĩ ĩtigĩre kaũntĩ na kũu ĩtwarithie gwĩciria rĩu ũcio nĩguo ũiguano ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo gatagatĩ ga thirikari ici cierĩ na ndĩrĩ rambĩrĩria no kwĩrwo tũrerwo rĩu ningĩ atĩ nĩguo kũhana na kwĩ hĩndĩ ningĩ ndĩraiguĩte mũmbunge wa kũrĩa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga gwĩciria nĩ ndia ũgwĩtwo GK rĩu nĩwe watuĩkire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ cia gũgĩaka barabara kwĩ hĩndĩ araugĩte barabara icio nĩ igwakwo na ngona ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari makiuga nĩ mahotete gwĩtia mbeca cia gwaka barabara ĩyo na magakĩra mũingĩ wa kũu ũgĩe na wetereri nĩ ĩgwakwo nayo kaũntĩ ĩkauga o nayo nĩ ĩrekereirie makĩria ma ciringi mirioni 200 atĩ nĩ ĩkũrĩkia barabara ĩyo rĩu nĩ gũkoretwo hihi rĩngĩ na ngucanio gũgagĩtũma rĩngĩ cererwo kwambĩrĩria no niĩ ngwĩciria nĩ ĩbatiĩ gwakwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka tondũ ndigwĩciria mũikari wa Kimbo Matangi nĩ arabatara kũmenya nũ gwaka barabara ĩyo tondũ kumana na ũrĩa matũrĩte makaĩte rĩ o matirenda kũmenya megwakĩrwo barabara nũ kwambia ha nũ kũrĩkĩrĩria ha marabatara gwakĩrwo barabara o ta kũndũ kũrĩa kũngĩ tondũ marakiuga onao no makĩrutaga magoti o ta mũingĩ ũrĩa ũngĩ wa bũrũri na rĩu ũgĩkorwo atĩ marĩgĩtũraga barabara makĩrũrũnganaga nĩ ũgũkĩona ĩyo ti mbica njega Jeff barabara ĩyo ngwĩciria o ũguo wagweta yaigĩrĩirwo karũrĩmĩ biũ ũngĩkinya harĩa hakoragwo na maflats gatiakĩrĩte inji ũngĩkinya harĩa hakoragwo na maflats rĩ nĩ ũkuona handũ hakoragwo na nyaigĩ mahandĩko handũ hakĩtwo tũnyũmba ũguo twega ũguo tarĩ twa kwendia kwĩna andũ mena indo kũu ona amwe nĩ meyakĩire mĩciĩ mĩega mĩnene mũno kũu no ũrenda gũtwĩra atĩ barabara ĩyo yarũirwo Matangi ndĩkinyĩtie kilomita 5 kuma harĩa Matangi Junction gũthiĩ nginya Thika Road ĩkinyĩtie kilomita 5 ti handũ haraihu nĩ handũ hakuhĩ mũno nĩ handũ ũngĩhũthĩra thĩ wa ndagĩka 10 korwo barabara nĩ njega ta kũndũ kũngĩ rĩ no ũhũthĩre ndagĩka citakinyĩte 10 kuma junction ya Matangi kumĩra Thika Road no rĩu thaa ici ũrahũthĩra makĩria ndagĩka 40 tondũ ndũngĩkĩria ngari speed ya 20 wakĩria speed ya 20 ĩrũgarũgaga kũu nginya onayo ũkarigũka wĩ nakũ harĩ na hĩndĩ former deputy president athiĩte gwa Koimbũri na agĩtiga amerĩra atĩ barabara ĩyo wona macoka na kũrĩa Nyairobi nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo aikari a Matangi nĩ makwĩrĩte ũhoro ũcio tondũ no maratwĩraga ũhoro wa ũrĩa mapromisetwo rĩu ona tiga the former ngwĩciria ũrario ũrĩa Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua rĩu tiga Rigathĩ wa Gachagua mbere ĩyo nĩ kwarĩ na deputy president wa mbere mũndũ gwĩtwo rĩu nĩwe president William Ruto mbere ya campaign cia 2022 nĩ okĩte kanitha wa ED wĩ hau Matangi na akĩgerera barabara oro ĩyo na akĩona nĩ barabara ĩyo nĩ thũku na akĩmerĩra nĩ gwakwo ndĩraria ũhoro wa 2021-2022 mwaka ũcio na rĩu nĩ akĩingĩrire wabici na matikĩrĩ marona kĩĩranĩro kĩu gĩkĩhinga rĩu ningĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩũka wabici nake nĩ acerire mũciĩ gwa mũmbunge wa Juja tondũ nĩ na hau nĩ wondi ya Theta nake akĩmerĩra nĩ ndakĩona mwĩna thĩna mũno wa barabara nĩ ĩgũkorwo ĩgĩgĩthondekwo rĩu ngwĩciria aikari matũrĩte ona mwĩhoko ũcio atĩ nĩ meragĩrwo nĩ gwakwo no rĩu matikĩũĩ rĩrĩa ĩgagĩakwo ni na ndiũĩ kana nĩ wonaga nĩ kũrĩ matatũ kũu ciĩkuo nĩ kũrĩ tukutuku nĩ kũrĩ nduthi kũrĩ bodaboda nĩ kũrĩ bodaboda na kĩ andũ acio mahotaga gũkorwo
makiumiria andu atia tondu angikorwo hari hindi ukuingira hau ukore kuma hari hakorwo handikitwo 46 handu hendagio nguku hau ni ukoraga jamu nene muno. Hihi makwiraga o mara survive ati andu acio mena ngari tari nene? Ungimathikiriria hari miario ngugutumire hau ni gukora mwe maugaga ati matingithie kwanza tondu a boda boda na riu ngari ici cia andu kiumbe maugaga matingithie kiumia kimwe mataingirite garage na magakiuga ati ucio ni undu umwe ukoragwo ukimacungirira hathara imwe nene muno tondu waroro ona matatu iria cikuaga naku endelea ndirari na ku ta kiumia cikihetoku ndirari na ku na maranjira ati ona mareciria riu kuongerera fare tondu riu murigo ni ugituikite munene biu matirenda gutiga gukua andu naku tondu andu ni ingi no riu ningi mbeca iria mararihia kuma hau nginya haria Kibo makona ni nini muno makiringithania na mbeca iria mathiaga gutiga garage tondu magituraga magithiaga garage shock absorber ni thirire spring ni itwikire imwe ni iturikire maguru he mundu auga he rori iragwite nema hena rori iragwite na ku ya Kamburo ndakuite murigo wa Kamburo iratwaragira ngwiciria mundu uragiakaga no iraingira mutaro ne iragwa ne iraita murigo wothe thiine wa mutaro ndurakiona riu ni hathara imwe nene muno ugagitara mbeca ingĩ ugathi hathara ya mbeca utarabangĩire ni undu tu wa guthuka gwa barabara na iria tiganĩirio na matura makiugaga kwĩna mbeca cia gwaka barabara ĩyo. Yes. Reke turore horo wa arwaru riria gwatuika kana atumia ni maragia ciana hihi mundu gwitwo Moses atumia acio riu megucoka mwarorio na kuna bara ni guithukire kana arwaru utuku kana security thibitari iria nene ihakuhi na andu a Matangi ni Ruiru level 4. Yes. Thibitari ya thirikari iria tungikiuga murwaru no arifa watwarwo ni Ruiru level 4. Yes. No ni kuga wina ku Matangi kundu gwitagwo Ngoma Tupu ati ungirwarira na ku no nginyagia ugere barabara iyo noguo ni gukiuga ati ugikinya thibitari wahota gukorwo ona wi murwaru makiria ya uria uma ni muthukirio uria ugugwithukio thiini wa barabara iyo ondu aiko ni nduthi aiko ni gutiri kindu gitaratuba na riu ugakiona okay ni gukiri thibitari ingi cia private na hau na ni hari ki no iyo ni dispensary ni health center itagwo kwa Mundia no barabara iria turaciaria horo wayo no meini ni bara thuku muno ni barabara itangiteithia murwaru wi hatikaine ni gukorwo arwara makiria angigakinya kuria angibatara kuona utungata uria wagiriire. Thank you so very much. MC ni wewe etagwo Munana. Moses Munana. Ritwa riake ni Ngarana etagwo Moses Munana. Na wakuria gwitu etagwo Moses Igatha. Wakwanyu kuria murera etagwo Moses Igatha. No uria murakiaria nake ti Moses Gige. Riu Moses Gige we wona Moses Munana umwire tondu onake riu tutirenda gutinda tugicagura tuge ni county ni tondu onake acagurirwo ni andu akou na nikio aheirwo wira wa utongoria nikio tukinyaga handu tukauga riu mu Kenya muikari wa kuria Matangi ndarenda kumenya governor ndarenda kumenya mubunge ndarenda kumenya MCA arabatara o kumenya ati we bara ya gwake ni yakwo na tukuria wagikinya hau haria makire witikire gutuhurira o ringi nigetha twaranirie tumenye uria guikaire niguo na ni ngatho muno mundu gwitwo Moses Nyogabi utanathie itanathie ri no nyende kuga nindakwira barabara yakitwo ni waititwo negia kwa uru hari na bara ingi still Juja. Yes. Ne hanoro iyo ya Matangi nita my brothers ndugu atoka nitoke yumite hari hetagwo witeithie. Yes. Igathi kundu gwitagwo Maraba onayo ni yekiritwo Karami otakau karurimi kau na ni yambukire ungithie ku na ndungiuga ni kuri bara. Yes. Na ikari aku ona matura makinegenaga onayo bwatuikite ni kurutwo county itwarwo national government. Yes. Ikiwe kana ni mawatho mari gicenjio hihi gugikirwo ati agikorwo county ndiri na mbeca cia kuigana cia gugikira garami igitige tu gwikira garami barabara iria cibatie gwikirwo rami kiheo national government na umakiheo magakiruta wira na ihenya matige gwikururia muno tondu atiri bata gutinde mugikira andu kwina mbeca ni gwakwo mwaka ugathira ugiugathira itano igathira na ndiri yakwo. Right. Yes. Moses hari barabara ya kuma haria hegwitwo ugithie na kundu gwitwo Juja Farm. Juja Farm kuma Juja town ni guthie. Yes. Ya athi barabara yo ri hende yaturaga njuru muno hende yaturaga njuru muno
na thirikari ĩrĩa yarĩ ya Waititu / Nyoro rĩ makĩingĩra makĩmĩturatura ona nĩ mamĩrugũririe na makiuga nĩ ndĩraririkana ndarĩ okuo yes na twari na mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga tukĩrugũria barabara ĩyo atĩ nĩ gwĩkĩrwo rami nĩ county yes mwaka nĩguo itangĩririkana wega no twarugũririe na governor baba yao no thutha wa kũmĩrugũria matinga nĩ macokire makĩehera na ndĩacokire gwĩkĩrwo rami barabara ĩyo ĩracokire gwĩkĩrwo rami mwaka wa mũico wa thirikari ya mũgathe mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta right ne yekĩrirwo rami arĩ ta extension ũngĩrora kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ he bara ĩthiĩte nginya Gatũndũ town na barabara ĩyo yakagwo nĩ national government rĩu nĩyo extended rĩu kuma rĩu ningĩ Juja gũthiĩ nginya Juja farm rĩu ũrĩa wakaga kandarathi ĩyo ngwĩciria national government yarĩkia kuoya barabara ĩyo akĩmwĩra athiĩ na mbere na mĩtware nginya athi na nĩ yacokire ĩgĩakwo na ĩgĩkinyio Juja Farm Center icio nĩ kilomita 12 kuma Juja town akĩmĩkinyia hau rĩ ngwĩciria ningĩ mbeca ciiganire akĩamba gũtiga yes agĩikara ningĩ ta mĩaka 2 tondũ ũngĩkĩrora kuma 2022 nginya rĩu nĩ ta mĩaka 2 ũguo yes na mũndũ ũcio nĩ aracokereirie mwene kandarathi nĩ aracokereirie ndĩna wĩira ũcio nĩ ndĩrarĩ na hau na ndĩreka rũgano rũu tondũ rĩu ningĩ nĩ ambĩrĩirie gwaka barabara ĩyo kuma rĩu Juja Farm Center amĩikũrũkie nginyagia Athi Shopping Center yes na ngwĩciria nĩ ekĩrĩte rĩu rami kilomita ta 2 ũguo kuma Juja Farm Shopping Center yes na ndĩrerwo ĩkwamba rĩu ningĩ gũkinya by mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrorete wa December nĩ gũkinya hakuhĩ Athi Shopping Center yes ona gũtuĩka mũcoro wayo kana muoroto ĩkĩoneki gĩa barabara ĩyo nĩ yume hau nginyagia inyite Garissa Road Garissa Road nĩ barabara ĩno yumĩte Thika gũthiĩ Garissa ĩmĩnyitĩre mwena ũrĩa wa Gatuanyaga ũthiĩtagwo Gatuanyaga yumĩrĩre handũ hetagwo Mũgũga rĩu ĩyo ĩna mwĩhoko tondũ contractor akĩrĩ site nĩ ĩrakwo aikaria kũu no mekire horo ũcio mũkonde haya nĩ twakinya harĩa hetagwo matangi harĩa junction-inĩ tũcoke Kimbo rĩu twacoka Kimbo wakinya harĩa matangi harĩa center rĩ kũrĩa rĩu harĩa hakahega shopping center rĩ junction he matangi shopping center na he matangi junction rĩu shopping center ĩ gatagatĩ ga Kimbo na junction rĩu rĩ harĩ barabara yumaga hau ĩgathiĩ nginya Juja Farm ho ĩtagwo bypass nĩ wamĩona na yumĩte o Kamakis na nĩ harĩ barabara ĩngĩ yumĩte ũkaharũka haha hau matangi ũharũke handũ nyũmba ciĩtagwo Joyland ũguo ũharũke na kũu Kĩanda barabara ĩyo nayo nĩ njũru mũno generally Juja reke twĩtĩkĩre atĩ nĩ ĩrĩ thĩna wa barabara tondũ ũngĩrora ningĩ na kũrĩa rĩũrĩro kũndũ wĩ Juja Farm ningĩ ũkire kũndũ gwĩtagwo Gĩkumari na kũu kũndũ gwĩtagwo Darasha kũu guothe gwĩ barabara imwe njũru mũno na nyingĩ nĩ iria cia county tondũ nĩ ibara cibatiĩ kũngirĩndwo tu ciĩkĩrwo maramu aikaria kũu ona moragia tu barabara ĩrĩ marĩmwo ĩhote kũgereka matige kũgiĩkaga mũno ona matiũragia atĩ ũndũ mũnene barabara tu ĩgereke tu ngari ihote gũthiĩ no rĩu ũgagĩkora rĩngĩ ũtongoria nĩ ũrakĩrehe thĩna kidogo rĩngĩ MCA rĩngĩ matiraiguana rĩu thiĩ ũgakora rĩngĩ ndanaheo mbeca nĩ gavana cia gũgĩgrade barabara ĩyo kana rĩngĩ gavana nĩ akĩheire mũndũ kandarathi contractor nake rĩngĩ akĩrĩmarĩma kidogo mbeca ciarega kũingĩra akaunti-inĩ atiganĩria rĩu nĩ kũrĩ o mathĩna ta macio na nĩmo ndĩrauga rĩngĩ mabatiĩ watho ũbatiĩ gũcenjio wĩgiĩ gũthondeka barabara ici na rĩngĩ ũkiuge wega contractor abatiĩ gwaka bara atĩa ena mbeca cigana abatiĩ kũrĩkia rĩ na mũingĩ ũkorwo ũgĩkuruhanio nĩgetha ũkamenya naguo ũgakĩmonitaga tondũ nĩguo ũragĩikara kũu ũkamenya barabara cirakwo atĩa cirakwo no cibatiĩ kũrĩka rĩ makaroraga magatuĩka supervisors a barabara icio igĩaka thengi mũno Moses
Asante sana. Nitukurora badane ndiramenya murugano ni gukorwo kiambiriria anytime. Niguo. Nigetha andu makinegene na makiuria thirikari ikimateithiririe. Asante sana, ni ndakira ni kuhurira thimu no tugukiaraniria wona kinya hau jaraniria na ikari acio. Thank you very much. Ngeithanirie kuria Kaharagware Kiandastana tubukia. Kaharagware nikuo dada no itindaga kitweriria githungu yaumite. Zire jirani yako kuria Kiandastana. Kende wa Kiandastana mujuragia kende wa kugo. Kiandastana nikuo tuiguaga nyoka iruga magaikeinaga ndaci. Ciathirire we. Ciarĩ kuo. Ema. Wathiaga ũrĩrĩ maitho ndũngĩthiĩ ũtarorete. Twathiĩ Snake Park ndũitĩkagĩra mũnene. Tuigwe museum kuu. Ngigĩ. Asante sana. Kaharagware na kũrĩa Kiandastana nĩ makũigua sana. MCA wao ndakĩrĩ haha ti nyoka biũ wa kata. Thank you very much. Thank you very much indeed. Nginya no andu MCA. Nĩ igua andu ajuje mena thina. Ĩrĩa yathire nĩ ndĩreretwo atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko tondũ menye wa mbere ri kũrĩa kwĩ cotton. Nona ũthiaga nĩ ũrĩ wakora rĩrĩ kũndũ kwĩna cotton ĩno ũthiaga kũingĩria kũgũrũ wagaria gũcomora ũguo rĩ ũgatiga kĩratũ kũu thĩinĩ. Nĩ rĩrora horo wa matangi. Ũgĩikaraga kakĩrĩa kwa itonga waigua kũrĩa gũtwĩraga kũu mũikara na atumia acio. Nĩ rĩrora horo wa Kaharagware ya Juja. Kaharagware ya Juja ĩno ndĩrakwĩra rĩ yanyu nĩ njega ĩrarĩ na karũrĩmĩ karami ĩrambũka. Nĩ ũkuona rĩu kũrĩa Juja farm nĩ ndĩkagũnda kũu ndeithagia tũbũri. Nĩ ndathamire matangi nĩkĩ? Nĩ ũbuthi ũcio. Ndĩrakwĩra nĩ kũru. Rĩu we nĩ njega. Rĩu warĩa kũrĩa rĩ kwa gũkoragwo na cotton. Wathiĩ watonya kwĩ mbura gũtarĩ mbura rĩ ndũngĩciria kwĩ ũru. Ona no yatũkangaga mũno. No reke ngure rĩrĩa kwaura gathuri. Ũthiaga ũgathiĩ nĩ ũrona ũguo ũgathiĩ ũkĩgeragia kũgucia magũrũ ũguo. Kaba njoke thamanda handũ ha gũikara Kaharagware ĩyo. Nĩ thaa 3 na dakika 49. Imekuwa miaka 25 simu za Tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 10. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Bushi watu ginotana. Tugeria cia mutu wa ngima, utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavashi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavashi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wego yo ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe, wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora maziwa tele ihote kuongerera iria. Nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthie na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Bunge mwena wa Nyandarua gũtetia thirikari ya gavana badilisha makiuga nĩ tirikĩte wĩigĩrĩrĩki wayo mbũtũ ya mbirarũ kwambĩrĩria mwako wa thibitarĩ njerũ ya Moi itũra-inĩ rĩa Kaplombe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kanjũ ya ũgitĩri kũhetũkia itua rĩa gũtũma mbũtũ ya mwanya kũiga thayũ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ hetũkĩtie ndagĩka 53 na ndagĩka ici itigarĩte no tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ma Safaricom nyokabi. Yes. Safaricom nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega na nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩgũra kana ũkĩtũma mbeca kana ũkĩrĩha kĩndũ na wona warĩkia kũrĩha ũgakorwo ũgĩtugwo na iheo mwaki kũrĩ na iheo mwaki kuma gwa Safaricom. Turauga Safaricom at 25 popote ulipo. Safaricom at 25 popote ulipo. Reke twarie ciĩgiĩ ndeto ya gũkũ gũgwĩtwo o wiki. Safaricom marĩ na millionaires erũ makahe customers ao iheo mwaki kana iheo cia magegania na ikinyĩte ciringi milioni 180. Hũthĩra M-Pesa, kana send money, kana lipa na pochi, kana kwa buy goods, kana kwa pay bill, kana kwa nunua bando, kana hii minute na ningĩ ũgĩenda raini ya Safaricom ũgĩenda gwĩka transaction o yothe ĩna one entry. O mũthenya kũrĩ na andũ marahotana bundles na mbeca varivari. O wiki kuna andũ 3,000 maraheana ciringi 10,000 o wiki. Grand prize ni andũ 25 o mũndũ akĩinũka na ciringi milioni 1. Na ningĩ nĩ kũrĩ na tabarĩra cia gũteithia na gũkũria community, tabarĩra 25. Haya, mahinda maya mathi gũkũmũthikĩrĩria twĩna kĩndũ gĩtagwo Green Box of Wonder. Ĩno nĩ tũramĩta Father Christmas wa gũkũ Kenya. Nĩ ũtana, nĩ gĩkeno, nĩ kũnyitanĩra matuka-inĩ, tuna matuka o rũndũmwe na thoko na ningĩ kũrĩa mũingĩ ũrĩ. Mũthikĩrĩria hihinya star 334 hash kana kwa M-Pesa app, ningĩ no hihinya star 544 hash kana star 44 hash ũhote gũkorwo gĩikara wega. Na ningĩ kwa Generation Z kana Gen Z ni star 555 hash, ningĩ ni star 400 hash na mũndũ wĩna home fiber. Safaricom Business star 485 na ningĩ no ũthiĩ kwa business.safaricom.co.ke. Safaricom at 25 popote ulipo. Nĩ thaa 3 itigĩtie ndagĩka 5 na ũguo nĩguo kũrĩ ũhoro wa mbeca. Mũthikĩrĩria no tũgũkwĩra na no tũgũkũririkania rĩngĩ atĩ mbeca wĩnacio nĩ njega na igũkinyũkithagia ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩkĩo tũrakwĩra mahinda maya ma mathigũkũ makĩambĩrĩria, reke tũkũnengere ciringi 100 kana 100 mũthikĩrĩria ũikare nacio. Oya thimũ yaku iginya star 236 star 2 hash ũhote gũkorwo wikaire na mbeca kũrĩa gwachangamkia Krisi, ũhote gũkorwo ũgĩchangamũkĩra Christmas, ũcokie ciũria hũthũ na kũingĩra gũtirĩ mbeca kwanja. Weyandĩkithia ũkaheo points 100. Gĩa kerĩ nĩkĩo kana itĩna rĩa kerĩ nĩho gũkorwo ũkĩrĩhio ciringi 100. O rĩo ũragũra maita maingĩ noguo ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca. Hihi tanjĩra BCLB license number nĩ kĩ hau nyoka? 0000297. Jehovah niwe Jehovah ngĩũka ngĩtuĩka ũteithio wakwa, ũgĩthiĩ ũkũra
etagwo Shiko Alice Nyokabi. Yes. Tigo kugetha riri. Ndakiuga yes kai madire. Nyamu ni agire guku. Akondo kujariria umeja othie. Mama ithiti toka wenda ije. Thiti SMS rero kirora hau ati mundu wa gutumira M-Pesa andu mwira thi gwachanga mukia aingirie. Aheagie mbia. Manari koro ni cio. Tiga. Nice yurire. Oh, you have received 100. Gutumira turithia ati murere katara ni wotarado mana basiothe ni anniversary ni 100 KT 100 actually. Oh, the 100 shillings tiga gati ni no ngitumirwo ciringi ngiria wewe mundu ethwaga haria gwikinyira munene atiriri kwaria mano ukindumire ate igana. Anyway, kendige tondu gucoka haha njuge ciugo nyone citumirwo kure mitambo-ini okinyariria uria gutari. Eure twarikia mutumia kana mwithitu cetagwo Shiko uria wagire icoki riri Jehova niwe it's a beautiful song. Yes, reke riu tukaribithie muhia tuthomere mohoro tuna ciringi 100 tuguka kuneana guku ni kuria gwa *236*2# twirire mu Kenya muthikiria wa Inoro ndakae gutwika ati ni atigwo na thutha ugacoka ugatwika ati we uroria indo cia kirithimathi kuma ku riu ni hindi turakwira 10,000 kibao 50,000 no ithuĩ ni tukune 100,000 Kenya shillings kengure damis kuria mugate na shoda ngai kedire rili indo cia mohoro yo ugo ni gondonde wambia kugura mbembe ha rĩngĩrĩ meri 6 ndũngĩkinya wĩra mũndũ rĩu wambagia rĩu inyuĩ mwĩna mwana wa ithe witũ same was up niĩ nĩ kũmiss to damis rĩrĩ mũgate nona gĩciki mũgate na shoda nĩkĩ na rĩu no ngĩafford ndũgĩthiĩ cukuru rĩu na nĩkuo ikĩheanagwo kana ũthiĩ ũkaheane dam kaheanagwo mũno ingĩ mĩaka yakinya hau kamũgate mũnene na gacoda rĩ damis tu o kũigua tu rĩrĩ no mandũke thiĩ yakĩona icera rĩaku ndiũĩ nĩ tarĩ atĩ kĩone ũrĩa ũranjambarĩka wĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga nĩ thaa 3 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rushine Bunge amwe kuria Nyandarua gutetia gavana Badilisha makiuga thirikari yake nĩ ĩtirikĩte wĩigĩrĩrĩki ũrĩa yathurĩirwo. Mbũtũ ya mbirarũ nĩ yambĩrĩirie mwaka wa thibitarĩ njerũ ya Moi ĩrĩa ĩrahũthĩra ciringi birioni 50 ĩgĩakwo itũũra-inĩ rĩa Kiplombe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na nja ya bũrũri kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ĩhetũkĩtie kura ya gũtũma mbũtũ ya mwanya ĩrĩa gũcoka kũiga thayũ wa gũtũũra gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Nĩ tũrakĩhoya atĩ hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩyo ĩgũkĩrĩka gũtigakorwo atĩ nĩ tũgũkĩrĩhio ciringi 8 tondũ ona barabara iria ingĩ ciothe cia Kenya hatirĩ handũ cirĩhagĩrwo toro. No kawĩra wothe ndaruta angĩ magoka makũmbĩrĩra hau makauga nĩo mararutire marute wĩra wao makĩre ciana citũ ECD. Kwĩna thĩna gũkũ Nyandarua tũrakĩrwo thoko icio nĩ tondũ wa ithuĩ tũthurĩtwo national government no ti aya me gũkũ tarĩ tũrarehire kura cia iria maranyũka kuga nĩo ireke kwĩre aikoro mundu ni abũrio na munyo magego athia ripoti acoka ero athi makaiguana na mundu ongethi kuiguana na mundu atia uri okumunyire magego mundu uria kumunya magego uikarage ote magego no we na make kiendagirwo kuthi kuriaga muthere okwao katiguo Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma Rironi kũrĩa mwena wa Limuru kaunti ya Kiambu gũthiĩ Naivasha nginyagia mwena Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru
riu ikarugorio muthenya wa gatano ga kiumia agiukite mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto niwe waniriirie horo uyu thutha wa gwikiranira ngirimiti na kambuni ya bururi wa China iria iraka barabara iyo na iria itarirwo kuhuthira hakuhi ciringi bilioni 200. Ni mwako urongoreirie kuhurana na muhatikano wa ngari barabara-ini iyo iria iri mihang'o miingi ya uraihu wa kilomita 170. No amihuthiri ni mathiite na mbere kuregana na mendekithia ma thirikari iria irendekithia kugathika marihi ma toro ma ciringi 8 hari o kilomita. Na Ruto ningi hindi ya kirugorio kiu kia muthenya wa gatano na agakorwo akirugoria mwako wa barabara ingi iraramio ya kuma itura riu ria Rironi gutwikaniria mai mahiu nginyagia kuria mwena wa Naivasha iria ni ya kilomita 58 toria turamenyithio ni Joel Kimani wa Njuguna. Muthenya wa ira thigiraini wa iregi President William Ruto arageire giikaro na President wa kambuni imwe ya kuma bururi wa China ya waki na ukinyaniria Changbin Ban, kambuni iria ihokeirwo waki wa barabara ya uraihu wa kilomita 170 ya kuma mwena wa Rironi kaunti-ini ya Kiambu guthie Mau Summit kaunti-ini ya Nakuru. Ni hindi ya mucemanio uyu President aranireire waki wa barabara ino ni ugukorwo ukianjia tariki 27 mweri uyu wa 11. Onacio barabara ingi ta waramia wa barabara ya Rironi mai mahiu guthie Naivasha iria ni ya uraihu wa kilomita 58 onayo igitanyo kwambia gwakwo orio. Waki wa barabara ici ukoretwo wiranirwo kwa ihinda iraya, riu a Kenya makiuria kiraniro giki gikorwo gigikinyanirio na ruwa. Ni turakenera uhoro ucio muno tugagicokia ngatho tondu uguo niguo tuturite twetereire. Ni turakihoya ati ciiraniro cituike riu ni ciiko tondu ciiraniro ni cituikite nyingi muno, koguo ni tukuhoya President ati riu kahinda gaka ni kahinda ga ciiko no ti ciiraniro. Ithuĩ tũngĩhoya anjĩrĩrie gwakwo nĩgetha ĩteithie andũ a bũrũri ũyũ na yeherie njamu ĩrĩa ĩkoragwo kuma Naikuru kana kuma harĩa Girigiri gũka nginya o Mau Summit. Ndeto-inĩ igie barabara ino gũkarĩhagĩrwo toro nĩ amĩhũthĩri wona yatiriha gwakwo ĩthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti iyo, mũingĩ ũkĩenda gũtarĩrio wega itũmi cia kũrĩhaga o rĩrĩ kwanakwo barabara ingĩ bũrũri-inĩ ĩndĩ citirĩhagĩrwo. Barabara ĩyo yatuĩkĩte nĩ ĩrarĩhio ciringi 8 pa kilomita. Thĩinĩ wa itangatho rĩake tũtinona kana akĩaria ũhoro ũcio nĩ ta wambĩte kwamba gũkirĩrwo, no nĩ tũrakĩhoya atĩ hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩyo ĩgũkĩrĩka gũtigakorwo atĩ nĩ tũgũkĩrĩhio ciringi 8 tondũ ona barabara iria ingĩ ciothe cia Kenya hatirĩ handũ cirĩhagĩrwo toro gũtuĩke atĩ ĩno nĩyo ĩkwanjĩrĩrio ĩ ya mbere. Nĩkĩ kĩratũma ĩkorwo ya kũrĩhwo? Ithuĩ tũngĩhoya barabara ĩyo tondũ kwĩna barabara nyingĩ mũno ciakĩtwo Thika Super Highway na barabara icio itikoragwo ikĩrĩhĩrwo, no tũhoe ona ĩno mũthamaki wa bũrũri agerie gũkorwo akĩrora na njĩra nene mũno, ndĩgakorwo ndĩgũka gũteithia andũ, ĩgũka kũhinyĩrĩria andũ. Wona waki wa barabara ici watirihwo itanyĩtwo kũnina thĩna wa mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya, rĩu ahũthĩri a barabara ici oro ũndũ ũmwe na Kenya magĩtigwo na mwĩhoko wa gwakĩrwo barabara icio narua. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Famĩrĩ ya mũkenya ũmwe ũrĩa woragĩirwo bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania nĩ thiĩte na mbere kũgeria gũkinyĩra kĩhoto gĩake. John Ogutu ũrĩa ũrarĩ mũrutani oragirwo kumana na ngahĩha iria ciagũmĩire ithurano cia bũrũri ũcio mũthia-inĩ wa mweri mũthiru wa 10. Na ateteri ihoto cia mũingĩ gũkũ Kenya maroria thirikari ĩtige kũmaĩrĩria na ĩingĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra mwĩrĩ wa Ogutu nĩ wacokio na mũciĩ wamũkĩrwo nĩ endwa ake na mahote kumuhurukia. Nĩ Wainaina wa Kamũkwa ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Mama nyumbani ana uchungu mwingi na hata tunashindwa jinsi tutamsaidia juu saizi ni mtu tu ameshikwa, hatutaki hata kumwachilia, anataka kuingia kwa bahari ili apate kujinyonga kwa ajili ya
uhai wa mtoto wake. Nĩ Jennifer Atieno mwari wa nyina na John Okoth Gutu Mukenya ũrĩa woragĩirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania agĩtarĩria ruo rũrĩa maragerera kuma rĩrĩa mwendwa wao akuire. Na kwa ihinda rĩa ciumia 2 famĩlĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩgeria na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ wa Ogutu nĩ wacokio gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ gũkinyagia rĩu matirĩ marateithĩka. Hata kama itatuchukua miaka ngapi, hatutafanya mifano ya kuzika kitu yenye tunataka mwili ya ndugu yetu. Hata kama itatuchukua miaka 10, lazima tuzike Okoth. We are not really happy with the way this case is being handled. We've been to Embassy of Tanzania several times, and the answers that we get from there really ni majibu ambayo yanavunja moyo sana. Na tunaomba serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania waungane wawe kitu kimoja ili watuletee mwili tupate kuzika. Oroyo kiyumeria orĩrĩa ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ kuma ikundi mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri igĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩyo kwĩgucia gũtetera raia a bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mwanase Ahmed nĩ mũteteri wa ihoto cia kĩũmũndũ. The EAC, AU, SADC, UN and EU must jointly send a fact-finding mission to Tanzania and work together with continental civil society and multi-generational representation from Tanzania to comprehensively establish and document the facts. Na gũkĩrĩ ũguo ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ morĩtie thirikari iria cirĩ gĩtarũ-inĩ gĩa Afrika ya irathĩro gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarũmia demokrasia oro hamwe na kũgitĩra ihoto cia kĩũmũndũ, makiuga kũragwo kwa mũingĩ oro hamwe na kũhotomio kwa ihoto cia kĩũmũndũ nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ni kwamba tunataka kuona mauaji, utekaji nyara na unyanyasaji wa kila aina uweze kusitishwa haraka iwezekanavyo, hasa kwa wale ambao wanaendelea kutafuta wapendwa wao waliouliwa, walioumizwa na wengineo. Haraka iwezekanavyo hayo ikome hivi sasa. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciĩhĩrĩirie na kwagithia thayũ mũingĩ hamwe na ahũri biacara kũrĩa taũni-inĩ ya Kagumo thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, na arĩa mahutĩtio nĩ ngero icio moigĩte irakuruhanio na atwarithia a nduthi arĩa makoretwo magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũnyitanĩra na ekinaĩ na imaramari, na nĩ kumana na ikinya rĩu arũgamĩrĩri ikundi cia atwarithia a kibikibi mahamũrithĩtie amemba 7 arĩa makoretwo magĩkwĩrwo mahĩtia macio. Itua rĩu rĩrakinyanirio rĩrĩa mũcemanio wa hinahi wa keheri-inĩ ũrĩa ũrekinyirio nginyagia nĩ anene a mbũtũ ya ũgitĩri kũu mwena wa Kagumo, torĩa Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria. Mmoja anaitwa Mbaha, Nyange, Inji, Peia na Mo. Hawa ndio hatari sana kwa usalama. Atwarithia vikiviki kuma taũni ĩno ya Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ marĩa marakorwo magĩtabania mũcemanio wa naihenya magĩtongwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Patrick Katimo na gũkorwo makĩingata atwarithia a vikiviki 7 thutha wa gũkorwo magĩkurugucanio na ciĩko cia wĩkinaĩ o vamwe na ũici wa vikiviki na kũmera rĩu makoragwo magĩikara kwao mĩciĩ. Kwenda kwĩra atwarithia acio a mbondambonda as for now no rĩ andũ a nduthi metĩkanĩria atĩ andũ acio 7 kũringana na ciĩko iria makoretwo magĩka na mĩtugo ĩrĩa makoretwo menayo ta mũikarĩri gĩtĩ wa Kĩrĩnyaga Central, andũ a mbondambonda nĩ twetĩkanĩria andũ acio meinũke mũciĩ mĩeri 6 matekwoneka Kagumo. Nĩ marakorwo makiuga matirĩ na mwĩvũko na borithi ikoragwo thĩinĩ wa police station ya Kagumo, gũkũ makiuga rĩrĩa bũrũri ya biathara vamwe na atwarithia vikiviki makorwo magĩtandĩkwo na rĩngĩ nginyagia gũkorwo makĩmunywo magego rĩrĩa makorwo magĩthiĩ police station iyo marakorwo makĩrwo makorwo makaiguana. Station ya Kagumo tũtĩna thĩna na OCS no thigari iria i Kagumo mũndũ abũrwo athi kũripoti bau station OCS angĩkorwo atarĩ kuo thigari irera mũndũ mathi makaiguana na mũndũ ũrĩa mũbũrire. Gagĩkĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ abũrirwo na munyo magego athi aripoti acoka ero athi makaiguana na mũndũ ũngĩthi kũiguana na mũndũ atĩa ũrĩa ũkũmunyire magego. Mũiguana na mũndũ ũrĩa wakũbũra atĩa? No mũiguana na thũ yaku? Njĩrai wega. No mũiguana na thũ yaku? Mũndũ ũrĩa akũbũra kũmunya magego ũikarage ũtee magego no we na make kĩendagĩrwo gũthiĩ kũrĩaga mũthere o kwao katĩguo. Nĩ marakorwo makiuga nĩ makirĩrĩirie gwa kavinda kanene thutha wa gũkorwo abũri a biathara makĩagagio o vamwe na atwarithia vikiviki. Na andũ acio nĩmo marakua mũndũ ũkĩigua akua mũndũ atĩ nĩ arenda backup abeo backup mũndũ ũcio wona athiĩ ũguo athiĩ kũboro katĩguo mekaga. Thirikari mũranyitana ndĩrauga njoke njarĩrie wana biacara makagu makinyĩrwo riboti mero security nĩ ya mũndũ wothe katĩguo kana nĩ andũ manduthi marĩikaragia andũ manduka no kũboteke mũndũ wa nduka
eroka mucemanio abinge ndukanda eke 10 ndangibinga no security yathuka aroka kwa ma boda boda undu uria ungi chairman metekaniria kungigakinyirira chairman ni agetikiria mundu ucio akuire irima riake mundu ucio no ore kuaga murigo wa andu acio OCS wa Kagumo ni wen Julius Kipurimo arakorwo agikinya thiini wa mucemanio wa twarithia vikiviki na kuga mathina maria mari namo ni megukorwo makiroro wakati simi nakuja kukuokoa kama OCS umeshafunjwa kiasi ya kwamba hautaweza hata kupona. So the best thing ni kuacha hiyo wizi. That is the best thing. Malalamishi nimeipata na kwa sababu nimeipata tutaweza kukaa na leaders na pia wakubwa wetu. Ripoti Lulu FM kuma thiini wa tauni ino ya Kagumo kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tukiuma Kirinyaga twerekere Nyandarua kuria ambunge amwe manyururitie thirikari ya kaunti igitongorio ni gavana Kiarie Badilisha ni undu wa kiria maraiga ni gukorwo ikimathira ngumo na tabarira iria ciambiriirio na gukinyanirio ni thirikari ya bururi magitongorio ni mubunge wa kaunti Faith Wairimu wa Gitau na murune wa kuria Kinangofu Kwenya wa Thuku moigite thirikari ya gicigo kiu ni agite kuigiririka na mbeca iria igayagirwo marenda muingi ugaikagia kabiru kinyaneria wa tabarira ciothe cia ukuria makienda ona ato mutongoria akorwo akiruta wira uria athureirwo. Simon Igure ni arahinyia uhoro uyu makiaria hindi ya mihango ya kuheana irio mwena wa Magumu Kinangofu. Atongoria cio aria ni hamwe na mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku na mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau maugite atongoria a thirikari ya kaunti ya Nyandarua mabatie kuruta wira uria uri wao no ti gucuhirira tabarira cia thirikari nene iria moe wega cithingatitwo ni ambunge. Onie Kwenya wa Thuku no kawira gothe ndaruta angi magoka makombirira hau makauga nio mararutire marute wira wao makire ciana citu ECD nie kuria ndirekira rami na kuria ndirekira thitima to maundu mau ni ma national government mundu ahinge their big tondu wira ni wekaine o mundu wira uria bati gwika atia maheanite muhiano wa tabarira cia gwikira barabara citiganite cia tauni ya Engineer Rami o hamwe na waki wa thoko ta imwe cia tabarira iria mahuraniire kuma kuri thirikari nene makiuga ni undu uri na kieha kuona ati irathi nyingi cia Nathari kaunti-ini ya Nyandarua ni njambicoku na oho gutikoretwo na maabitha gutangikira mogwati kaunti-ini iyo. Twina thina guku Nyandarua turakirwo thoko icio ni tondu wa ithuĩ tuthuretwo national government no ti aya me gũkũ tari turarehire kura cia iria maranyũka kuga nĩo nireke ngwĩre nginya thoni cia igoto matirĩ maranyũka kuga nĩ ciao mbeca ciao cia kuras menacio milioni 135 mũikarage mũgucĩtie ĩrio na twĩna kĩharo na twĩna thibitarĩ haha no mũndũ nĩerĩire mbia citũ biũ nĩaregire gũtũthondekera thibitarĩ na rĩu ithuĩ tũrauga mbia kũya tũthiĩ gũtũra ũndũ ũmwe. Gukiri uguo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thingatitwo itigirira ni andika wira athambiri ya kuhonokia andu riria kuri na mogwati ma kugwa ndemu-ini ona kana njũĩ-inĩ kuona mwĩrĩ wa mwanake wa miaka 20 uria wagũire ndemu-inĩ ya Ndugire mwena wa Olkalau kuri muthenya wa gatano kiumia githiru urarutirwo muthenya wa ira thutha wa wabici ya mubunge wa kaunti ya Nyandarua kurugamirira ngarama ya athambiri kuma kaunti ya Naikuru. Ni matrain anake aitu kudaivu na tariu nginya thaa ici kwina twana twiri turakwirire Ndaragwa ni undu ningi tuhirire mutino-ini wa mwaki ni tugie na ciana ciguthie itrainwo ithomithio kudive na kuruta miri. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa ni Simon Gure. Inoro Rushine Muhia wa Maina. Mwako wa thibitari njeru ya Moi iria iruguritio kuria itura-ini ria Kiplombe kaunti-ini ya Uasin Gishu itanya-ini ria gukuruhiriria urigitani kuri muingi. Tabarira yetariirwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 50 na irarugamirwo ni mbutu cia ita KDF. Iria atongoria thure mwena ucio hamwe na wari Governor Jackson Mandago ni moritie mbeu njithi maheo wira kana mieke ya mawira wa Shiefaroa na ni riboti ya mwandĩkitwo Salome Murugi iria tugukorwo tukiamukira mohoro-ini maria mekurumirira nja bururi riu kanjo ogitiri ngwataniro-ini ya urumwe wa mabũrũri UN ni kindirite mendekithia mothe 20 maria maratemanitio ni thirikari ya Amerika ari kuiga thayũ wa gutura gĩcigĩrĩra-inĩ kia Gaza hamwe na mendekithia macio ni gutuma mbutu ya mwanya ya maabitha ugitiri aria megukorwo makiiga thayũ kuo
na maritongoragio nĩ mbũtũ cia ita cia Amerika na ingĩ ikurehwo nĩ mabũrũri marĩa matarĩ maraheithũrio kũrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ mabũrũri 13 marĩa nĩ hamwe na Ngeretha, Faranja na nginyagia Somalia, na gũtirarĩ na kura ya ũregani. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo thirikari cia mabũrũri ma Russia na China na iraregire kũnyita itemi harĩ gĩthurano kĩu kĩa Hawaii. I shall put the draft resolution to the vote now. With those in favor of the draft resolution contained in document S/2025/748, please raise their hand. Those against, abstentions. The result of the voting is as follows: 13 votes in favor, 0 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has been adopted as Resolution 2803, 2025. Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wana ciarĩkie kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Iniwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga. Riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi, ikara ohaha mitambo-ini ya Inoro FM, tafarira-ini ya kuihuria na tugicua. Kunywa airtime na Pepsi. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Hejau ciaku cumbe wa Afya Bora Red Block na nĩ wega ũgũcurie kũrĩa twakĩirwo handũ hatarĩ na mbura tũgacũna o rĩrĩa twabatara. Ningĩ tũcaũ twaku twa thĩ wa mwaka ũmwe twa cumbe wa Afya Bora Ndama tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku kwa naivas.co.ke kana supermarket-inĩ ya Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money.
Netha ithatũ na rekahĩtũkia ndagĩka 23 ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria na mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana. Bas, nitwacoka na twamba guthie kwa andu megwitwo Heritage Mabati. No tutanathiĩ kwa Heritage Mabati twina ciringi 100 na 100 tugukunengereria kuria kwa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi ni kahinda turakunengereria nigetha hote gukorwo kimenya ciĩgie ceceni hakuhĩ nawe. Hihi we nĩ wĩithiranĩtie kumenya ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi promotion na waingĩra rita rĩa mbere ndũrarĩhio kĩndũ na kũingĩra nĩ kũhihinya *236*2#. Gũkũ gwa Changamkia Krisi ũraheo mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ ta maĩ ũrĩa gũbatiĩ. Kwĩna ciringi 10,000, 20,000 na ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo tabarĩra-inĩ citũ ciothe. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria na tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hihinya *236*2# wĩihũrie ciũria wĩhotanĩre. Ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna points nyingĩ na ũngĩhĩtia kĩũria nĩ ũraheo point 50. Ciuthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ njĩtĩkĩre nĩ gatelefone BCLB license number 0000297. Na uguo noguo twaikara mũthikĩrĩria na no twende gũkũririkania atĩ WeGo nĩ ngari cikuaga andũ imaroretie kũ kuma stage imwe gũthiĩ ĩngĩ, ofisi imwe gũthiĩ mũciĩ, muciĩ guthie mukawa ciana thukuru. Riu turakwira WeGo ni njira njega muno mukuo na nyumba yaku na mukuo mukenete matereva mena wĩigĩrĩrĩki no bacĩrĩri no ugatuĩka riu we urabatara ku download WeGo thĩinĩ wa thimũ yaku Play Store kana App Store ona kana wandike kiugo WeGo utume kuri 20425 tugaga WeGo let's go. No riu nitwaingĩra season ya show off, nitwaingĩra season ya kũrania Ngai kule kwani ni kwa nani ni kwa Wanyambura causes the going home season. Reke andu moke mone nyumba yaku muciĩ waku, reke mambie kwĩranĩra ucukere harĩa nyumba ya mabati matune, ucukere harĩa mabati makoragwo me magire, ucukere kũrĩa makoragwo na box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Twaingĩra kwa Heritage Mabati nigetha mĩciĩ itũ ĩthakare. Turauga mabati ma Heritage at making our homes beautiful. Riu tugĩũka December holiday kegwe mũbango kanyumba kauraka koere riu gango ni ukwenda gloss kana matte finish. Ni urona riu uria tugaga ati riu we ukwenda rangi uriku mabati ma geji 28 ginya 30. Riu tugiuka December gwakureke andu matuikage nikuo maronaniriria ni mekaga Deca roofing tiles, steel trusses, gypsum channels oro ndomwe na roofing nails kana mishumari ria huthikaga ria turahurira mabati oro ndomwe na indo ingi urabatara cia mabati. Ni mari na lipa mdogo ginya ihinda ria mieri 6 na nimekaga free delivery countrywide wale hathini wa mathaa 72 ukareherwo murigo waku. Ni makoragwo na same day production we ukoretwo ugithie kuria kiganda-ini kiao Ruiru haria tukwiraga exit 13 hau me barabara-ini ya Thika Road ni exit 13 gwa Cairo. Ni ho turakwira waingirira hau maundu maku ni mega. Ni wega tukwire ati nigetha wikire order yaku ingira kuria gwa 0709 368 000 reke nyumba yoneke, wacha ionekana, wacha itambulike ati kure kwa heritagemabati.com ni ugukorwo onakuo ugiteithika. Muikari wa Murang'a good morning, muikari wa Keno hello, kuria Sabasaba na matura maria marigiceirie. Riu Heritage Mabati Mills ni maragwitira muthenya wa mwanya muno. Wewe foodie, we contractor, we agent kuria mwena wa Murang'a riu magakona mucemanio kuria Golden Palm ni muthenya wa tariki 28 kuri Friday tuthiete ya
kiumia kiria kingi na ni kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ ugakorwo kuria Golden Palm Breeze Hotel uka uthome maundu merĩ kana maundu merũ wote ukorwo we updated umenye uhoro wa kugita nyumba no cemania na mafundi angi oro ndumwe na contractors angi na imagine warĩkĩrĩria nĩ ukayo certificate na nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo refreshment nĩ mũkarĩa na andũ othe nĩ makaheo imikahuro funi ũndũ wa uhoro makĩria 0709 368 000 0709 368 000 we foodie we agent we mwaki we contractor nduthie kuria nigetha mwaranĩrie bas na niĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Ũrĩmi nĩ wa bata mũno harĩ mũrĩmi wothe ũkoragwo akĩrĩma, ndarĩmaga atĩ oekenie, arĩmaga nĩgetha ahote gũkorwo akĩona umithio wa kĩrĩa arĩmaga. Either ũrĩmaga ng'ombe cia iria kana ũkoragwo na ng'ombe cia nyama. Ng'ombe cia nyama nĩcio twĩtaga ndume iria ũkũrĩithia nĩgetha igakũhe nyama. Na twĩragwo kaingĩ na kaingĩ nĩ Unga Farm Care, rũru rwaku rwa ng'ombe rwĩ bata tondũ rwambagĩrĩria wagĩa na gacaũ. Gacaũ gaka wagĩa nako mũthikĩrĩria rĩ wakarũmbũiya atĩa. Ikinya rĩa mbere mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo ũbangĩte ũrĩa gacaũ kau gaku gegũkũra na gakũre na njĩra njega gakĩendagwo nĩ mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na nyina. Rĩu rĩ reke twambe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩenda mũthikĩrĩria ũkorwo ũgĩikara. Na no we namba ici cia Unga Farm Care na ũmarore kũrĩa gwa social media. Namba nĩ 0709 77 20 00 0709 77 20 00. Turenda gũkorwo tukirora mathĩna marĩa macemanagia na mũrĩmi na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe yaku ĩna ihu kana hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe yaku ĩhetwo mbegũ na ĩtigĩtie mĩeri 8 nĩ ũkoragwo ũkĩmĩhe cumbĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe yaku ĩrĩ mori harĩ cumbĩ ũmĩheaga, no ng'ombe yaku kana kĩrĩa gĩa gacaũ onaguo harĩ kĩrĩa ũkaheaga. Gacaũ gaku rĩ ukarũmbũyagia na cumbĩ nĩ tondũ nĩ gabataraga minerals na njĩra nene mũno. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ wenda maũndũ maku kana wenda ũrĩmi waku ũgacĩre, rũmĩrĩra motaro maya ũgũkorwo ũkĩigua kuma kũrĩa kwa Unga Farm Care. Afya Bora Soy Sambu, ũyũ nĩ cumbĩ wa tũcaũ twaku mũthikĩrĩria, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhe nginya mbũri na ng'ondu oro ũndũ ũmwe na tũrĩa tũthiĩte tũkĩnenehaga mũthikĩrĩria. Afya Bora Soy Sambu kuma kwa Unga Farm Care. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Afya Bora Stock Lick. Afya Bora Stock Lick ona ĩkoragwo ĩrĩ na minerals kũrĩ ng'ombe cia nyama, ng'ombe cia gũkamwo, mbũri oro ũndũ ũmwe na ng'ondu. Ng'ondu na mbũri 30 grams, tũcaũ 50 grams. Harĩ tũngĩ tũraheo 50 to 75, werenda ndume ciaku inenehe wega 75 to 100 grams. Nĩ twarĩkia harĩ na new product yumĩte ĩtagwo Afya Bora Ndama. Afya Bora Ndama ũkũhũra 0709 77 20 00, tugaga thiĩ kũrĩa kwa Unga Farm Care urore ora guikaire. Afya Bora Hard Block kuma mĩeri 3 gũthiĩ na igũrũ mũthikĩrĩria, ũnengere tũcaũ twaku tũcone. Afya Bora Ready Block ĩno nayo mũthikĩrĩria nĩ ga softi kũrĩ tũcaũ twaku, mĩcuria hau handũ hatarĩ na mbura mũthikĩrĩria, na mũico twarĩkania na njaũ. Kuma hau mũthikĩrĩria, njaũ ĩyo yaku nĩ yaneneha na nĩ yatuĩka mori. Wamĩhe mori mũthikĩrĩria ĩyo rĩu ĩna mwaka ũmwe nĩ yambĩrĩria gũkorwo ĩkĩrĩa cumbĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra cumbĩ ũrĩa ĩrarĩa wona twacokereria thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 28. Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mabatinĩ no mbere ndaya tuchangamkie Krisi. Gũkũ tũrakwĩra rĩu we wĩna kanya ga gũcenjia maũndũ. Christmas wacha ikue na utamu, wacha watu wakikuja holiday ona maituĩke atĩ nĩ marakena mũkĩrĩa hamwe. Nĩ wega atĩ gũkorwo atĩ arĩa angĩ makĩrĩa ka mũtu ona we nĩ ũkahota kũgũra. Mena tũkuo twerũ twana twaku tũtigatigwo tũkĩrorera andũ, nĩ tondũ ona we wĩna kanya kau. Rĩu tũrenda gũkũria nĩ ũĩ Inoro wega. Amemerekia Inoro nĩ ũmoĩ. Nĩ ũĩ Ciro. Eni oe Jeff, eni oe Joy, ewa karede, ege konyore. Leo turakoria korea gwa star 236 star 2 hash. Na dero de miuge kahora. Ne star 236 star 2
hash goko wona wahihinya iyo ucoke ni waingira theinie wa akehitahitano gike no ririkane ate we waingira ndurarihio ciringi ona imwe kuingira ni free of charge no kaheo point igana rimwe kuma hau cokia ciuria kiria ukurio cokia thio gicokagia mieke yaku yohotanie kaigeha na turenda gukunengereria ngiri igana rimwe tukiuma haha na nejetikirie ni BCLB license number 297 na toiga season ya show off imekam season ya watu kusema tunaenda home sai imekam riu reke andu moke mone kanyumba gaku finishing twaugire nyumba ni finishing reke andu mamenye uria urutite wira ukwenda mabati muthemba uriku Gwa Heritage Mabati marenda wikare na class na status andu monanagererie gwaku makaugaga mahoya mekwa wa Nyambura kuona andu igwaga ruga ri muingi kwa uro na andu menyaga ni kurire nja ugacoka kauma you know mabati matitaga rangi ati ugakoraga itangi ryaku mai ni ma yellow ni ma blue asa riu turakwira Heritage Mabati mena box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile na z tile riu aya marakwira we ginya marangi maria matte na glossy finish na geji 28 ginya geji 30 ni mari na deca roofing tiles steel trusses ni mari na gypsum channels kwa goro we no kwifanga ni makona mishumarire huthakira ya mabati oro ndomo na indo ingi ufataraga ukigita nyumba yaku ni mari na marihi ma pole ginya mieri 6 ukarihira kahora kwogo kigira murigo maundu magakorwo memega ono gakigira wake niyo magakurehera mabati maku mathaa 72 kuma wekera order yaku na tamaka ndurihaga onaki ni makoragwo na same day production kiganda kiao kuria Ruiru haria tukwiraga exit 13 gwa Kairo wauma farafara ya Ruiru wewe super highway dumire haria exit 13 weigire hau Shell petrol station ya unagwo kogwaku kwa omotho igira wona ni ukuona kibao kiao kinene muno kia Heritage Mabati utegugithio na kilomita 2 aca waigira kiganda kiao kwanja guoko-ini gwaku kwa urio ni ugukiona kiganda kinene muno hau na nigetha wikire order yaku 0709368000 ona kana kuria ndurenda-ini rwa www.heritagemabati.com ikia order nowe muikari wa Murang'a good morning riu wina kanya gaguka ucemania na mafudi agi wewe fudi uke ucemania na contractors agi we contractor na agents agi Murang'a nikeno na matura maria marigiceirie riu Heritage Mabati ni mamuthondekeire free fundi training igekika kuria Golden Palm Breeze Hotel ni Murang'a Friday iria igitiga riu ya kiumia giki iria ingi ya tariki 28 na ni kwambiriria thaa 2 rucini ni ukatwaria horo wa maundu mero miakire miero migitire miero ukorwo kiona maundu maria we ugwika mabati mithemba iria ikuo na ukorwo githoma maundu maingi ni ukaheo certificate na ni ukaria no nywe na andu othe mainuke na mikahuro mama 0709368000 nduhure thimu wewe fundi uke urie 0709368000 ni kuria kwa Heritage Mabati thaa 3 na ndagika 36 twathie mathako-ini ni tuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu weekend hituku imwana ciratindire cikiumbura mbiri kiharo-ini kia Nyangate Youth Polytechnic mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mbitika iria ciracanjamurire macambiki na njira nene na Johnson Mureithi arari mwena ucio na arahunduka na riboti ino kwa maritwa ni Charles Ndongo muthaki wa Mutungara FC ni thiini wa kivaro gia cukuru wa moko wa Nyangate na kuria kuratirira na murumanio munene ma thiini wa ligi ya gicigo kia ombunge kia Mwea ni reo ikiine ta Mirima Ingi tournament season 4 timu irari cia mbere kuingira thiini wa kivaro gikira timu ya Kimbembe FC na Kutusi FC kuria Kutusi FC tina korwo ikiona njira rutho wa kutandika bao gwa kivugo ni timu ya Kimbembe FC neo timu ya St Paul Kutusi FC nirakorerwa na timu ya mafans na gutandika ni timu ya mafans namba 1 gwa kivugo neo timu ya Kithiriti FC nirakorerwa gitandika timu ya Nyangate namba 2 gwa kivugo huku timu ya Mutungara FC na timu ya Kiorugari ikirikia thiini wa kivaro giki kuria timu ya Mutungara irakorerwa kuona njira wa kurumia ni timu ya Kiorugari namba 3-1 na umonde umuthenya wa Sunday tuma na tournament yuma Nyangate Polytechnic na mubiro no uratedia na keni gukorwo tugucokanirite bamwe na ukoretwo kiran kwa ibinde nene neno ni another face irambirie na tukauga ni wega ni undu wa gukuria ipaji cia anake constituency-ini ya Mwea
Kama litajitagwa John Murioki kuma Kithiriti FC na tukite guku Nyangati Polytechnic kubaka mubira wa mheshimiwa Mary Maingi. Inoro FM thutha mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Kuma mwena wa Kirinyaga tuhungure nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua, Patrice Simbili atucerie iharo-ini citiganite kuria nakuo kurari na mbetika kihiri cia kiurata. Kirafu kia Jua Kali FC kirakionire kanyini wang'ethe kirafu kia Mugumu FC thutha kihura bao imwe kwa Kibugu. Kirafu kia Githunguri FC gikionio rugari muhiu kirafu kia Blooming FC thutha kia Bura bao imwe kwa Kibugu. Kirafu nakio kia Jamaa Supermarket FC cigithie draw ya bao igiri kwa igiri na kirafu kia Kiganjo FC. Mashindano maya marathakirwo thiini wa kiharo gia KMTC muciini wa Olkalau. Kiharo-ini kia Olkalau Polytechnic nakio maumirira mahana to. Kirafu kia Olympic FC kirakionirie wale mware kirafu kia Young Heroes thutha kia Bura bao wingi nenge ithathatu gwa Kibugu. Koko kirafu nakio kia Utagaz FC nakio cigithie draw ya bao imwe kwa imwe na kirafu kia Mahinga FC. Kirafu nakio Olkalau Police FC kironirie wale mware no rugari muhiu ni kirafu kia Mareo FC thutha kumurikwo bao ithatu kwa Kibugu. Mashindano maya marari makukata na shoka kuma kaunti ya Nyandarua. Jeta coaches Patrice Simbili. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Ng'ombe yaku nĩ yaheo mbegũ mũthikĩrĩria, rĩu nĩ ĩkinyĩtie mwaka ũmwe na nĩ hetwo ndume. Rĩu ũgũthiĩ na mbere kũmĩhe cumbĩ wĩtagwo Afya Bora Joto Plus. Afya Bora Joto Plus mũthikĩrĩria ũkũhe nginya ĩna mĩeri 8, na rĩu kuma hau ningĩ ũcoke switch kũrĩ Afya Bora Dry Cow. Ũrahe miligramu 100 nginya 150 grams o mũthenya. Iteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũkorwo ĩrĩ na minerals iria irabatarĩkana nĩgetha ĩkũre wega, no ĩhotaga gũkorwo ĩkĩongongerera ng'ombe gũkorwo ĩkĩnyita ndume wona yaheo, na ningĩ ĩgakorwo ĩgĩciara gacaũ kena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ningĩ nĩteithagĩrĩria digestion na njĩra njega mũthikĩrĩria. Fiber nĩ ya bata mũno harĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria nda ya mbere ya ng'ombe, na ningĩ gũkongerera ng'ombe yaku ĩkorwo ĩranenehete kana ĩgakorwo ĩkĩneneha mũthikĩrĩria wona wamĩhe Afya Bora Joto Plus. Harĩ na Afya Bora maziwa tele, ĩno nĩ kũrĩ arĩa marakorwo magĩkama rita 20 gũthiĩ na igũrũ kana kilo 20 mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ 150 grams to 200 grams. Nĩ iria rĩingĩ mũno, nĩ nyihanyihagia kana nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ng'ombe yaku ona kũnyitwo nĩ mũrimũ wĩtagwo mastitis. Mũthikĩrĩria wagũthũka nduka-inĩ Afya Bora maziwa tele. Harĩ gĩtagwo Afya Bora maziwa, ĩno ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ng'ombe yaku gũkorwo ĩgĩkamwo iria o rĩrĩa kwagĩrĩire, na ningĩ to ũguo tu nĩĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũkorwo ĩkĩnyita ndume wona yaheo, ona ĩgakorwo ĩrĩ na ũrugarĩ ũrĩa ũbataranĩtie. Ngothi yayo ĩgaikara wega, mahĩndĩ magaikara wega, na ningĩ ukanyihanyihia mũrimũ wa mastitis. Nĩ gramu 100 o mũthenya, na ng'ombe yaku nĩ gũkũhe iria wega. 0709 77 20 00. Ũguo nĩguo kũrĩ, na harĩ na Afya Bora Dry Cow, ĩno nĩ takwĩra ũhoro wayo. Ĩno rahe ng'ombe yaku gũkorwo ĩkinyĩtie mĩeri 7, ũramĩhe 100 grams o mũthenya, na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkamĩhe wiki 8 nginya rĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩciara gacaũ. Ũguo nĩguo kũrĩ kũrĩa kwa Unga Farm Care, namba nĩ 0709 77 20 00. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria. Nyox nĩ agũtũtwara kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Heritage Mabati.
gĩtĩo gĩtua nĩ mbwera rĩigua kĩndora ta kĩndũ gĩoka na nyau tumũra kanua uge ũrĩa njĩkĩte kanora kĩenda kũnjĩka kĩũndũ kĩandĩkwo redio nginya ngathĩti-inĩ ta cia mũndũ ũrĩa wathetirie itimũ wakuma kũrĩa mwena wa ithũĩro mwanake ũrĩa wacuĩrĩire ndege wani wa mũrango nĩtuoma siwa Jaba nĩgũithagio nĩ mũcakwe nĩndĩraigua mwĩrĩ ũkĩingĩria heo waugire wathiĩ saruni gũtumwo ũkiumagara nĩ warĩ mũkenu ĩcoka waimbĩte ũtaindathirĩiyo toria kaĩ wathiĩte gũtumwo kanua kĩũra watua kwaria kiume kanua kĩnũme na nĩguo njĩtigĩrĩte kũrũmwo gweterera nginya rĩ nĩguo warie igweterera kuonio kakabute kanora kĩenda kũnjĩka kĩũndũ kĩandĩkwo redio nginya ngathĩti-inĩ ta cia mũndũ ũrĩa wathekire wakuma kũrĩa mwena wa ithũĩro mwanake ũrĩa wacuĩrĩire ndege gũcua wewe abecia Sares wene Naivasha utia kauge toro nĩ kamũtitũ gatumanu ehithago gwatina ndũngĩmenya kaba kwaria kĩrĩa gĩthĩinĩ wayo ĩhũthahũthe ndũkagerekero tumũra kanua twarie tũteithanie kanora kĩenda kwĩka kĩũndũ kĩandĩkwo redio nginya ngathĩti-inĩ ta cia mũndũ ũrĩa wathekire itimũ wakuma kũrĩa mwena wa ithũĩro mwanake ũrĩa wacuĩrĩire ndege iko anajikaika muthigari ucio etagwo Tony B Gicuki akoragwo kuria Machakos ndiũ kana arĩ okuo nĩguo ndatigĩte rĩa mũico ekoragwo muthigari nĩguo mũtu ya kulinda usalama muthuri mwega na inaga wega na riu njuragia ndutaya mathire kumainaga nyimbo njega ta ici Tony ona ndiye kĩrĩa gĩatũmire age kũina he was very good at what he used to do ainaga na bandi etagwo Jikaika Stars Jikaika Stars kaĩ warwarire mũrimũ wa itumia muthuri urera mutumia wake tondũ okire ndararĩrio aramwĩra atĩrĩrĩ Ngai mandiarĩtie na mũhiki Ngai ona ndikundĩte onake ona mũhiki ũrĩa angeithiria niĩ ndinamũgeithĩka wakĩbura nĩ kĩmama rĩu no ũkona maitũ ndũĩ kĩrĩa burĩ mũndũ rĩ atĩ no mũtware thibitarĩ agaganyũrwo imaginaga rĩu atwarĩte mũndũ ta kĩnyamũ kĩrĩa tũreragwo kĩrarĩ andũ na gũkũ kĩratuĩka kĩanyita gĩcira kĩratuĩka nĩ kũgaganyũrwo kĩragaganyũrwo nĩ mbwe ĩyo nĩ mbwe ĩkũu mundu ucio nainite wega muno Tony B Gicuki ageithike sana riu ni thaa 4 itigarite ndagika 13 na guku kwa Inoro FM maundu ni mega na ni twashoka kuria kwa andu megwitwo Heritage Mabati guku Heritage Mabati tuoka nigetha we mwaki wa nyumba we ukwenda mwako mwega mucii waku urungare wako ni nduka cia biacara wakorwo ni mukawa raka what is riu we ni urenda kurikia finishing ya kirathi kia iguru mabati mega mareta mundu ekuraya matathukagio ni riria gwa
gũcenjia rĩera kana nĩ kũhiũhe kana nĩ kũhehe mũno ona nyũmba ndĩcenjagia atĩ kũringana na ũrĩa rĩera rĩhana nja aca mena box profile corrugated profile brick tile mena roman tile mena euro tile na z tile rĩu nĩ ũkwenda rangi ũtiganĩte gloss na matte finish mena gauge ya 28 road over na 30 mena deca roofing tiles steel trusses nĩ makoragwo na gypsum channels oro ũndũ ũmwe na mĩcumarĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria thĩinĩ wa kũgita na indo ingĩ iria ibataranagia thĩinĩ wa mũgitĩre wa nyũmba rĩu mena marĩhi ma pole pole thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6 delivery country wide nĩ mathaa 72 wekĩra order yaku na ndũrĩhagio na ũgacoka ũkerwo nĩ kũrĩ na same day production kũrĩa wathiĩ kĩganda-inĩ kĩao kĩa Ruiru me kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road nĩ exit 13 gwa Cairo stage nĩ ũndũ wa gwĩkĩra order yaku 0709368000 www.heritagemabati.com ona no tũrakwĩra atĩ we mũikari wa Murang'a mũikari wa Keno matũra marĩa marigicĩirie rĩu Heritage Mabati marenda kũranĩria nawe we food we contractor we agent we ũkoragwo we investor ũkenda gwaka manyũmba na nĩ ũkwenda gũthoma maũndũ ma mabati nĩgetha ũkahota kuga kĩrĩa mũkwenda ndũthiĩ kũrĩa Golden Palm Breeze Hotel tarĩki 28 it will be on a Friday tiga wiki ĩno ĩrĩa ĩngĩkwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ ũke mwaranĩrie nĩ gũgakorwo na gũthoma maũndũ merũ ũhoro wa mabati na mĩako na maũndũ mangĩ marĩa megũgũteithia na ta imagine nĩ mũkaheo certificate ya training na mũrĩe na mũnyue na mũikare mũrĩ andũ akenu na mũinũke na mĩkahũro 0709368000 nĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩ twatigarĩra ndagĩka o ta kenda ũguo mũthikĩrĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na Tuesday no twende gũkũririkania ciringi 100 tũrĩ kũnengereria wona waingĩra kũrĩa kwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash waingira hau muthikiriria ni ugukorwo kinengererio ciringi 100 wona wagura kindu gikana wona wacokia ciuria huthu tamae ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM star 236 star 1 hash ciringi 100 nĩcio ici tũrakũnengereria nĩgetha hote gũkorwo ũgĩikara nacio na ciringi ici 100 ũririkane kũingĩra stage ĩno ya kũrĩa kwa Changamkia Krisi ndwambaga kũrĩhio rita rĩa mbere wambaga ũkaingĩra free of charge waingira free of charge maũndũ maya mangĩ magoka kahora metwarĩte ũguo no ũguo tũngĩenda gũkũririkania ũgĩbange wega star 236 hash ũhote gũkorwo ũgĩbanga wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no twende wĩbange o rĩngĩ ririkana nĩ star 236 hash ũhote gũkorwo wĩbangĩte wega mũthikĩrĩria ukorwo gĩbanga wega star 236 hash ndĩrona ta tũgũkorwo tũgĩetha mũhotani moja kwa moja rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria Nyox. Yes, na Kamonde is here. Hey. Hi, good morning, Kamonde. Good morning. How are you, Kamonde? I'm very, very fine. Good to see you, Kamonde. Good to see you too. Karibu, Kamonde. Sorry, gĩthũngũ. Tũgacainaga rĩmwe. Athe tũgũgĩkĩra practice go. Nigetha tuthi hot. Nigetha tuthi ko. Hot 96. Tuthigethie ko practice ra ko. Yes, tugo practice ra ko. Toko gwa gukite nakio. How are you doing? I do. How was your night? Mine was awesome. How do you do, sir? Stroke madam. Bye muthieja. Sir, stroke madam. Atatoka gĩtindio kĩgeithania ngeithi maita merĩ. The twice of you. How do you do the twice of you? Rĩu tũtirĩ Kamonde. Kamonde. Gĩthũngũ kĩrĩa ũĩ-rĩ tiga gũtinda ũkĩĩga. Ya kũhoya maĩ. Ngurumara na still. Ndonire andũ nĩ maroragwo jeshi. Nĩ mũronire mwanake akĩrĩa nĩ Kenya Police, nĩ Kenya Police. Jeshi nĩ moirwo mũthuri. Njugaga nĩ ũndũ ũmwe. Aca nĩ irio tiganu. Ũronire mwanake ũrĩkũ? Ũrĩa ũraugaga karĩ ũraihu ũrathiĩ kũraga mĩkora. Ona aya moragia kana nĩ magego. Mararũma mũici. Kahe andũ nja batara kũrũmwo. No nĩ kũrĩ rĩrĩ standard kĩrĩa set
guidelines iria cibataire nĩ kũrĩ ihenya nĩ kũrĩ ũraihu nĩ kũrĩ wariĩ nĩ kũrĩ magego nĩ kũrĩ maitho nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maroragwo bone structure ũhoro wa nĩ gũkoragwo maũndũ maingĩ mũno moko magũrũ mũrũgamĩre yes ũgacoka ũgakora angĩ marĩte ihaki bara nginya mandũramenya magũrũ meko nĩ maroraga maũndũ maingĩ mũno by the way na rĩu ĩno nĩ party imwe maroraga nĩ ndona unana witũ ũyũ ũrĩ ũngĩthiĩ kũrĩa gwa nĩ ithukagio nĩ gũthukia katha menyaga atĩa nginya magũrũ mũndũ akame mangeretie kũrora ũhonokio wakwa na ũirĩtu wakwa reke tuge atĩrĩ Jeff nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthũkĩria ũirĩtu wakwa manĩguo atĩrĩrĩ atĩ ũirĩtu ũrĩkũ nĩ ũthingu wakwa Ngai matamaka nĩ ũhĩtagia atĩrĩrĩ ti ũthingu wa mwĩrĩ atĩ ũyũ atĩ wakwa gatĩanga kĩ mũndũ ũrathiĩ ũgakoma hau ũngĩgakorwo nĩ ũrathiĩ ũgakoma thibitarĩ rĩ ũtirĩ na ũirĩtu na wana atĩ ũgaikara hau ũtungatagĩrwo wĩkĩndayaya gwĩtira ciku iyo na ti fiva atĩrĩrĩ ona ti ndakũra atĩrĩrĩ ma nĩ ũhĩtagia ndũĩ mĩrimũ ĩrĩa tũrarwara ũgakoma thibitarĩ wakoma thibitarĩ ndũgũ na ndũngĩ reke gwathiĩ atĩ borithi roragwo Jehure nĩ wakarĩndĩ nĩ arega kũhobanĩrio nĩcio atĩrĩrĩ tarora ndũkamũrĩke ha ithe wa njogo naĩ nĩ wakarĩndĩ Ngai karoneka harĩa ndigani nĩ iroragwo no rĩu yakina dada asa rora kuruga yakina dada everything the structure kana no ahote gũteng'era rĩu wakarĩndĩ ndangĩoywo yaya tuona me kũu marĩa akuhĩkaga makuheaga mandĩko nĩ kũringanaga nĩ tondũ nĩ tũhakanaga by the way gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ nĩ mahaki nĩ tondũ tata wa wakarĩndĩ nĩ mũthigari nĩ mũnene wa borithi koguo nĩ marĩ maheagwo tarĩ ona yo mũrauga atĩrĩrĩ we nĩ atũrĩte nginya NYS ndanoywo nĩ mũnene witũ wandĩka nĩ mũnene wandĩka asa nĩ kũnjigĩrĩra nĩ nyoksi wandĩka maũndũ macio rĩu karibuni sana thĩinĩ wa tabara ya kũhagaria thĩrĩrĩka reke twambe tũheane mbeca by the way reke ngwĩre atĩrĩrĩ Kamonde kũhakana kwa jeshi nĩ 400 tirĩ wĩ no tarĩu rĩ niĩ nawe tũtingĩoywo nĩ tũkĩrĩtie mĩaka nĩ ũrĩa mwena indo mũtingĩtĩrĩ kũhakana rĩu hĩndĩ ĩyo andũ nĩ maiyĩtwo mũno rĩu ngĩrĩ mũjeci tũgĩkonwo nĩguo gũthiaga itape Tũrĩtwo igana 100 eni thaa ici nĩ mana kwa jesi mana matatũ kabo mana mangĩkũnete ũnyue Jeffrey. Hello. Good morning sir. Good morning too sir. Mimi naitwa Jeff Kuria. Na kupigia kutoka Inoro. Majina yako ni gani? Nimeona uko na jina kama ya Mumeru. Wewe ni Mumeru? Halo? Halo? Kuhana atia muthuri? Utiri na kauru. Bogeithio ni nyoks haha kwire kire gatuma tugwite. Hi Joyfrey. Ndi mwega muno mpi. Thengio nĩ ndakũigua na tuoka ĩ. Hi. Hello. Tuoka ĩ. Hello. Hello, good morning. Nĩcioka mbeca? Nĩciokĩte ciringi 100 thimũ-inĩ yakwa. Nĩcioka namba yaku nĩ ya 0795 ĩkarigia na 95 rĩtwa nĩ thimũ ũrĩa ĩtwĩkire tũgĩthiĩ kĩrĩa rĩu rĩ nĩtwamũnengera na gũtuĩka ndiramenya nĩkĩ ningĩ ndona yandĩka kĩo tũma kũrĩa mbere ĩrathiĩ gwĩkarehe rĩrĩ
Indo ndangĩanyuire acoka kunyua mathĩna acoka kunyua rĩrĩ uji baadaye gacũrũ baadaye bas I can imagine kuhitana na mikora muthenya wa guthie ndigago kai tutaretwo nikuo guthiaga I have by the way andu ni maiyetwo muno na ni tuturaga tugaga tigai gwitikira no riu the parents are so desperate no umenye atiriri did understand ni tore mathia mundu akendia ginya ng'ombe utware mwana wakorwo ni Saudia it's because of the desperation. Yeah, very true. Kaidi mwiro ndumwe bururi witu gutire na mawira mawira gutire uguo muciari no eke uria wothe angihota atigire mwana wake ni agia na handu arirokaga uguo ti kwenda aciari acio makorwo makienda ti biashara matangi moigira no mane atiriri ni desperation, out of desperation ugakora mundu ucio ndaikaire wega mundu ucio watukonire na guts toto tigetie wiki temu uguo riu tuthige kuringana uria twiraga ri ni okire muci na agithinjirwo mburi akire ucio ni tumwethe tumwikia ati atire na ni no atura kwanyu na nyumu akire na kindu mungi uyu ni aturaga mundu ucio ndio riu ndwita kuma ritho wa riri that was the last time we saw him utiari namba no reke ngwira atiriri imagine maikarukaga kuria maikarukaga icagi-ini magoka cause ni moe aciari ni desperate ri akemeja borithi mama nengerire to ni meja ona ringikite kagerera mundu wina thina kamonde ona ringikite meja guthiro ne depression you can by the way you can girigana ni nyingi makabona mangia kule ne gucaria na gucaririria nikimwadirie afu hena anti yakwa bado werirwo kwena opportunity na akiagiceria igana mathi na mugache mani ari ni tonjana kyanyu family yanyu mwambirie kugutho tene ukoretwo mukigutho gaka kamuruta makani ndingenda kamenya undu wakwa umeja haria gikorwo ri pole sana oi kama ni kimuri mwaka ono kirene muno family yanyu turakono okay ithu na mikora ngigira gwitu mugiamba kuhurwo ona ingioka no yukire na mutu mukora aroka na kindu kia ndi mwega ithu mukora rioke na ngoro ya umundu hota kuinuka uria okire ainuke na kieha ata kuma atari we mwene ainuke muhono kunena atutigira kiria kuiye ko kwanyu atutigira kiria ira hau angi ukorete kana gagikane ngara we umiririe ivo pole sa uguo onaga recruitment no kahau ko riu gwaithe ungire madam ri ungire inspector ari ungira atutanga ungitunyitaga guku bara guothe agirike no aithirwo duoyagwo KDF oh ni KDF oh ukiaurirwo rithathi tene na tuinukei ukiaurukire tene Somalia reke tukiere uhoro ucio ndurathie wega riu thank you very much tinda wega Kamonde Simon mari na mundu gwitwo wa Karindi me haha nigetha makinyukithanie nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa mugwanja naguo kuma thaa mugwanja Jeremiah Kimani JK mukoro mukinyitana nake rucio tukare ciigie families citu ni irehire githina muno ni tukare na rucio na mutumia ura witagwo Anu wa Muratha that is true tugakorwo na wa Muratha rucio thenya cia rucine muthikire ni twacokia ngatho ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ Ngai akurathime akumenyere na kwende tugicemania rucio tukiumira riu twambe tuthie tugethe mugate na conda mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro
rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mwako wa thibitarĩ njerũ ya Moi nĩ ũrugũrĩtio kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kiplombe kaunti ya Uasin Gishu nĩguo gũkuhĩrĩria ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Tabarĩra ĩyo ĩtarĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 50 na ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mbũtũ cia ita KDF. Hĩndĩ atongoria thure mwena ũcio harĩa nĩ hamwe na Gavana Jackson Mandago nĩ mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ maheo wĩra wa ciĩbarũa torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Salome Murugi. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Soi David Kiplagat makĩaria gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge marauga atĩ kũrĩ na mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ na mawĩra gĩcigo-inĩ kĩu na arĩa marauga nĩo magĩrĩirwo kũheo mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kuerera mĩtũrĩre yao. Shida yenye tuko naye Kenya hii na hapa kwangu Soi na kila mahali ni lack of employment for our youth. Na niliongea na CEO akaniambia hapo wataandika karibu vijana 20,000. Already as we launch this program kuomba tuambie wanajeshi, unajua raia wakisikia wanajeshi wanaweza toroka kwa gate. Tuambie wanajeshi wenye watakuwa wanafanya kazi hapa watakuwa ni wakaaji wa hapa. So tuhakikishe yule yote ambaye hauna kazi, kama unaweza sukuma wheelbarrow kuja, kama wewe ni wa civil engineering kuja. Mwini-inĩ wake seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũnyui wa njohi nĩguo mahote gũithĩrania wĩra hĩndĩ ĩrĩa makaheo mweke wa kũruta mawĩra mwako-inĩ ũcio. Na mimi nataka kuambia wale watu wa Uasin Gishu mtapewa kufanya kazi kwa hii mradi. Nimesikia watu wakiongea maneno ya pombe. Tafadhali, hii ni mradi inasimamiwa na jeshi. Kama wewe ni fundi, kama wewe ni mtu ya mkono, anza kutembea kiafande afande. Ukiambiwa lete block unasema saa na unakimbia unalete block. Hapo sasa mambo ya kutembea hakuna. Na usijaribu kukunywa ile kitu, itakuwa accident. Kwa sababu hapa si mahali ya kuregea na kusembea. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ kũrĩa Embu na andũ arĩa makoragwo na wathe nĩ marahinyĩrĩria thirikari mahũre njeki kĩmbeca nĩguo mahote kwambĩrĩria mawĩra ma gwĩkũria. Moigĩte marĩ na wendi wa kwĩrũgamĩrĩra mabataro mao ma kĩmũthingi mate gũtũũra maraga rũhĩ torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio nĩwe Anthony Ndwiga. Makĩrĩ maire ibura rĩrĩa Embu amemba a gĩkundi gĩkĩ kĩramenyeka ta Library Union Vision Impairment Person maugĩte kwĩna bata ya kũthomithio maũndũ matiganĩte nĩguo makande kwa makĩbata gũmatũmĩra na gũkwambia kũbata kũrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao na gũkorwa mataũkwa makĩara njara na ũkwa makĩvoya. Matinyaga ũrĩa nĩ kĩmũtabania wa gĩkundi gĩkĩ akiuga thirikari na atongoria nĩ mabatiĩ kwa makĩthomithia andũ arĩa maina mawathe maũndũ matiganĩte na marĩa makabata kũmatũmĩra nĩguo gũkĩria mĩtũrĩre yao. Ninaraulia na njĩra ya gĩtĩo county government ya Embu na well wishers nginya national government nĩ manyitĩrĩre ikundi cia andũ arĩa mena mawathe mevomete na meungĩte vamwe nĩguo mameke kĩndũ gĩtagwo empowerment. Atĩ tũtirenda twe kũvewa thamaki ũmũthĩ na rũciũ, no wega tũvei neti mũtonie njĩra ya gũtega thamaki. Dorothy Nyawĩra ũrĩa nĩ abithaa library rĩa Embu gũthomithia andũ maina mawathe kosi njiganĩte nĩ ũndũ ũngĩmatetheria gũkorwo makĩbota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao. Na icio ciothe nĩ twabota kũthomithio ũmũthĩ twĩ gĩkundi kĩa ELUFI, Embu Library for the Visually Impaired Persons, na amwe a library marĩa maukaga kũthomera gũkũ na nĩ twatetheka mũno mũno tũtiramenya kũthondeka thabuni wa powder na kũthondeka ona nginyagia basop kana nginyagia thabuni wa kwĩthamba. Nyawĩra akiuga kwĩna bata aciari arĩa maina ciana cina mawathe gũkorwo makĩrutwo na kwao matakũithitha nĩguo ikandĩkwo ikĩgĩra mĩeke ĩrĩa yakwa evo ya gũtetheria mĩtũrĩre yao. Nĩngĩbota kũmwĩra nĩ wega kumagĩria ciana imwe ta icio makenanagĩra vamwe na arĩa angĩ makĩona atĩ onao mena ũhoti wa gwĩkaga maũndũ mamwe ta mau ma kũthondeka nginyagia thabuni. Mase Muthoni na ũrĩa nĩ mwonjoria na kambani ya ũthondeki wa thamuni nĩkĩo rĩakinyĩtie nĩguo kũthomithia gĩkundi gĩkĩ wara na njĩra iria cio mangĩbota kwa magĩtũmĩra kwĩthondekera thamuni iria cio makabota kwendia na gwĩũkĩria mĩtũrĩre yao. Muthoni akiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtetheria andũ arĩa maina mwathe kũmekĩra vinya o ene makanda kwa makĩbota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ marĩa manini mangĩbota gwĩkĩra wao o ene. Gĩkundi kĩna andũ mena wendi mwega mũno wa kũmenya skills cia kũruta wĩra na moko mao, and nĩ gĩkundi kĩangenia mũno
muno na nä iregucaga na må rigo å cio wa kuga nä wamende gå ka kå matethereria nä getha tå work together. ngä ripotera kuma taoni rä a Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya rĩu tũthiĩ